ikare uriera iguru Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Reu riera rithiete ricenjetie ni turerirwo ni mundu gwitwo muhia thutha wa urimi ariera marauga ona twaya gukorwo tutikwamukira mbura nene gwataria tukoragwo turi imera igiri aikaria Nyeri aikaria Kiambu ona matura mamwe makuria Meru no riu ni kuratuika riu riera ni ricenjetie ona rucine kwaroka o kaheho o kanini guku Nairobi Kiambu na Kajiado na gwatuika riu ni gugucoka gutuike ati ni gukwara muthenya wothe urugari wa riera o kwambata nginya 25 na ni ugucoka wikuruke nginya 19 ni kugite rukunguru ingi muno ni tondu hihi wa wagi wa mbura na kwoguo ona andu ni makoretwo makigia mahoma muno kuria mwena wa Nyeri kono kureagia ruthuthu rimwe na rimwe no kuri kundu kuratinda matu na ni matanyitwo kwamukira urugari wa riera ukiambata nginya 20 no ni guikuruka nginya 13 aikari akuria mwena wa Naikuru good morning kwanyu gukuroka kariwa rucine na ona hwaini ni kuricoka kugie tumatu no rugari warira ni ukwambata nginya 23 Riere kana yure Inoro FM turio mbere muthikiriria wa Inoro FM rucine rwega tukwamba guthoma kiugo kiri thiini wa ibuku ria atumwo imwe muhari wa 8 atumwo imwe muhari wa 8 ikauga no ni muri heo hinya Roho Mutheru arikia gukinya iguru rianyu na mutuike aira akwa o Jerusalem na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thi jokera ringi no ni muri heo hinya Roho Mutheru arikia gukinya iguru rianyu na mutuike aira akwa o Jerusalem na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thi. Amen. Atumwo hinya imwe muhari wa 8 na ikoni tukihetwo hinyari yes twakiaga kwarahuka twihete hinya niki tuthie tukamathe tukihunjagia tukikinyangaga nginya ndamathia ni tondu ni tuhetwo hinya ni ucio wi iguru muno roho wake agoka na ni wega rucini rwo muthe warahuke wina mwihoko ati ni ugucemania na maundu mega ati nduriinuka kondo gaku kahutiuria kauma na ni uricemania na munyaka waku muthenya wa umuthi kiarahuke arithi na acra daika 14 mucie ni wotuginotana tugikwira karibu sana itikira tuhagarie twi hamwe na ni ngatho ni ndu andu aria marokire kundetera na mauga hoerwo nigetha kuria atige gucoka kuherithia hatiri ndungi muthikiriria mujiristi original ni mwarahuku mwatha Bob wa Makomboki wa muna kuma Kivoro derefathagia Tito wa Shai Marigiti MC Majipia Washira wa Bismart Gogeka wa Kihingo Mattress na derefathagia Kia Joya ni arikitie kwarahuka muthuri ogwitwo ne mwarimu Giteru na Tito wa Tito muthe wa kuniara hiti wa mwaganu mukurima kuma Murungaru Jehova koragwo ari mbere yaku hindi ciothe tondu ari guoko-ini gwakwa kuorio asante sana my son Victor Maura aka Mwas happy birthday ucio ni muthuri ni mundu gwitwo Penina Muthoni wa kundu gwitwo Ndugamano Ndunguga Shegwa Karuki wa Mushombi Joroge Trakadero Gitawal Magogo na Jogo Shagashiro na Kanyoro wa Timboro wa Rohio wakwa Hoiti Washira Sarevid na Joseph Gathu Kuria Menyaru Mr. Kangara wa Gitare County Kirinyaga na Sister Jamuma na Su wa Kuria na Jeff Geithia Nyoka Fimuno Mama Nelias auga warahuke no tide wega riu ni thinashara ehitukitie ndagika 15 wona twacokereria twathie kuria kwa Lea mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushie watu ginotana Inoro tu ati ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Uhoro waku, we sawa, ndiramaanisha kimuhuko. Nekumo, ndukamake, reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app. Wiyandĩkithie, apply roni, oguo tu, arafu rĩ. Thutha wa ndagĩka nini, teren, shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha, na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ, ũrĩhe bills ciaku. Zenka. Smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina muhu. Muthikiriria wa Inoro FM ni rucini rwega, reke riu twambe tuingire mwena uyu. Haya, tugaga dadere ime na no ria ngima rucini tene na ngima ndukwenda kuria ngima ina kenyiria ukwenda kuria ngima irugitwo na mutu mwega na nikio turenda kwaria ciegie githeikia New Palea. New Palea nĩ makũreheire mutu wa ngima wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mutu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩgakũhe ngima ina vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yao ndũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩkoragwo na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Turauga Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ family ciothe kuma ciana nini nginya arĩa akũrũ, na tũraria horo wĩgiĩ Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour nĩ ũndũ wa mandathi, cavaci, keki, ũngĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo, ũngĩenda kũrĩa mĩkorogo mũthikĩrĩria, wenda harĩ na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour, ona donut nĩ tondũ wa ciana. Tũraria horo wĩgiĩ Lea Premium Flour, tugaga nurturing the world. Bas, na kuma hau reke ngũririkania atĩ rĩu Sun King nao marĩ na ndũmĩrĩri njega kũrĩ we ta ũhoro wĩgiĩ solar nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ithuĩ rĩu tũrakwĩrire thimũ yaku ya guoko ya kĩrĩu, wakorwo nĩ solar, wakorwo nĩ gas ya kũruga, rĩu tũrakwĩra nĩ on the go. Tiga gũtinda ũkĩĩgia, tiga gũtinda ũkĩũria rĩu ũkwambĩrĩria nako aca. Rĩu we ũrenda kwambia maisha, we ũraigua nĩ ũrenda gwĩka homework, we wĩna project ya thukuru na nĩ ũkwenda thimũ njega, nĩ wega tũkũririkania ate ũmũthĩ arĩ tarĩki 9 ndũkwĩgia ona hanini, nĩ tondũ wake, nĩ tondũ Sun King rĩrĩa matuĩka atĩ nĩ makuona nĩ makũheaga kanya ũkegĩra thimũ ya guoko, na tũrakwĩra ndwĩna solar nĩ marĩ nginyagia na gas ya kũruga. Rĩu tũkiuga ũhoro wa life is better with Sun King, tũrauga mũtũrĩre rĩu wĩna cama, mũtũrĩre nĩ mwega, mũtũrĩre nĩ ũhũthĩte. Rĩu tũrabatara gũkorwo tũkiuma thĩinĩ wa gũikara nduma-inĩ ya kwaria, nduma-inĩ ya kuona, nduma-inĩ ya kũruga. Rĩu maũndũ mothe nĩ mega gwa Sun King na tamaka, thogora nĩ mũbacĩrĩre, nĩ ũkũrĩha kahora kahora na nĩ megũgũtirithia. No oe thimũ wambe ũhinye *305# ona kana ũhũre 0709474474. Wana waranĩria na Sun King nĩ megũgũtarĩria ũrĩa ũngĩgĩa na PayGo phones oro ũndũ ũmwe na PayGo
clean cooking gas wakiaga kurugira ciana niki irio cia nunga ndogo niki waikara nduma-ini niki kuria gwa Sun King turakwira riu life is better with Sun King tathikiriria umuthi ari wa keri muthenya wa umuthi megutinda kuria Narok town na ni wega tukwire ati ni megucoka mathie Ewasonyiro na oro undume macoke Narok town we ni ukwenda kumenya uria unginyitithanirio sola ni ukwenda kumenya uria ungi na thimu ni ukwenda kumenya uria ungituika ati we ni urakenda kumenya uhoro wa kuruga na gas ya Sun King riu akiri kaundu kahuthu muno 0709 0709474474 araniria na Sun King ni godo maherere nyamu yo ya star 3 something nigetha mahote gukorwo ni ndimanete nyamu ino ni akumimida star 305 hash wona wa mimida ri ni gukuteithiriria hau riu no kufuata na tamaka ukwigira no turaugaga atiri ume nduma-ini ya kuona wage guikara nduma-ini ya kwaga kurugira andu aku wega irio itaranunga ndogo nginya thimu riu no auma nduma-ini ya kwaga kwaria imagine murutwo agithie cukuru ta college agatuika ati ni arabatara ikaga project no ndari thimu nikio turauga Sun King ri makes life beautiful hatiri undu ungi muthikiriria ungienda riu kwarahuka mwana waku aguthukio thukuru kana aguthukio wira-ini reke tukuririkanie njira njega tumitaga we go ungienda gutwarwo wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukuo mathaa-ini ma utuku kana rucini tene riu turakurehera we go ni njira njega thurime na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiri kindu mwega ni ati customers ni maheagwo nginya cashback download we go kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo we go kuri 20425 onawe kuona shaba tugaga we go tukauga let's go. Haya, twathie kuria kwa Lea na Lea ni mutu wa ngima. Mutu uyu wa ngima wa Lea ni ngima ukuria wigue ni ngima njororo ndiri gidi eshama ne koragwo na mawega maingi tondu ina vitamin ukagea na ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia ni cama. Mucamo wayo ni mwega makiria na no nyende wigire duka-ini supermarket-ini wholesale kana haria ukoragwo ukigura indo ciaku ugure bagiti imwe kana igiri cia mutu wa Lea nigetha urie ngima. Ngima no umire na kiria giothe ungienda. Ni ukwenda kumiria na nyama, ni ukwenda kumiria na nyeni cia kinyaji, ni ukwenda kumiria uria ungienda kumiria ona ikafu ugithire matuka-ini muthikiriria ni kureko sampling ya mutu uyu wa Lea kuma kuria kwa New Palea Millers magikurehera mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour na Lea Premium Flour muthikiriria ni mutu ukonyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru na ugakuhe ngima njega na ngima ina cama. Guthuka nduka-ini muthikiriria wigurire mutu uyu wa Lea kuma Palea na ni gukorwo wina utiganu muno waria ngima yo ukaigwa tita ngima waria kindu kiega kindu tangitigithia muthikiriria kindu tangikorwo wina kinyiria nakio nikio turakwira muthikiriria wa guthuka nduka-ini metie mutu wa Lea kuma Palea. Ina nire Kenya begwire atiri we no uhote kwifanga na kwifanga kuria turebanga ni tugiteithiririo ni Sun King. Ria turaria uhoro wa kwifanga turauga uhoro wa cooking gas. Tukaria uhoro wa thimu ya guoko wageikara utekwaria na arata niki waikara utekumenya uria bururi urathie niki we urenda kwambiriria muturire we urenda kwambiriria biashara we wi kuria family-ini ni umenyete atiri we no uhote gutika ati maundu maku mothe uri mekaga no korwo ugutheirio no ungi kuhe thimu uriage kahora na agacoka agakuhe sola agakuhe gas ya kuruga. Atumia riu nagithito tirumbuitio ni Sun King na nikio turauga life is better with Sun King. Inu ya teriu no ikare na matawa na nginya ona riria gwatika thitima ni ciora we ndukama kana ndukegia ona biro cia thitima ni muoranwo. Inu ni kuri na mwega wa kuruga gas itari ndogo itari ya goro. Inu kumenya atiriri thimu yaku ya guoko ri ungigira tubesa tunini ri uriage kahora oya namba 0709474474 no nyende wone ino ya star 305 hash ni star 305 hash twegwa Sun King na turakwirire riu mambo ya kuhustle tunaacha ni tondu nitukwenda horo wa thayo wa meciria ti ugatindo giciria gatokeni ti ugatindo giciria gathimo ri kiria atia agagasi riu we urabatara ogukumenya ati mena Paygo gas oro ndumwe
hamwe na Paygo thimo iria ũngĩhota gũtuĩka atĩ we nĩ webanga nacio tauga star 305 hash ĩno wahuthĩra nĩ gũtuĩka atĩ we nĩ ũgũtarĩrio ũrĩa ũkwĩbanga na nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu uma ũingĩre thĩinĩ wa mũtaratara wa Sun King nĩ tondũ maisha nĩ mega tũrauga maisha iko fiti na Sun King na mũtũrĩre nĩ ũgĩte cama no kagĩra rĩu ũkaũhũthia na nĩkĩo ndĩrenda nyambe njĩre aikari a Narok ũmũthĩ Sun King megũtinda kũrĩa Narok town na nĩ wega tũkwĩre atĩ we ũrĩa ũkũbatara gwĩka kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 mekũu Narok town na kuo mwakinya ithaa rĩa thaa 8 nginya 10 megũkorwo me Wasonyiro na ikari akuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ macoke Narok town ndũkĩbange nĩ tondũ tũrauga life is better with Sun King. Na thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 27 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushie watu ginotana. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3 hash ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria. Aya, twacoka kũrĩa kwa Lea na tugĩte Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya agakũrehera mĩtu maita merĩ. Mũtu wa mbere nĩ wa mbembe wĩtagwo Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal ũthĩirwo kũrĩa New Palea na nĩ mũtu wa ngima na ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũgakũhe ngima ina vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yao ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na rĩrĩ ngindi cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre ngima na wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour nurturing the world. Wenda kũrĩa mĩgate ya ngando kana ũngĩenda kũrĩa buffalo ũngĩenda kũrĩa mũkorogo ũngĩenda kũrĩa chavashi ũngĩenda kũrĩa mandathi ũngĩenda kũrĩa keki ona ũngĩenda kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo donut naguo mũtu ti ũngĩ nĩ Lea Premium Wheat Flour. Ndiũkanĩrwo na chavashi irugĩtwo wega no kwĩyũnũra ireyũnũra chavashi njororo na nĩ mĩharĩrĩrie na mũtu wa ũrĩa tũrenda kũruga naguo nĩ mũtu wa Lea Premium Wheat Flour na nĩ kuma kũrĩa kwa New Palea. New Palea makũrũmbũĩtie na njĩra njega mũthikĩrĩria no gaikara ũkĩrugaga indo njega. Na ithuĩ tũkauga Sun King good morning family. Rĩu mũtũrĩre cama kwagĩra kũhũtha nĩ tondũ wa Sun King. Rĩu tũraria ũhoro wa kuma thimũ gas ya kũruga oro ũndũ ũmwe na rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa solar. Nĩ makoretwo kuo thogora-inĩ wa solar ihinda iraya mũno na koguo nĩ matambũrĩkanĩte no nĩ mathiĩte na mbere na kũrora mabataro marĩa mangĩ mekuo makahũthĩria atumia wĩra. Onawe ũraingĩra college, onawe ũrathiĩ thukuru, onawe wĩna family yaku. Rĩu kũrĩa gwa Sun King maũndũ mahana ta ũũ. Ũhoro wa gũikaraga nduma-inĩ nĩ no, ũhoro wa kwaga kũruga nĩ no, ũhoro wa gũikara ũtarĩ connected nĩ no. Imagine ũkĩhĩtũkwo nĩ mohoro ma Inoro ũtekũingĩra TikTok ya Inoro ũtekũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Why would you do that? Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Sun King na ndenda nyambe ũhihinye *305 hash gũkũ waingĩra nĩ ũkũhota gũtarĩrio kahora kahora ũrĩa ũkũhota gũkinyũkia makinya nĩgetha
nigetha onao magutungatire. Tukwiraga life is better with Sun King nigetha uhuthirwo ni maundu 0709474474. Goko mutumia urenda cooking gas ni ukumiona ino tugaga ni ya kiriu ni ukuona mundu urenda solar matawa one aothikiririe nginya ahote gucharge thimu goko ni ukumona ona mundu wirenda thimu igugiuka nayo na nigetha onayo tiki ati ni wakiamukira uhoro wa gutika riu marihi ni maria mabacirire no kauta gutika ni wari hakaora na to muthe ndakwira mekuria Narok town aikaria Naroko ni ukuona aikaria Wasonyiro ni ukuona Naroko town goko ni kuo megutinda kuma thaa 4 rucini me Narok town nginya thaa 7 kuma thaa 8 nginya thaa 10 me Wasonyiro no ni megucoka macoke Narok town kuma thaa 11 wewe na ifatari othe aikaria Narok enda soba pokin watu wa sala wako huko Sun King magikwira life is better with Sun King. Nethina shara hetoketie wega ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right. Shikirikie kwihanda thaa 1 rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera guku mucii wa Tuginotana. Inoro FM ni ati atongoria mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua na Martha Karua guteanirio horo ria urerikana ati kuri na nyamukano gatagati-ini ka atongoria ria mombite ngwataniro iyo. Kenya ni maheanite maoni ngũrani riri marathie na mbere guikia kabiro wathani wa mugathe William Ruto uri rahingia miaka 3 wathani-ini Jumamothi ya kiumia giki na ciogima wa mwiri ni ati marigitari aria matungataga thibitari-ini cia muingi kuria Narok kabini ni maigite mirothi na maratetia gucerithirio kwa mishara yao kwa ihinda ria mieri 3 kirumaniririo. Mohoro maya hamwe na mangi maingi mamukire wona ciarikia kwihanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinashara na ndagĩka 34. Karibu sana muthikiriria jama tukwambia na gatheti ya Nation muthenya wa umuthi uguo niguo kuri nyina ngari uguo niguo kiama kianyu giatua kamiti ino rathondekirwo ri turabetie na standard ira ka turabetie na standard ira ni Monday. Right. niguo yatua gonete standard ina rugano runene rwande nä tå kä ambä rä ria nayo basi actually hau nä ho tå kwendaga thina mbere tå kwambia na standard nä tondå wa rugano rå rwa ndege. Bas, tuthie page 1. Katathi kabere ka gatheti ya Taifa Leo rucini rwa muthike na bisha President William Ruto ari mukengu akenete muno no riu nayo kitwe kyayo gikauga majopo ya kutafuna ni gukoretwo gukiumbwo komiti itiganite riria gwatuika kuri undu wekika guku bururi-ini no ni gutwikite ati riboti iria makoragwo makirekereria iticokaga kuhuthika ona itioyagirwo makinya ikoragwo tuo cia kuonia muingi ni gwathondekwo no itirehaga kana ciare riboti ndicokaga kwarumirirwo kiria cikoragwo ciikite ni kuhuthira mbeca nyingi muno cia a Kenya ni tondu tariu giikaro kimwe ni kuri andu marihagwo ciringi 15,000 o muthenya ni tondu wa gukorwo ni magia na giikaro kwi marihagwo 12,000 kuringana na gikiro tariu machairmeni na ni kuri marihagwo nginya 10,000 tathikiririai ati ni gukoretwo guthondeketwo komiti nyingi muno ni tondu wa gutwika ati riu ona ni kuri yari ya mweri 25
ithano iria irathondeketwo nigetha gutuika ati aria marakoretwo macemanitie na mathina gwata hindi ya mirurungano ni marumbuyo maria mararugamirio ni igoti no kuri ni ringi ya gutuika ati ni ya kurwa na ungumania iria nayo yombitwo tariki 19 mwaka uyu tukiri mweri wa kanana kuri Julai 5 mwaka wa 2024 ni kuri iria yatuikite ni gukorwo igithurima thiri wa muingi na no kuri nengi yari kuo tariki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2024 iria yakoragwo ikirora horo wa watho ni tondu wa gutuika ati ni kwari na mathina maikundi cia kidini ni kuri no horo wa miario iria irakire na ritwa rinene kamenyeka muno ya NADCO na no yakirekereirie riboti thutha gukorwo ikarite na mendekithia mayo ni kuri nengi yombitwo Dithemba mwaka wa 2022 iria yatuikite ati ya akurora horo wa gutuika utungata wa borithi gwata kuria njera-ini citu na riu kuratuika ati ikundi ciothe committee ciothe ciathondekwo no mamilioni ma mbeca iraria riu ta ndakora milioni 106 iria iratuika ati ni ikoretwo igituika ati ni irabatarania nigetha kana iria ciathikire ni tondu wa riboti ya NADCO na ni kuri andu maikaraga thi ogwo gikaro twathie gutemania 50 ekahia athuri kamugithukumaga ketuingire kwa Dondoo za hapa na pale. Baki na starehe zako duni. Demu amwambia Kalameni aliyezoea mlo wa kibandaski. Mwiritu umwe ni aramakirie muingi ni tondu hari mwanake magire ndogo na mwanake ucio nonekanaga ni akoragwo na mbeca no mwanake ucio ndangioya ciringi 1,000 athie mukawa agure irio ethaga kuria kwendagia irio cia raithi na akatwara mwiritu ucio hau mwiritu ucio nake erora uria ekirite aramwirire we ndari hindi angietikira guthiaga kuria irio cia kibanda kwanja amuguragira waru kana chips na akamugurira thota mwiritu ucio aramwirire atiriri ikae uguaga atia mundu uyu unguragira chipsi na thota ni ndi mwana wa 4 niguo amuritie kau kage ka mwisho demu janja afumaniwa akiwa na mume wa mutu masalala mwiritu umwe nake ni akorereirwo ena muthuri wene arahurirwo bara itari yonekana ndio na akoretwo akira mutumia ucio ati ni wira marutaga na muthuri wake kumbe acokaga kumucoka na thutha ketukinye ndeto icio hau page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga ati Kenya Power nerutite riboti ya ahuthiri a thitima kure icagi-ini aria mekirirwo thitima iria twitaga last mile connectivity na tabarira iyo ni ahuthirire mabilioni ma mbeca na kurerikana tabarira iyo thutha wa gukorwo ihuthirite mabilioni ma mbeca andu aingi mahuthiraga mwaki ni ciringi 7 na ni ciringi 7 na thendi 2 mahuthagira thimu ici kana mahuthagira mwaki uyu gwika atia mahuthagira mwaki uyu gucanja thimu oro udumwe na gwakia balbu kana gwakia girofu ukerekana kwarorwo mathabu maroranio ri itire kindu irarehe oro na thumuni ukirikana andu marahuthira thitima nini muno makiria ci hau karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily no horora ndona wekirirwo ritu ni andu aria mahonokagia kana makoragwo makiiga mbeca kuria fegi ni mathiete hathara ya ciringi bilioni 22 gwa kahinda ka mieri 6 thutha wa gukorwo fegi ni rarehire mbeca nini muno kuma ciringi bilioni 111 nginya ciringi bilioni 89 turuma kenda ni ndaiga thi gatheti iyo ya Business Daily ndaingira kuria kwa ucenjania wa bia euro iri ciringi 151 pound ciringi 174 dollar irugamire ciringi 129 uguo niguo mbeca iracenjania na riu twauma hau muthikiriria ni twarikia na twathie gatheti-ini ya Standard karatathi ka mbere na gatheti ya Standard karatathi ka mbere kararia uhoro wigie lavish Addis flight muhia right gatheti ino muthikiriria uhoro rio hetwo rito ni cia witangi wa mbeca ona rangi uria urakoretwo aruta riboti ya muhuthirire wa mbeca thirikari-ini kwetukira kuri muthurimi wa budget Margaret Nyakango nduri uroma no mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto aroha thabari arathie mucii-ini munene wa Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia kuri kigomano gikuo kirehete atongoria mabũrũri ma Afrika makiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthũka kwa rĩera na kuri na ndemu nene muno irahingũrwo kuria Ethiopia nĩrĩo icera rĩrĩa rĩtwarĩte Mugathe William Ruto kuo
na Ruto kũringana na watho nĩ kũrĩ ndege ĩkoragwo kuo ĩrĩa ĩkuaga mũtongoria wa bũrũri, na angĩaga gũthiĩ nayo nĩ athiaga na ndege ya Kenya Airways. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte Ruto handũ ha gũthiĩ na ndege ya Kenya Airways, tigiti wake mũndũ kĩũmbe angĩrarĩhire ciringi 179,730 na ndathiaga arĩ wiki nĩ athiaga na andũ arĩa metagwo AIDS kana ojumbe mangĩrongereirwo mũno mangĩrathire andũ 10. In fact ndege ĩrĩa Ruto arakomborire tũrerwo nĩ ya gũkua andũ 18 peke yake. Ũguo korwo arathire na ojumbe wa andũ 10, mathiĩ na ndege ya Kenya Airways marĩhe tigiti wa return flight gũthiĩ na gũcoka mangĩrahũthĩrire ciringi mirioni 1 na 1.8 million nĩcio mbeca iria marahũthĩrire. No handũ hoguo rĩ, ndege ĩrĩa Ruto marakomborire ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kiarabu ithaa ĩrarĩhĩrwo ciringi mirioni 3 ithaa. Rĩu thabarĩ ya gũkũ gũthiĩ kũrĩa mathaa mana rĩ, andũ ha kũhũthĩra mirioni 1.8 rĩ, mũgathe aronire wega ahũthĩre mirioni 12 mbeca cia Kenya. Maya marahanĩka o rĩrĩ bũrũri witũ wa Kenya kũringana na mũthũrimi wa budget aroire bendera ndune aroiga tũrakomba maciringi birioni 3.3 o mũthenya o mũthenya o mũthenya, mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo na wĩitangi na Kenya. Arĩa aingĩ no kũgiginyana maragiginyana irio na itirakinya metha-inĩ, na ũyũ nĩ ngathĩti yandĩkĩte ya The Standard ĩronania nĩ wĩitangi wa mbeca na ũronania atĩ arĩa mekuo wathani-inĩ nĩ andũ mahingĩte matu ona matiraigua kiugo, na gĩthũngũ nĩ tone deaf wastefulness, kũhũthĩra mbeca na njĩra ya wĩitangi na andũ matarĩ mbugwĩro kana wĩcirio. Karatathi ka mũgwanja. Ngathĩti ĩno ndarigwo kana nĩ mũkawa kana nĩ ndege. Nĩ ndege ĩno ĩna itĩ cia riri mũno, no wĩcirie mũndũ arĩ mũkawa-inĩ. Ndege ĩno ndaigua ĩgayanĩtio maita matatũ harĩ ha kũrutĩra wĩra. No ũthiĩ na ũkĩrutaga wĩra, hena harĩa ha relax kana kũhurũka, na hena ha kwĩigĩrĩra. Nĩ ndege ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakomborithĩtio nĩ kambuni iretwo Gulfstream GV nĩguo ĩrananio, namba ciayo cia kwandĩkithio nĩ T7VVV, na kũrerĩkana Ruto akĩũmba kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa mũciĩ wa Addis aramũkĩrirwo o ta ũrĩa gũkoragwo akĩamũkĩrwo nĩ atongoria angĩ. No kĩrĩa kĩragucĩrĩirie maitho nĩ ndege ĩrĩa arakoretwo akomborete. Ndege ĩno ĩrerĩkana yumaga hakuhĩ ciringi birioni na 300 mũndũ kũmĩgũra, no arĩa marakomborithanĩtie maretwo Skymax nĩ maroiga nĩo marakomborithirie thirikari ya bũrũri wa Kenya ndege ĩno, na no igua o ithaa ĩrakomborwo ciringi mirioni 3. Ti ndege ya kawaida tondũ nĩ ĩrerĩkana no ĩthiĩ mairo 6,500 ĩtegũthiĩ handũ kũmba nĩguo ĩkĩrwo maguta. Ta rĩu nayo ume Nairobi ĩthiĩ New York, ĩthiĩ Tokyo, ĩthiĩ London na ĩthiĩ nginyagia Singapore ĩtegũbatara gũthiĩ kĩũmbaga kũmba nĩguo ĩkorwo ĩgĩkĩrwo maguta. Rũgano rũrũ nĩ rũtambũrũkĩtio haha, ĩrerĩkana nĩ ndege ĩgĩkua tu andũ 18. Ciũria nĩ iragĩũka kĩrĩa kĩratũmire mũtongoria wa bũrũri age kũhũthĩra ndege yake ĩrĩa athiaga nayo kana athiĩ na ndege ya Kenya Airways, araoire ndege arakombora ya andũ kĩũmbe. Na by the way ũngĩthiĩ Twitter handle ya State House kana Facebook ya State House, mbica iria irekĩrirwo cia mũgathe akĩũmba nĩ mahithĩte biũ, ndũngĩona kabica ka ndege ĩno. Karaumbũrirwo nĩ ngathĩti ĩmwe ya Ethiopia ĩretwo Standard, nĩyo ĩraonanirie tũbica. Arĩa marahũrĩte athingira wa iregi gatege gaka nĩ marahithĩte mũno, nĩ gagũkombora kanyamũ. Nĩ kega na nĩ gakena ikeno, rũona ũrĩa kombĩtwo. Tũtigĩre katathi ga kerĩ, ici nacio ekwenda rĩrĩ ĩtagwo View Travel. View Travel ĩnengerwo ĩthondekagĩre mũgathe thabarĩ akoo rĩu nĩyo moya wa mainake tũingĩre cia ithurano. Akenya nĩ matete mwĩhoko piũ na IEBC. Ndakora rĩu igoti rĩa thuburimu rĩgĩtuĩka atĩ nĩ rĩarĩtie rĩkauga Akenya kuma rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kwagĩa na ithurano itaraĩtĩkĩranio ikĩgĩa na mathĩna, nĩkĩo gĩtũmĩte Akenya aingĩ mũno meyũrie ona kana IEBC nĩ ĩrathurirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na wĩigĩrĩrĩki. Ndakora jaji aya arĩa maratarĩria na makauga atĩ nĩ gũkoretwo na mbara njũkanĩrĩro, ateti magokĩrĩra commission
commissioners oro ndomwe na kuingĩrĩrwo kĩũteti kwa maumĩrĩra ma ithurano no ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte akenya matigwo na ciũria. Ndakora jaji mũnene kana Martha Akome mena mũndũ gwĩtwo Justice Philomena Mwilu, Njoki Ndung'u, Smoking Wanjala, Isaac Lenaora na William Aoko nĩ maraugire atĩ ũhoro wa njatũkano gatagatĩ ka Mũkenya, gatagatĩ ka mũikia wa kura na ũhoro wa IEBC nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ na gatithio. No nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya mwaka wa 2007 2008 rĩrĩa twagũire na ngahĩha cia thutha wa ithurano nĩ kwagĩire na commission ĩrĩa yetagwo ya Kriegler ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ no yakorirwo ĩgĩka ũthuthuria. Mwaka wa 2022 nĩ ũkũririkana ũhoro wa gĩthurano na ũgĩtuĩka nĩ kwagĩire na petition ciatwarirwo no ũndũ ũmwe ũtũmĩte akenya morwo piũ nĩ mwĩhoko nĩ ũrĩa njĩra ituĩkaga atĩ rĩrĩa ona kũratuithanio macira maya nĩ kwagaga ũigĩrĩrĩki. Rĩu nĩ makoretwo makĩũria ateti tigai gũcoka kũingĩra IEBC, rekei ĩyathe, nĩ mũratũma yage hinya na mũgatũma ona akenya morwo nĩ mwĩhoko. Ici nĩ itarĩirio gakatathi-inĩ gaka agakerĩ na nĩ ũhoro wa akenya na gũtuĩka matirĩ na mwĩhoko. No nakuo kũrĩa kwa IEBC nĩ ndakora macoketie na makauga atĩ gũtirĩ na ũhoteteku wa gĩthurano tũthiĩte kĩa mwaka wa 2027 gũtuĩka atĩ nĩ gĩkaio. Nĩ ũkũrikana nĩ kũrĩ na atongoria ateti arĩa makoretwo me mwena wa thirikari marauga atĩ ona kura ciaga gũkaigana Ruto no agacoka tamu ya kerĩ. Rĩu nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Alu Tata Mukwana, ũyũ nĩ commissioner wa IEBC, nĩ arataria na arauga atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa tũigĩte ũikia wa kura gũtikagĩa na mathĩna ta macio ma gũtuĩka atĩ angĩkorwo mũndũ ũngĩ nĩ akahotana atĩ no nginya Ruto agatuĩka nĩ ahotana. Na araragia thĩinĩ wa ceceni ĩmwe arauga atĩ nĩ watertight, atĩ hatirĩ handũ hangĩtuĩka atĩ nĩ hakagĩa na mũkana. Cia katathi gatatũ nĩ ndeto cia kĩeha. Rĩu ndeto nĩ irihithũrĩtio atĩ thimũ ya mũhunjia ũgwĩtwo Paul Mackenzie nĩ yonanĩtie ndũmĩrĩri cia kuma o mwaka wa 2020 akĩra akenya maume kwao, matige gĩthomo, matige kũrĩa na kũnyua, mathiĩ nginyagia maume kanitha-inĩ kũrĩa marĩ, mathiĩ werũ-inĩ nĩgetha mahote kweterera icoka rĩa Mwathani. Nĩ arauga atĩ rĩu ndeto iria irugo kana ihithũrĩtio iratuĩka atĩ ndũmĩrĩri icio iria ironania ũrĩa ahenagĩrĩria acirika ake nĩ irotarĩria atĩ kũronekire ndũmĩrĩri 74,000 kana page riboti ya page 74,658 cia WhatsApp iria arera arũmĩrĩri ake umai tũthiĩ werũ-inĩ tũkahoe twetere Mwathani. Nĩ ndakora ona mũtaramu wa ciana agĩtarĩria atĩ ciana iria irarutirwo kũringana na Dr. Florence Mweni iria ciahonokirio rĩ atĩ guoya ũrĩa ciĩnaguo ũhoro wa meciria, kuona ikuũ cia ciari ao, kũimwo irio na kũherithio nĩ itũmĩte magĩe na mathĩna maingĩ mũno ma meciria. Tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana mũthikĩrĩria ngũrũgamĩra page 14 ndakora mũthuri ũrehĩta kauga wona ndaiga Biblia thĩ maũndũ nĩ magacenjia. Rĩu kabicha ga kerĩ nako nĩ arĩkĩtie kũiga Biblia thĩ na arĩ hau mũndũ mũtukanĩre mũno etagwo President William Ruto. Nako kagui karamwĩra kana karauga nĩ ndaigire Biblia thĩ no nduma theri gũtirĩ ũndũ ũronekana wĩkĩkĩte thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Cia hau karatathi-inĩ ga 14 mũthikĩrĩria. Reke njoe ngathĩti ya Nation kũrerĩkana atĩ page 1 ĩrauga thirikari yandĩkĩte aruti wĩra 1,000,000 na aruti acio wĩra 1,000,000 mũthikĩrĩria maheagwo mbeca iria tũrogotaga cia magoti. Atĩ aruti wĩra 1,000,000 maheagwo ciringi trilioni 1.25. Ũguo nĩ kuga trilioni 1 ĩrĩa tuoyaga na mbeca cigana ona tuoyaga trilioni 2 na milioni 570 trilioni 1.25 cithiaga kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Handũ ha mbeca ici ikorwo igĩaka mabarabara ciake mathukuru ciake oro na mathukuru na mathibitarĩ, kũrerĩkana atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo kũrĩa gwa Salaries and Remuneration Commission ĩronania atĩ aruti wĩra a thirikari aruti wĩra 1,054,425 arĩa mandĩkĩtwo nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ maraheo 1.25
trillion ciĩ karatathi-inĩ ga kana na ga gatano. Karatathi ga gatandatũ rĩ ndiũĩ kana Friday nĩ kũgathomwo mathukuru-inĩ tondũ arutani anene a kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya nati magĩtongorio nĩ mũthuri wĩtagwo Collins Oyuu cia mĩaraho makarĩa thingira wa iregi nĩ metĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William. Arutani makiria ma 3,000. Gatheti ĩno ya The Nation, gatheti ya The Daily Nation yandĩkĩte arutani a mathukuru ma thekondarĩ na ma mũthingi gwetũkĩra ngwatanĩro ciao cia Kesha, Kuppet na Nati nĩo makoretwo matũmĩirwo tũkandi tũrĩa mũraiguire tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Oyuu nĩaugĩte nĩ metĩtwo kuo no kũrĩ na arutani arĩa makoragwo na kĩama kĩao arĩa makoragwo marĩ na wathe ĩtagwo KUSNET. Mwandĩki mũnene wao etagwo Joshua Torome aroiga o matinetwo thingira-inĩ wa iregi. Oyuu aroiga ndoĩ kĩrĩa maretĩirwo no nĩ magakorwo magĩũka kũu thingira-inĩ wa iregi. Karatathi ka 7 ndiguire moiga bonathi nĩ roima ĩrauma gwa kahinda ka wiki igĩrĩ kuma kũrĩa gwa KTDA na arĩmi nĩ gweterera metereire thĩinĩ wa counties 21 kũrĩa gũkũragio cairĩ nĩ metereire gwĩkinya mweri 20 kana tarĩki 22 nginya tarĩki 26 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra bonathi rĩu rĩ na nĩ mararĩhĩtwo mbeca nyingĩ last year billion 89.29 billion cikoragwo kũrĩ factory 54 arĩa mekwambĩrĩria kũrĩhwo bonathi rĩ nĩ a kũrĩa gwĩtagwo Mogogosiek, Kober, Boit, Kapset na kũrĩa mena ya Nandi na kũrĩ Nguruoni, Mogotio, Rift Valley. Cia kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ Aduti, Ikombe, Jono, Gacarage, Makomboki, Gerera, Gate, iria-inĩ Cinga, Gĩtũgĩ na Gathũti ciothe cia kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ kuma mweri 26 nĩrĩo makerwo harĩa bonathi ĩgũikĩria na rĩu andũ arĩa magĩthiaga gũkĩmatha athuri arĩa marĩhĩtwo rĩ maroneka makĩringa cania. Aya karatathi ka mũthia 15 gũkũ nĩ kũrĩ na mathandũkũ maingĩ mũno mathikanĩtio na hema harĩ mũthuri wĩtagwo Makao Mutua na igoti nĩ rĩateanĩria ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ Makao aragucia gĩko kĩrĩa kĩnene gĩtagwo Siga gĩthigara nake jaji nĩ oka nĩ atuithania cira auga atĩrĩrĩ twambe tũrũgamie kamĩtĩ ĩyo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ matarĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo. There are some faith issues. Rĩu nĩ Faith Odhiambo. Okay. Harĩ na maũndũ maikarĩte ũguo mũthikĩrĩrie reke twambe tũthiĩ rĩu mũgambo-inĩ wa mũrĩmi arĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita 4. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi rĩu maũndũ nĩ mokĩte wega na mokĩte wega na Easy Bima. Easy Bima nĩ ya kuma kwa CIC Insurance. Ha nĩ harĩ ũretĩkĩrio kũrĩhĩra ngari yaku insurance o kahora no ũrĩhe na mweri ũmwe, mĩeri 3 kana mwaka mũgima. Ngari yaku nĩ ndore wega neroretwo nĩ Easy Bima. Ndĩrenda woe thimũ yaku wandĩke kiugo moto ũtũme kũrĩ 22471 na wona warĩkia gwĩka ũguo wĩandĩkithie kwa Easy Bima na nĩ ũrĩhotaga kũrĩhĩra ngari yaku insurance o kahora na maũndũ mahũthe. Mũrĩmi rĩu maũndũ nĩ mahũtha na Easy Bima kuma gwa CIC Insurance. CIC marakwĩra we keep our word. Mũrĩmi ũmũthĩ tũrĩ o gũkũ Westwood na ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩmĩtwo no karĩmĩka na nĩ mũgũnda ũtarĩ mũnene. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mwene mũgũnda ũyũ akĩmenya na akamenya nĩ kũrĩ indo angĩkũria na imũhe mbeca na kĩmwe gĩacio nĩ mbũkũ kana thungura. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ manoiga atĩ thungura nĩ ya ihĩ no thungura nĩ mbeca. Njĩtagwo Lydia Hiũko kana Hiũko Mũkũrĩma.
gwitũ nĩ gũkũ Thika Westwood Gardens. Nĩ ndutĩte wĩra na thirikari mĩaka mĩingĩ, ona nginya rĩu no ndĩraruta wĩra na thirikari, no nĩ ndĩ wĩra ũngĩ rutaga wa mwanya na nĩguo wa kũrĩma, tondũ ĩyo nĩyo ngoro yakwa yendete makĩria. Thĩinĩ wa ũrĩmi no njĩre Mũkenya wothe na mũno makĩria arĩa maikaraga taũni-inĩ kana kũndũ kwĩna space nini, atĩ ũrĩmi ti mũgũnda, ũrĩmi nĩ space. Gũkũ nĩ tũrĩithagia thungura, na rĩu ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa kerĩ kuma ndambĩrĩria kũrĩma thungura, na tũrĩmaga thungura iria ciĩtagwo hybrid. Thungura ikinyagia kuma kilo 4 nginya kilo 7. Lydia, wanjĩrĩirie ũrĩmi wa thungura atĩa? Thungura ngĩambia kũrĩma, ona ndambia na thungura 2 ngĩenda kuonia twana twakwa kana tũcũcũ twakwa atĩ thungura ihanaga ũna. No thutha wa ihinda inini ngĩona thungura icio nĩ iciaranire na ciaingĩha, igĩcoka igĩkinya kuma 50 igĩkinya 100. Hau nĩho rĩciria rĩa biacara kana ũrĩmi wa thungura wambĩrĩirie. Na tũkĩona thungura, na no njĩre mũkũrĩma ũngĩenda kũrĩma thungura, ndĩrĩ mabatara maingĩ ta indo iria ingĩ tũrĩmaga. Nĩ nĩmaga ngũkũ, na ingĩgerekania ngũkũ na thungura, thungura ndĩrĩ mabataro maingĩ tondũ ndĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ na nĩ ĩkũraga na ihenya. Na ningĩ makĩria thungura nyama yayo nĩ ĩrĩa ĩtagwo white meat, na white meat ĩrĩa njega. Lydia, thungura ici ciaku-rĩ hasa irĩaga kĩ? Thungura ĩrĩaga indo 3 cia bata mũno makĩria. Thungura ĩrĩaga nyeki ĩrĩa ĩtagwo hay, na ĩgacoka ĩkarĩa pellets. Pellet nĩ irio ithondeketwo kũgũra, ikoragwo ihana ta tũbegũ, na nginya ũkorwo wĩna mĩrĩo ona thũkũma. Bata no ũreke ihohe, ũhe thungura ciaku na nĩ ikũrĩa. Thungura nĩ yendaga mũno makĩria ona maĩ, na tondũ na thungura nyingĩ tũtitindaga tũkĩhe maĩ na poti. Twĩna tũnyamũ twĩtagwo automatic rabbit drinkers twa maĩ, hena kabakũri keho yahutia maĩ makoima ĩkanyua. Hĩndĩ ĩyo ndĩngĩheherwo na nĩ kũnyua maĩ rĩrĩa yabatara. Koguo thungura ciakwa tini nĩ heaga maĩ, nĩcio ciĩheaga. Ndatua kũhe hay twĩkĩrie, tondũ thungura nĩ kĩndũ kĩendete ũtheru wa igũrũ mũno makĩria, atĩ thungura ĩngĩranga kĩndũ rĩgĩcoka kwenda gũkĩrĩa rĩngĩ. Koguo ithuĩ hay itũ twĩkĩraga atĩ mĩharatĩ-inĩ twĩho nĩgetha irĩre ho. Lydia, thungura-rĩ no uge no iteithie mũrĩmi? Thungura nĩ mũnyama ũngĩrĩithia ũteithie na njĩra nene mũno makĩria, tondũ wa mbere thungura nĩ ĩrĩagwo ĩrĩ nyama, na gũtirĩ mũndũ toĩ bata wa white meat. Thungura tũthĩnjĩte twendagia kilo 1 ciringi 700. Njugire thungura citũ nĩ ikinyaga kuma kilo 4 kana nginya kilo 7. Koguo yathĩnjwo thungura ya kilo 4 tuka kilo 2 na tũkamendia ciringi 2,400. Thungura nĩ tũcokaga tũkenderia akurima arĩa makwenda na gũthiĩ kũrĩithia, iria ciĩtagwo breeders. Tũkendia thungura ya njamba kana ya ngongenda kũgũra, ĩrĩa served tũgakwenderia 2,500 nĩgetha ũthiĩ wambĩrĩrie ũkurima waku. Ningĩ thungura harĩ mũkurima nĩ irĩ faida nene. Mathugumo ma thungura nĩ foria njega mũno ya kũhũra mĩmea yaku, na tondũ nĩngĩruta o ũkurima ũngĩ nĩ ndĩmĩhũthagĩra harĩ kũhũra mĩmea yakwa. Mathugumo macio tũmategaga na ngata, alafu tũkamaiga mũtũngi-inĩ. Bei ya mathugumo ma thungura twendagia ona goro kũrũga lita ya iria, tondũ lita ĩmwe nĩ ciringi 100. Mai ma thungura onamo nĩ fertilizer njega. Wĩna thungura wĩna manyua kana mborea. Ũngĩũka gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ndũrĩmĩtwo kiundutho, tondũ thungura ciao nĩ ithiĩte igayũkanĩtio. Nĩ tũrĩ na mwena ũmwe tũigĩte nga iria ihĩtwo njamba. Nĩ tũkawona iria twĩtaga maternity. Iria ya maternity nĩ thungura iria irarera twana kana iria iciarĩte. Nĩ tũkawona iria gĩa tũigaga tũirĩtu tũrĩa tũgimarĩte hakuhĩ gũcavwo, kana tũrĩa twĩtaga young girls karenda kũgĩa na mũciĩ. Nĩ tũkawona mwena ũngĩ wa nacio tũmĩanake tũrĩa tũngĩtwo twĩnaguo twenda kũgĩa na mĩciĩ, twĩtaga tũmorani. Nĩ tũkawona iria breeders, rĩu iria premier breeders citũ iria icavaga ici ingĩ, na nĩ tũkawona handũ harĩa tũigaga ciana. Lydia, thungura-rĩ iciaranaga atĩa? Na hihi mwaka-rĩ ĩgũciara maita maigana? Thungura iciaraga thutha wa thikũ 28. Nĩ tũrekaga thungura citũ ciongithie kana irere ciana ciacio wiki 6. Wiki 6 ciathira, thungura ĩyo tũkehutia ciana icio, tũkamĩhe ndawa ĩrĩa ĩtagwo dewormer. Twarĩkia kũmĩhe dewormer kiumia kĩa 7, kiumia gĩa 8 tũkamĩhe multivitamin. Nĩ kuonania rĩu thungura ĩyo rĩu ĩrĩndĩ kwambĩrĩria mũkondo ũngĩ wa gũtuĩka served nĩgetha ĩgĩe na ciana ingĩ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, thungura thutha wa mĩeri 3 nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgũciarĩra. Thungura njega nĩ yagĩrĩirwo kũhe ciana nginya 11, no nĩtwĩtĩkagĩria thungura ĩngĩtũhe ciana kuma 6 nginya 11 ĩrĩ njega. No ĩngĩciara ciana nini kũrũga ũguo, icio nĩcio thungura iria tũigaga mwanya ikambia kũharĩrio nĩ ũndũ wa thoko ya gũthĩnjwo na kwendio. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ thungura mwaka nĩ ĩgũciara maita 3. Ũngĩkorwo nĩ yakũhe average ya twana 10, nĩ ũkuona thungura ti kĩndũ kĩũru. Lydia, rĩu aria na mũrĩmi ũngĩenda kũrĩma thungura. Mũkurima mwenzangu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩithia thungura cia hybrid nĩ biacara o ta biacara ici ingĩ, na thungura ĩno igũtongie. Tondũ rĩu wĩna thungura ĩna kilo 4 ũthĩnja yũke kilo 2, ona
rĩo twarĩte gĩthĩnjĩro ũkagũrĩrwo raithi mũno ciringi 500 kilo mũno inuka na mbia ciake 100 thungura 100 na ikũhe 100 wathĩnja ũgĩkorwo na mũbango wa gũthĩnjaga thungura 100 o kiumia nĩ ũrĩkagĩra mbia icio ciaku mũhuko. Niĩ hau ndikuongerera tanoima gũkũ kwa rendia njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkũnũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa thungura, kĩrĩra gĩtarĩ kĩhake maguta, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rĩhĩra insurance ya ngari yaku na njĩra hũthũ makĩria na CIC Insurance Group. Wĩgwatĩre insurance yaku ya ngari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩhe kahora kahora o mweri thutha wa mĩeri 3 ona kana mwaka mũgima rita rĩmwe. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana ũtũme kiugo moto kuri 22471 na ningĩ no twandĩkĩre WhatsApp 0703099000. Wĩgwatĩre insurance yaku na ndagĩka nini. Wĩgwatĩre insurance yaku ũmũthĩ na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na cirĩkĩtie rĩu kwĩhanda wega thaa ĩmwe na kahĩtũkia ndagĩka 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Rũcinĩ. Atetia mũng'ethanĩro Rigathĩ wa Gachagua na Martha Karũa gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ na nyamũkano thĩinĩ wa ngwatanĩro yao. Akenya nĩ maheanĩte maoni ngũrani magĩikia kabirũ wathani wa mũgathe William Ruto rĩrĩa arahingia mĩaka 3 wathani-inĩ Jumamothi ya kiumia gĩkĩ, na marĩgĩtarĩ arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa Narok Kabi-inĩ marĩ kũiga mĩrothĩ magĩtia mĩcara yao ya mĩeri 3. Unasikia uchumi eti inafanya vizuri sana. Sawa, yafanya vizuri kwa upande wake. Je, mwananchi hana kitu mfukoni, hana hela? Naona rais amejaribu sana kuleta miradi yenye inasaidia common mwananchi, kulima na hii affordable housing. Yani hado ha president make sure maundu maria mothe erire andu ni moraruta. Riu turakora system icio ciothe ni gukwa irakwa. Turerana ni tugacira ta nyumba ta mubirika wa one term tumenye ni uriku umwe ugapeperusha bendera na no twende kuria ona wanasiasa ayaitu maundu ma siasa kono macoke thi hanini na nigetha ahuri biashara magie na rĩera rĩega rĩa kũruta mawĩra. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Mũingĩ hamwe na ahũri biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matetetie kĩrĩa maroiga nĩ gũthiĩ na mbere kũhagũka gwa ikĩro cia wonjoria na mawĩra kumagia onjoria arĩa mendagia nguo nginyagia rũhonge rwa ũkui wa nduthi kana boda boda. Maroiga gĩkĩro kĩa mbeca iria makoretwo makĩmathia nĩ gĩthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene, na torĩa Njathani Kamau rĩu aratarĩria na wataaramu a maũndũ ma wonjoria maroiga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ciĩko cia ũitangi wa mbeca na gũcũngĩrĩra mũingĩ gũkuithio mũrigo mũritũ wa kũrĩha mathirĩ na magoti. Ona thengia wa mũgathe William Ruto gũkorwo akiuga thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na ningĩ ũtonga wa bũrũri gwakũra, maũndũ nĩ mũgarũ matũũra-inĩ, na kuona mwĩkĩri kĩratũ nĩwe ũĩ harĩa kĩramũhinya. Rĩu onjoria gĩkĩro kĩnini nĩo mekorete magĩtitĩka mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre.
aya nĩ amwe a onjoria taũni gatagatĩ ya Nairobi. Amete mako jetagwo Sakaria Kanya kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ wĩthĩ biũ tondũ wa mbere ona ngĩrora mĩrutĩre ya mawĩra mĩrutĩre ya mbeca andũ matirona mbeca kũringana na kwagĩrĩire na no twende kũria ona wanasiasa aya itu maũndũ ma siasa kono macoke thĩ hanini na nĩgetha ahũri biashara magĩe na rĩera rĩega rĩa kũruta mawĩra no tukorwo tucokia ngatho. Kwa majina naitwa Nicholas Losasi ya Malemba. Tulikuwa tumeambiwa kwamba pesa itakuja mfukoni, lakini saa hizi pesa yenyewe haiko mfukoni. Pesa imerudi mahali pamoja tu ambapo hatujui inaelekea wapi. Maugĩte ikĩro kĩa mbeca iria marathũkũma ithiĩte na mbere na gũkundera kuonania atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ handũ hega. Biashara si mzuri bila ilikuwa mbeleni. Kama tulikuwa tunauza una make profit, sasa hakuna profit una make. Tena ukinunua vitu inakaa hapa sana. Vitu mingi unanunua inakatwa ushuru haileti kitu. Kwa watu hawana pesa, sasa hakuna pesa inakuja. Nĩ morotete ndamathi ya ungumania thirikari-inĩ ĩrĩa marauga ndĩraigania mbeca makĩonia ĩcũkĩire thĩna mũnene wa ũhagũku wa wonjoria bũrũri-inĩ. Wafunge milango ya ufisadi because ufisadi limeaffect nchi yetu kwa hali kubwa sana. Kama unasikia governors ama county government fulani imepoteza bilioni 3 bilioni 10, that's not a small man ambayo inafaa ipoteze. Kũringana na Professor Maina Mũcara mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, rauga mũrigo wa magoti ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri kũremwo kũhingia mabataro mao na handũ ha mbeca iria marona ciongerereke ithiĩte na mbere gũkundera. Transport has gone up, food has gone up, housing is an issue, water is an issue, electricity is an issue. So if you look at that cumulatively, you see that in the 3 years that you've been consistently going through this, then the ordinary citizen is not telling you from feelings or perceptions. They are telling you from what they are undergoing. When we say, are people worse off or not, they are definitely worse off. Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tukiuma muciĩ munene tuthie kuria muciĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha na Kenya no marathiĩ na mbere gũikia kabirũ utongoria wa thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza rungu rwa mũgathe William Ruto ũrĩa ũrakinyia mĩaka 3 Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM maroiga rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩkoretwo rĩtegwĩka wega makĩenda na atongoria ũteti-inĩ kũnyihanyihia ũrugarĩ nĩguo biacara ikorwo ikĩgacĩra rĩrĩ ithurano nene ciatigarie rungu rwa mĩaka 2. Francis Madi nowe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Gũkũ arĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto aingĩrire wathani-inĩ. Amwe aikaria gũkũ Mombatha moigĩte ũtongoria wake ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na gharama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Kwa majina mimi naitwa James Ekran. Kwa kweli tangu Ruto aingie uongozini tunapitia changamoto sana, na katika hii hali ya kupitia changamoto sana tunasikia uchumi ya kwamba eti inafanya vizuri sana. Sawa, yafanya vizuri kwa upande wake. Je, mwananchi hana kitu mfukoni, hana hela, na kwa sababu hatuna hela uchumi inapojengeka kule juu anaumia ni nani? Ni mwananchi. Mwananchi ndio ajira inatoka, taxation inatoka kwa mwananchi. Mimi binafsi sijafurahikia kabisa na uongozi ambao Rais Ruto ameongoza, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akiahidi kwa kweli havijakuwa timilifu, havijatimilika. Uchumi bado ni mgumu, hali ya kimaisha bado ni ngumu, na alisema anaingia katika serikali ile hakikisha kwamba uchumi utakuwa ni rahisi, na pia vile vile hakikisha ule mama mboga anapata kile ambacho anakipata kwa kila siku. Lakini kufikia sasa watu wanalia kila kukicha. Oho maroiga utongoria wake ukoretwo wina ciraniro itahingaga. Alafu pia ahadi zingine ambazo zimewekwa hazijatimilika. Kwa mfano gas haijakuwa mpaka saa hii. Mambo mengi tu yako pale. Kwa hivyo kwa ile miaka 3 ambayo iliyopo ambayo imepita kwa hivi sasa hamna lolote. Makiaria na njĩra ya mwanya na Inoro FM moigĩte kuma rĩrĩa mũgathe aingĩrire wabici-inĩ maica matikoretwo me mahũthũ. Biashara imekuwa ngumu sana, wapata pesa, unanunua mali, unaona ni radhi nipate shilingi 1 ama 50 ili maisha yangu iendelee. Nipate kukula hiyo siku, kesho yake nirejeshe hiyo 100 nikanunue kitu, nikauze nipata 100 niishi. Hakuna hata kitu unaweza kusave. Hata kulipa nyumba imekuwa ni shida sana jameni. Ukiangalia hivi sasa tunapeleka watoto shule lakini hamna lolote. Gharama iko juu, pesa vitabu ziko juu, hamna lolote, uchumi umepanda kila kona. Oho nĩ moigĩte ũhũri wa biacara ũkoretwo wĩ mũritũ maringithanĩtie na mĩaka mĩthiangu. Rĩu maroria mũtongoria wa bũrũri atigĩrĩre mĩaka 2 ĩrĩa mĩtigaru nĩahingia ciĩranĩro iria eranĩire. Hakuna Mkenya asiyekuwa na deni.
Ingia kwenye Fuliza, hakuna mwenye hana deni ya Fuliza. Ingia kwa Hasola, hakuna mwenye hana deni ya Hasola. Matatizo gani haya? Kenya ilibadilika kivipi? Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi na kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oimĩte, aikari nĩ maheanĩte maoni ngũrani, amwe magĩtũgĩria ũtongoria wake na arĩa angĩ makĩũruta mahĩtia arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe. Marenda thirikari ĩgacĩrithie honge cia bata ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ya hũthahũtha. Salome Mũrugi nĩ aratumenyithia kuma mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Amwe a aikari aya marauga atĩ President Ruto nĩageretie gũtangĩkĩra maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na ũrĩmi, waki wa barabara, oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia thogora wa thĩ, hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa erĩire mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuerera mĩtũrĩre yao. Tangu president achukue mamlaka amefanya kazi kubwa sana. Nikianza na maneno ya kilimo, chakula siko implant. Maneno ya miwa iko sawa. Maneno ya mahindi iko sawa. Ukikuja kama infrastructure anajenga kujenga, affordable housing inajengwa, dams inajengwa. Tunaona kazi kubwa huyu president amefanya. Naona rais amejaribu sana kuleta miradi yenye inasaidia common wananchi, ukulima na hii affordable housing. Ni vile hata mwenyewe alipata kama nchi iko under the global economy, ilikuwa ngumu kila mahali. Ona kuhana oro ũguo, na aikari angĩ marĩ na maoni ngũrani makiuga atĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo itirĩ irarorwo ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo gũtwarĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ũthiĩ na mbere kuhera maundu maria marenda thirikari gukorwo igitangikira. Riu ni miaka 3 kuma President William Ruto oe utongoria wa bururi uyu, na riu tukigeria kurora scorecard ya wira wake. Kwaria ma ni hakwa ndi mundu muhinyiriku muno ngoro ni gukorwo githomo gitiraruta wira, thibitari itiraruta wira. Yani handu ha president a make sure maundu maria mothe erire andu ni moraruta. Riu turakora system icio ciothe ni gukwa irakwa. Riu nginya tugakirigwo atiriri kai turorete ku ta bururi. Thirikari ino ni thirikari na mageca maingi muno. Maundu maria mothe erire mwananchi wa kawaida. Okorwo ni thibitari twarihaga NHIF ciringi 300, na wathi thibitari nyamu iyo igakorwo kandi igakurugamirira. No tha ici ri macenjetie maundu makamarorania thi na iguru ati gutiri undu tha ici tungitira wigie thirikari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire ũteti-inĩ na atongoria arĩa mombĩte mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mathiĩte na mbere gũteanĩria ndeto iria ikoretwo ikĩrĩkana atĩ kũrĩ na nyamũkano gatagatĩ-inĩ kao, magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa. Moigĩte nĩ megũthio na mbere gũcira cikaro-inĩ ciao cia keheri-inĩ nĩguo gũkarana rũgamia mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũgathĩire beinĩ akĩng'eng'ana na mũgathe William Ruto hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 wa kanana mwaka wa 2027. Gũkũ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Ona ithuĩ twĩ United Opposition tũrauga one term. Na tũtene itherũ tũrĩa atongoria makinyĩte ta mũgwanja na nyumba no mbingũrĩ arĩa angĩ nĩ maroka. Ciama nĩ nyingĩ, no ithuothe muungano witũ tũrauga one term. Wona twebanga wega, ona by election ici iku tũrarũgamia mũndũ ũmwe, tuomoke ithuothe tũkamwĩkĩra campaign. Ĩyo nĩ mũcetho wa gũ practice ũrĩa tũgeka 2027. Tũrĩ ingĩ nĩ ithuothe nĩ tũrenda gũtuĩka atongoria. Martha arenda gũtuĩka president. Ndũgire deputy nĩ ndarĩkirie nayo 2022 na ngavana ngĩrĩkia nayo rĩrĩa twarĩ na Gacoki wa Gĩtarĩ ona korwo tũteanĩingĩra. Twĩna atongoria arĩa angĩ a mũrũ wa mĩitũ acu mũratuona namo mothe, nginya ũrĩa wa gũkũ gwitũ mwena wa Mount Kenya ũretwo Rigathi wa Gachagua. Tũrerana nĩ tũgacira ta nyũmba ta mũbĩrĩga wa one term, tumenye nĩ ũrĩkũ ũmwe ũgapeperusha bendera. Gĩtĩ no gĩkarua nĩ andũ mũgwanja, no kabinda gako mũndũ endie nginya binda rĩu rĩkĩ atĩa. No tuthiaga bamwe tukiaranagĩria na tukimwaragĩria nĩ rwĩmbo rũrũ rwa one term wiũre kona cio kwoguo na gũkũ mũgatwo no tũkĩte kũmwĩra one term. Karũa araragia kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya macakaya munini wa gavana wa mbere kũu niwe Julius Njiri ũrĩa ũrahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, na akĩarĩria arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩu kũhetũkĩra njĩra ya thimũ
ya MCA wa wodi ya Faragwe David Mathenge, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua nake akiuga onake ni aratanya gukana koro irebe-ini. Andu akiambanya kimuriega andu a nyumba itu muri okuo nyumba no mwiyumiririe mukeyumia koguo njugu tikamake ingine nyitite steering na nä må raigure nä ndä rä andå hå ranä ra gä tä gä a president na nä ngå hå ranä ra nä må kå njita mbaru nä må kå njita mbaru må coka må ndeithie andå arä othe makunyanä re rå rä rä acio othe må mainå kie tondå nä må tino ya rå rä rä rwitå. Ni riboti ya mwandĩki kuria mwena wa Kirinyaga niwe Johnson Muriithi uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tuthie horo-ini wigi ugima wa mwiri na mugomo wa marigitari a thibitari cia muingi kuria mwena wa Narok Kabine uraroka kuingira nduko ya keri kirumaniririo mothe maabitha cia ugima wa mwiri maigite miro yao thi magitetia thirikari ya Governor Patrick Ole Ntutu ni undu wa gucerithiria mishara yao. Munini wa mutongoria wa ngwataniro yao Philip Tanui oigite kwa ihinda ria mieri 3 riu matikoretwo makiamukira mishara, aroiga meguthio na mbere kugomera wira nginyagia hindi ria makaya mao magathikiririo na gutuithanio, na ni mugomo uria urikitie kwambiriria guthararia mihango ya utungata wa urigitani thibitari-ini cia muingi kuu Kabine. Wanachama wetu wameteseka saisi. Wale wanalipa rent wametoroka kwa manyumba kwa sababu wakifika jioni wenye landlord wameweka kifuli kwenye manyumba. La pili, pia kuna watoto ambao walikuwa wanarudi shule tangu wiki jana, lakini sasa hivi tuko nao nyumbani kwa sababu baada ya salary kuchelewa pia hatuna ile hela ya kulipia school fees. La pili, sisi kama wakusi wa Narok kuna ile itikadi tulikuwa tumeweka kubaliana na county government pamoja na ofisi ya county public service board kwamba ifikapo tarehe 16 tutakuwa tumesign ile CP ambayo tulikuwa tumeandikiana. So tunatarajia kwamba tarehe 16 tutakuwa tumekamilisha na kuandikishana ili itekelezwe vile SRC pia aliweka mbago yetu ya mshahara. Ni riboti ya Wanyoike wa Mbogwa. Tutirihe na uhoro wigie thirikari guteaniria ndeto iria ikoretwo ikirikana ati ndikoretwo ikierekeria mbeca iria irengagwo aruti a wira kuri honge ngurani cia githirikari. Minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku aroiga marehi mothe maria aruti a wira makoragwo makirengwo mishara-ini yao ni makoretwo makierekerio honge-ini iria ni hamwe na ugima wa mwiri oro hamwe na rwa marehi ma ukuru-ini NSSF. Aheanite horo ari kuria mwena wa Homa Bay ningi agitetera utungata wa thirikari ino ya gatano. All the public servants in the Republic of Kenya, lazima tujitume, lazima tuwajibike kufanyia wananchi wa Kenya kazi vile rais anafanyia wananchi wa Kenya kazi. Na wale ambao walikuwa wanasema ati serikali ya Kenya haijalipa pesa ya medical scheme ya public servant, nataka kuelezea nikiwa hapo Homa Bay ya kwamba all the money for public servant medical scheme kwa sasa iko na SHA over 4 billion Kenya shilling. Rais wa Kenya amekuamua uchumi wa taifa yetu ya Kenya, pesa inapatikana ya kufanya maneno tofauti kufuatia bidii na kujituma kwa rais. Riboti yetu hingire mohoro maitu maitha riri ria thaa imwe riu tuguthii haro-ini na JK Jeremiah tukugomana wona ciarikia kwihanda thaa igiri rucini. Thie na mbere guthikiriria mucii wa utugi na utana njitagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako.
Na mwana mwihoko wakwa ati muthenya waku niwambiririe wega hotari na kauru hinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja honginye haru-ini citu nigetha tuonera ciana cia tumire gari kaundu mana gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya bururi ya mubira wa maguru ya Harambee Stars muthenya wa muthi niguo iracoka kiharo guthaka ngucanio ingi gwetha tigiti wa gwathi guthaka mbitĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka wa 2026 ona gũtuĩka kĩoneki kĩu kĩao gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩgĩthata thutha wa gũkorwo makĩgũthwo nĩ timu ya Gambia mũthenya wa kiumia na goru 3-1 ngucanio ĩrathakirwo nĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani, kuria ningĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo makĩingĩra gũthaka na timu ya Seychelles. Kochi wa timu ĩno ya Harambee Stars Ben McCarthy nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩka ũgarũrũku mũnini thĩinĩ wa timu ĩyo yahotirwo na ena mwĩhoko arĩa gũkorwo agĩthakithia muthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũrehera bũrũri ũhotani. Few games of Seychelles when they got beat of Burundi, when they got beat of Gabon. And we saw that it's quite a big trend of how they conceded goals. So we've kind of worked a little bit yesterday on high pressing because we know that they're a team that want to try out and play out from the back. And they failed a number of times against the two teams that I've just mentioned. So hopefully they'll be as brave as they've been the other two games and they stick wanting to play out from the back because then we've got a little bit set traps. Amwe ya athaki arĩa megũkorwo na mweke wa gũkorwo magĩthakĩra timu ĩno ya Harambee Stars nĩ mũthaki wa harĩa mbere wa kũmatha gor Wilson Lekupai ũrĩa ugĩte nĩ egũkorwo na mwĩhoko wa gũtigĩrĩra timu ĩno ya bũrũri nĩ amĩingĩrĩria goru. We still prepare the same, going the same mentality for the next game against Seychelles as we did for Gambia, that we need to win. You're eating right, sleeping right, training right, the right attitude to go on there and play international football because you never know who's watching, you never know what can happen when you play a game no matter who the opponent is. Na kochi wa timu ya Nottingham Forest nĩ wetagwo Nuno Espirito Santo nĩ arĩkĩte gũkorwo agĩtigithio wĩra thutha wa gũkorwo agĩtongoria kirabu gĩkĩ kĩa ligi ya Ngeretha kwa ihinda rĩa mĩeri 21. Mweke wake wa gũkorwo agĩtongoria timu ĩno ũkoretwo ũrĩ na ihinda rĩa gũkorwo ũrĩ na mageca manene mũno makĩria thutha wake thutha ciumia igĩrĩ gũkorwo akiuga na matikoretwo makĩiguana no mwene kirabu gĩkĩ Evangelos Marinakis ũrĩa ũkĩoretwo akiuga ndakenetio mũno nĩ ũrĩa akoretwo agĩtongoria kirabu gĩkĩ. Ithenya rĩake rĩahota gũkorwo ikĩoyo nĩ ũrĩa wari muthaki kana wari kochi wa timu ya Portugal ya ukavere audumwe na wari wa kirabu gĩa Spurs wetagwo Ange Postecoglou ũrĩa ũkorwo akĩoya mweke ũcio ũkorwo agĩtongoria kirabu gĩkĩ kĩa Nottingham Forest. Na muri haruini ni bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Haya wa Kimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gĩa cai tondu icio ingi itatu ndiraigua ta ndaigania na niguo kunywite nyingi ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari kiurawikira thikũ ici thikũ ici nĩ menyete thiri ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni aya akarira na Tea Estate ni wamenya kenje kĩoguo kenine gikombe gĩkĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu wa Kimani ona ndogatindi okimaka kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mweregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko twehoka mwathani tumweregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko ogogo kwa Ngai na tuli andu a Ngai andu marituonaga makoria twarathimeirwo ko ogogo kwa Ngai
Ngai ira gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩkũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora ira gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩkũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai twendete mũno tũngĩrĩ gũthira ikonino kĩo biũ tiga nĩ Mwathani twendete mũno tũngĩrĩ gũthira ikonino kĩo biũ andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai tũrĩ andũ a Ngai ciama na morirũ cirĩ twaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia ciama na morirũ cirĩ twaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai kũrĩa ngoro nene tũtitũgũgagio no marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai Ngai angiuria mbura kũndũrũng'ũrĩ-inĩ ĩterere ũmere bũthi nĩ woneka Ngai angiuria mbura kũndũrũng'ũrĩ-inĩ ĩterere ũmere bũthi nĩ woneka andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai haya bas reke tũmbe tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ barabara citũ cikaire Thika Road kuma harĩa hetagwo KCA KCA University ngari roka mdogo ciũkĩte na gũkũ barabara-inĩ ũgĩkinya harĩa hegwĩtwo Mũthaiga gakanyita kidogo nĩ tondũ wa ngari cia Kiambu Road rĩu rĩ Kiambu Road rĩ ũmũthĩ kũhota gũkorwo na thĩna nĩkĩ tondũ hakinya handũ hetagwo 4 ways rĩ hena irima inene mũno hau rĩirigĩirwo 4 way 4 way rĩgathungũkĩrio rĩu ngari cia kumana Nairobi na kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nairobi ciũkĩte na Kiambu rĩ irahũthĩra ini ĩno ĩmwe mũthĩ andũ Kiambu Road nĩ megwĩtĩkia jamu nĩ gũkorwo ĩnene makĩria aya mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo ũngĩenda kũingĩra town no ũingĩre harĩa Kariako ũthiĩ ũguo bus station no ũhũthĩre Kipande Road no ũhũthĩre Professor Wangari Maathai Road ũguo nĩguo gũikarĩte na angĩkorwo harĩ handũ hangĩ ũkwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 na tũgĩtwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya no nĩngwenda rĩu twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kamũira tũnyitanĩre na Wambui wa Mũturi na Pastor Paul Kuria na Reverend Zachary Wadaro twambe tũthiĩ tũnyue cai wa Eden Tea na rĩu rũciũ
rucini ni rwega kwina heho tiga kuma nyumba utanywete cai mwega cai wina mucamo mwega cai uthondekeirwo Kenya ugathondekerwo mu Kenya mundu understand ona uhoro wa rangi mucamo wakorwo nginyagia ane uria iranyitana rua turakwira Aiden kuma Karirana Tea Estate inashika haraka we wakiaga kugura cai waku niki ta imagine uthire shopping ndona inuka na bagiti yaku ya macani na turaugire Aiden uria ithondeketwo uria ipaketwo ina attract mpaka macho no kiria ngwiraga the aroma rangi mucamire riu ni cai wa Kenya kuri mu Kenya. Aiden we watua kwenda kugia geni Aiden we wina igongona Aiden we wina mukawa wa kurugagira andu cai Aiden yatumia aria marugaga cai kuria miako-ini ni tondu ni urahuthira tumacani tunini ri ni tondu aria ranyita ugukihonokia besha alafu sasa juu ya status na class wako na tea bags mena tangawizi tea green tea na mena purple tea ni tondu wa aria ithuĩ turenda kuigua ni turanywa green tea na tamaka yukaga na package itiganite ni ukumina supermarket yaku ina kwanyu na turakwira Aiden the finest garden tea. Hatiri ndungi na ni ndenda kwamba gukurehera ndeto njega na tukoretwo tukiaria uhoro wigie Galana Energies. Galana Energies ni kambuni ya wendia wa maguta guku bururi-ini witu wa Kenya na makoretwo makiendia maguta gwa kahinda ka miaka 25. Andu aitu ni andu merutagira wira na kio, andu aria matwarithagia taxi, andu aria matwarithagia matatu, ahuri anini ya biashara, mundu wina tukutuku yake, mundu wina nduthi yake, ni wega uthie ugekire maguta kuria kwa Galana Energies ni tondu ni aguku kana ikoragwo ina andu aguku gwitu Kenya uguo angikorwo no wende gukorwo ugiteithika na njira njega ni turi na stations kana turi na inyuiro 60 guku gwitu Kenya kuria ungihota gukorwo kiingira no nywe maguta toguo tu ni tukoragwo na Enoch Lubricants iritumaga engine yaku ikorwo ina hinya na iguteithĩrĩria gukorwo ukiona besha o trip wathie turenda kuigua ng'ano njega cia atwarithia a taxi ene matatu hustlers aria makoragwo makinyita itemi nene muno hari economy ria bururi wina Galana amukira fuel voucher ya ciringi 1,000 na toguo tu wina Enoch Lubricant kuringana na ngari yaku muthikiriria muthenya umuthi no twende twire atiriri niki gitumaga ukire o rucini niki gitumaga uthie o rucini wina Galana kana ni family yaku kana ni biashara yaku kana ni wira waku kana andu teithagia niki gitumaga uthie na mbere na kuruta wira na nikio turakwira piti ya Galana wikire maguta kuo tuga twina makiria ma inyuiro 60 unginywira maguta kuo o muthenya ungenda engine yaku ikare hinda iraya ikare githiaga na mbere wona warumia ngari uguo igaitaga automai ni kuhuthira lubricants ya Enoch kuma kuria kwa Galana Energies wetereire ki piti ya Galana we mundu wa matatu we mundu o haria ukoragwo muthikiriria ni wega tukuririkania ati miaka 25 tukoretwo tugutungatira na twina 60 stations haria uranywira maguta no gakorwo wikarite wega muthikiriria twira rugano rwaku wambiririe na Galana Energies kwitukira 22989 umuthi twina andu tugukorwo tukinengereria mbegega ya fuel voucher na Enoch Lubricant kuringana na ngari yaku kane stories ya family kane guthie road trip kane kuroka wira o rucini wina rugano rwa rutumaga ukorwo ugithie na mbere na njira njega muthikiriria tugaga Galana Energies 25 years strong keep moving rikana taru haria Kiambu Road ni haria Runda Mall kuria kana haria tago Runda Mall haria thedegua muthikiriria meho na toguo tukuria gutagwo mugutha meko na kundu kungi kuingi makoretwo mena kuturauga keep moving arithina thaitha imwe na kahitukia wega ndagika 33 na no nyende tugithiaga na mbere muthikiriria kurora ici cia Galana Energies twabe twiro cia Karirana Tea Estate cai wa Aiden akirigo cai uria mwega cai wina mucamo mwega cai utangi guconora cai ono kihe ageni onawe ni uraigua wi mundu mukenu we riria ageni moka gugucerera ugatwika ati ni waigirira cai waku riko ukaigua ati mururumo waguo ati na mucamo na mutarariko ugakuguciriria ni tondu riu ni mamenyete magathondeka cai uria mwega muno no ugatwika ati riu macani maya uhuthagira o
gotoni koguo kahonokia mbeca rangi ukanyita uria wega mucamo ni uria wa biu macani maya mahanditwo ni mukenya makandwo Kenya magathondekwo kuria irima-ini oro ndumwe na mitamburuko kuria rimuru ya migunda ya macani nikio turakwira Aident ni ya mukenya irimirwo Kenya ni mukenya igathio ni mukenya igapako nikio turakwira Aident werirwe ciria kurugira andu aku cai thogora mubacirire mena tangawizi tea green tea purple tea na mena tea bags na nironeka supermarket ira cia kwina kwanyu Aident the finest garden tea muthikiriria wa Inoro FM ndumiriri njega cia gutuma mundu ikare mucanjamuku ndumiriri cia family cito ndumiriri cia ma weekend uria turathire ma road trips na toguo tu maundu maria tukiragira o muthenya ndumiriri no ukireherwo ni Galana Energies ini umenyete ati ungienda andu aku maikare mahunite no nginya marugire tuirio twega maikare wega Galana Energies to maundu megie thafari tu no ni tukoragwo turi na memories kana kiririkano kana iririkano cia family tugikungwira Galana Gas machine itu oro ndumo na biashara-ini cito uhoro wigie urugi uhoro wigie kunyita ndugeni uhoro wigie gucokanirira na gwa kahinda ka miaka 25 Galana Energies makoretwo magikuririkania ati kuma riko gwaku ginya farafara-ini cito muthikiriria Galana Energies irakorwo igicenjia rugano rwaku na njira njega ino wende gukorwo gikira kana ukigura gas yaku makura kwa Galana Energies Galana Gas LPG kilo 6 kana kilo 13 no twende kuigwa rugano rwaku rwega rwegi uria ukoragwo kinyitanira na andu aku keep moving na no twende gukuririkania ati gwa kahinda ka miaka 25 kambuni ino ya Galana Energies makoragwo magigutungatira na njira njega wihotanire mutungi ona wa gas kuma kura kwa Galana Energies wiki ino na maundu makorwo mari mega reke tuikirie muthikirira na tugicokereria tukuririkania ati kura kwa Galana Energies no twende kuigwa rugano rwaku wambirire na Galana Energies tucoke tuguikirie kana wituikire kura gwa 22989 uhote gukorwo ugitinda wega undu uria mwega riu ni thaa 2 kana thaa 2 itigaritie ndagika 24 na mumatha kwa Inoro FM tukaririkanio ne Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro muciĩ watu ginotana angikorwo ni nyama boco boga ona kana githeri Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagia na mucamo mwega Royco Mchuzi Mix pika kama wewe angikorwo ni nyama boco boga ona kana githeri Royco Mchuzi Mix mai kuria kungicungirirĩa uhoro wigi constipation ona kana kumirwo ni kioro uhoro uyu ngithie hitari ngionenehe ni uthiaga ukarehe complication ya hemorrhoids ona kana hi njira ya hari uguo thutha wa kuruta kioro igakorwo ni hinganite na mikiheria kaiba mundu ucio agaikorwo ati ena thina wa guthie kahinda kanene no tondu Dr. Dennis Hakuma Kiambu Medical Center reke atutaririe makiria njoe kanya gaka ngeithie muthikiriria witu wa Inoro FM haria ngikorwo ari na njokerie mutabania witu kana host witu mothe wa Mbui wa Turingatho na ndemwire asante sana nikujita guku kwa Inoro FM o ringi umuthe tukareria topic iyo wanjira twariririo iyo turauga uhoro wa constipation kana kumirwo na ni fata munene uria guka ukarehe kindu twitaga hemorrhoids kana indo twitaga anal fissures ngenda kwerethera andu itu kana kumera constipation niki constipation ni kuria kuremwo ni guthie fata kana kumirwo ni fata ugakora mundu ni raigua ena fata kwena ajio ya guthie fata no athie kuria kahinda gwiteithia akora hatire kindu kiroima kana ugakora he mundu ona hari kiumia ni ngine athia arita rimwe fata na ririo na athie fata ni fata mwiho mumu na fata munini na wina hinya muno kuma na maita maingi urehagwo niki ni mirire itu ngenda ku encourage aitu makageria kurora mirire yao tukwenda makarora diet na fiber nyingi kana kindu twitaga roughage tuga hau ni roughage ni manyeni na tuga horo wa nyeni andu itu mamenye nyeni to thukuma na thibinaji hari indo ingi bado tungiria ituteithie indo ta broccoli
na cauliflower na akorwo nĩ indo ta hoho ĩrĩa ya yellow na ĩrĩa ĩngĩ ya ndune, icio itirĩ acid nyingĩ, koguo na andũ arĩa maugaga nĩ marĩ thĩna wa acid no moke meherere. Na o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte, he mĩaka ĩkinyaga ho gakora rĩngĩ mũndũ mĩaka ĩrarĩ ho nĩ ũranyuaga karia kana iria na rĩtirakũrehagĩra thĩna. Ũgakora o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte tũkagĩa kĩndũ gĩtagwo lactose intolerance, ũgakora wanyua iria either nĩ mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ gũthiĩ bata kana nda yake yoke gakiro ũguo ndaraigua gũthiĩ bata, ndĩratura, na angĩ kũrĩ nginya mangĩthiĩ magĩe na bata ũrĩa mũtweku. Na bado he ĩngĩ ya diet, too much red meat kana kũrĩa nyama ndune kwa wĩingĩ, ĩyo nĩ ĩroka ĩkarehe indigestion. O ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte nĩ ũgakora nĩ tũraremwo nĩ gũthĩa red meat ũrĩa kwagĩrĩire kana nyama ĩyo ndune ũrĩa kwagĩrĩire, especially ici cia kũhĩhio, ici cia kũrugwo na rũrĩrĩmbĩ. Tũka encourage andũ marĩe white meat, na white meat ikoragwo irĩ igĩrĩ, ĩrĩa ĩna mathagu kana ĩrĩa ĩna fins. Ndauga ũguo ngenda kuga ĩyo nĩ kuga nĩ ngũkũ kana thamaki. Nona tuga andũ marĩ icio ningĩ nacio irĩo na utaratibu, ndĩkarĩo ningĩ nene atĩ mũndũ akĩrĩage kilo o mũthenya, tondũ nacio rĩu no ciahota gũtũrehera mathara mangĩ, ta rĩngĩ kilo irehe thĩna. Harĩa tuga bata rĩrĩa ũroka wĩ mũmũ, harĩa bata umagĩra rĩ, he tũmĩkiha tũkoragwo ho. Rĩrĩa mũndũ athiĩ bata ũrĩa mũmũ ũgĩũka rĩ, mũndũ akahana ta arakihera na akahana ta arahũthĩra bunjo nyingĩ, na akaikara kũrĩa bata kana kahinda akae kũninwo ndagĩka 15 kana ona angĩ nginya kĩbaũ. Gũkihera kũu nĩkuo gũtũmaga tũmĩkiha tũu twĩ hau njĩra-inĩ ĩyo ya bata rĩ, tũkanjia kũimba, kĩndũ twĩtaga engorgement. Na harĩa bata bado ũkiuma tondũ nĩ mũmũ rĩ, ũgoka ũgatũtema hau njĩra ĩyo ya kumĩra bata, tũkanjia kũgĩa tũronda. Tũronda tũu nĩtuo twĩtaga anal fissures. Na tũronda tũu twatinũka rĩ, bata ũyũ ũroka rĩ, ũrĩ ona bacteria ĩrĩa ĩbatairwo gũkorwo nayo ĩrĩa ĩkoragwo kũu nda na ĩrĩa ĩkoragwo haha thutha mũtura-inĩ harĩa hetagwo rectum. Bacteria ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njega ĩ hau, no ĩngĩũka rĩu ĩingĩre ngothi-inĩ yahota kwanjia gũtũhe kĩndũ ta infection, ĩtũhe mahira, ũraigua mũndũ nĩ aragĩa ihoha na hau thutha. Na ĩngĩkorwo gũgĩthiĩ na mbere na kwaga gũthondekwo rĩ, nĩ mokaga makagĩa rĩu icio tũrauga tũmĩkiha tũu tũgatuĩka engorged, tũgathiĩ tũimbĩte. O ũrĩa tũrathiĩ tũimbĩte nĩ tũrĩu tũkaga tũgatuĩka kĩndũ twĩtaga hemorrhoids, kanyamũ keho kahana ta kaũimbo karaima rĩrĩa ũrathiĩ bata, no ũkore nĩ kanyamũ karoima na kũrĩ tũngĩ tũcokaga. Na symptoms icio nĩ ũgĩthiĩ bata ũgakora bata nĩ mũmũ, either nĩ ũraigua ruo, na kũrĩ o andũ magũkora bata wao wĩna thakame, kana rĩrĩa mũndũ arĩkia gwĩteithia hura na tissue rĩ, agakora ĩna thakame, kana ona arĩkia gũthiĩ bata akĩhura na tissue rĩ, akaigua he kĩndũ kĩimbĩte hau hena kaũimbo. Maita maingĩ rĩu ĩkinyĩte hau ĩgoka nĩ hemorrhoids, rĩu tũtũimbo tũu treatment yao kana mũthondekere wayo maita maingĩ nĩ ũkoragwo ĩrĩ gũthiĩ thieta, either tũtinio tũrutwo kana tũcinwo twehere, alafu tũkageria tũka-encourage mũndũ akerora mĩrĩre yake nĩguo tũtigacoke rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ amu ũngĩaga kũrora mĩrĩre no tũcoke rĩngĩ na rĩngĩ. Ngiũi nĩ wanyita ũhoro na hemorrhoids nĩ ikoragwo na ũgwati ũngĩ mũno makĩria kũrĩ atumia arĩa mohete nda. He bata nĩgetha ũrorwo na nĩgetha ũrigĩrĩria amu kũrigĩrĩria kwĩ bata gũkĩra kũhonia. Niĩ naniĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũndũ itariganagĩrwo gũkũririkania nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tongo ũtangĩgũrĩka. Wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo oyo we mwega wa thiamo he guga njugaga no nie ngũtũngaga ũmũthĩ anga nĩwe wandokera nĩ ũgĩti no woka na gĩkeno no woka na gĩkeno nĩ gĩkeno kĩrĩa ndakwĩrire atĩrĩrĩ gĩkeno nĩ gĩaku wĩyethere nĩguo tondũ gũtirĩ mũndũ gakena gĩkeno gĩaku rĩu menyaga maũndũ marĩa magũkenagio kamacaria rĩmwe waria ta athuri atano no rĩu na kũrĩa ũguo rĩ ndĩna kĩeha mũno Paulo nĩkĩ gĩa gũthũka tondũ rĩrĩ mawĩra maya marandĩkwo airĩtu aitũ na anake aitũ rĩ kaĩ matagĩtuĩkĩte mũndũ aramatũria na mwĩrĩ wake
mwana wene ri andikwo wira tondu ni aqualifiete ni athomeire wira ucio ni kiandikwo no arikia gutonya wira ucio ri nigetha wira ucio uturie ri a maintain riu ni guturaga ahuthagirwo mwiri wake uru ni mwandiki yuki no horo uyu wina nginya nake marahuthirwo uru ni atumia akuru aria mamandikite githe ti ndereba kore ciria no kibara kibatarainie hwaini akirikio guo ri he wira ungia muigire mwana we ni akoimirira ku kairetu gakirikio guo ati ni kahinga wabici ri niki wona gaturitu tungitha inya cio tukuri hang'ang'ite na kabagi kanogete ukarigwo niki mwana uyu ri na wira uhingagwo thaa 11 ri niki ni shaitani utonyete mawira-ini ndakabutwo mwanake uyu nigetha aturie wira uyu ri mukuru uyu kae ata tigatiriri badaro andu ni ma he kindu kiabuthire gitagwo morals andu aingi morals are rotten na morals ciatuika rotten ri bururi ni guthirathiraga nwanyita na bururi wa thirari niguo nikio raigua riu ungienda kuhitukirio kaundu nginya parliament marendirwo ni milioni 10 no muhaka manengere kanyamu na ni atongoria nguga atiriri wathiomo andu acio mahuthagirwo uru ri ni mamenye kuhuthirwo uru ri ni uru na ni marahuthirwo uru metikire matige wira ucio magethe wira ungi mwega na Ngai no amaigire wega mwega ona to uguo andu arothe me muoyo maturutaga wira kuu uguo no akorwo e muoyo na ndirathukuma kuu ndikoneana mwiri wakwa nigetha maintain wira na twire ciana citu atiriri cimenye niguo mundu ahold gitio kia mwiri wake amen matige gwitikira kuhuthirwo uru ni undu ati watubeca tu araheo kwina kundu kungi mbeca ingionekera atiriri he handu nguthiaga reke thingithagu magicio na wakinyo meri uguo twauga thank you ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime ndagirumika nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro wamwira tuthiete kuria kwa Heritage Mabati muthikiriria no nyende twambe turuge imwe kwa imwe nyokabi ngwendaga gukurorera inegene ri guku Nairobi ria ahoria biashara ni maranegena makauga turi hinda-ini iritu muno ria kuruta biashara kana ria gwika biashara na kuni Nairobi na ni ukurikana hari mundu etagwo Polycarp Igathe hindi ya debate yao ri riria kwa haragiririo nigetha tuthie ithurano-ini makirugamana na mundu gwitwo Johnson Sakaja ni ambire gucererwo gukinya debate onake aingirire already debate yambitie na andu ni maugite ni agiririe guoya riu ri haya we akiurio gitumi agikiuga ni agitaririe gitumi otoria uceragirwo kakihe gitumi ati ucererwo ni jamu ni ndacererwo ni wira Polycarp akiuga atiriri ati nikiingia kaunti itasotio mambo ya jamu riu ri ati andu a Nairobi maugire marenda gavana uhana atia maugire ndonyi atumia ndakwira maugire woima rora ririkana tiga kuigirira Kenya kwanja atumia ndakwira matorege uria athikiriria no marikuo athikiriria marikuo morie by the way nginya kuria live maugire mekwenda ndonyi ni ukurikana Sakaja used to smile agatonya makai ndonyi maugire sisi tunataka ndonyi dimples yes dimples riu ri
ona no ngurikana mubunge umwe itegutidangianira gikaro-ini giki onake ni matumia ni maugaga uguo ni wa kuria kwanyu Gikuyu tiga gutinda ukigerana ku kiuria ni atiriri kari kithi twagikire to tigikona ndonyi debate iyo ri awe nawe ndukire na nderu riu nawe no makwendere tarungirugama Gikuyu murugamane na mubunge ndakwira ingigwa nginya hecoreka mundu aca we no makwendere mugambo utire kindu na nderu kari wendu ya ndwa gwitu Gikuyu mugambo na nderu ni ndoni ona muticaguraga ati kindu ati kinene maugire atia atiriri tamba wiki atiriri ume haha ngari ri yaku ri uingire nayo riri haha Lenana wambate ugu urorete Gikuyu uthirore Gikuyu uria kuhana for now no maugire murenda ki atiginya mutingienda mundu wa kubicana no Sakaja sincerely riri Sakaja was one of the most promising people hindi ya campaign na hindi iria aturaga Sakaja ni atuirie ukaga haha neguo na ni aragia na makaria with a lot of wisdom na nikio gwiciria Akenya na mangirakara muno cause the promises, the strategies uria arotaga kiroto kia Nairobi, you know, like ari na kio kiari gicore ari na blue no uria urutagira mundu uguo miario taboreke nguria tiri tondu hindi okire haha tukimwika interview yari ya mwisho ri akiuga na athondeka kiria cietagwo Kohut kana cietagwo atia ati Eastern nigo Eastern Western kugayanio nigetha nginya uhoro wa woi wa takataka uhoro wa ramati wa mbeca cia muingi uhoro wa ungania wa mbia uhoro wa mibango motungata maria muingi urabatara ndakwira Sakaja riria aikaraga akaria tondu anoka na tukaria maingi the dream he had was over na ngwiciria nikio etikirio ni andu othe across the bridge ni ukurikana ari wa UDA na Raila ni ari ushawishi munene muno thiini wa county ya Nairobi to ni kuri andu aingi muno aria kwanja maikaraga na guku Kibira aria maikirie kura na ingeo ni maikirie Sakaja ni ukurikana rigwa kwambirie kwirwa Sakaja angane wako ni mukabira riko ni mutukanu but everybody yes no Johnson other Sakaja no mundu gwetwo uria ni amugire Polycarp ni atwete anyway reke tuone thina biu ni ngwira tuone thina nikuo Mombathari andu no maranegena marauga na kuo muture ni urituhire muno macoka maririkana ati kwina ndege president araoire yarariho ciringi milioni 12 makanyitwo ni milioni cigana ithatu uguo mathaa mana ni 10 ici na njuria atiriri kari kitu agikire ni gutiri we are well no ni ngenaga tondu amwe andu aria twaragia nao haha mari muhari-ini wa mbere makiuga ati mundu herobona go ndikari go mundu uyu kaharina gwake ndiaririkana ni boru tigani go ile kororirikana na makimena muno makinu muno nani giruka maigana kuigana ngiuga ngai andũ aya ndugacoka kumona ringi reke tugie atiriri leadership yo ri ni ri moritu na mohutho mayo na ngwiciria tukiingira utongoria-ini gutire mundu weciragia gucemania na maundu maria mekuo ningĩ o mutongoria o wothe ona wetha ici kuria witu ri gutire mundu tendete opulence ni ruona nginya gavana akiingira andu mucemanio nginya mutungatĩri ambaga gukira ni muingirire tondu ukoraga ndunamenya thigari ciauma ko outriders oke arigicĩirio ngari nene agacoka agatuika ati weri eke ngwire tutirenda maundu mau ma opulence ithu turenda kurutirwo wira aitumia aitu marenda mathie thibitari njega tuerwo takataka grupu icio cia nyana keithire maundu macio mothe mathire tambo ture cia cai nigetha tuke tuthie mwena wa kuria mwena wa igathe tuigu uria arauga kitombe tuwe pole mundu gwitwo bana akihara riku kihara uri omwe ukihara uria wari wa OP Kennedy. What happened? Mamu wao ni arapacire Margaret Waithira wa Kihara. Pole sana. Ni arapacire na akahurukio muthenya wa Thursday ni kuria Mathioya. Pole sana, my condolences kuri bwana Kihara. Tigatunguru. Pole sana kuri we na family yake. Yes. Mwa wahurukio horo. Ona aria angi othe meherirwo ni endwa ao rucini tumere poleni sana. Na nwageithio ni Captain Njoroge wa Njeri na muhecimu wa ugwitwo ni kiwa kindura wakio tata. Abasibu wakora gwitu riu ni turayo polling station yingi kuria gwitu Murera no amenya neke ngura nyokabi ni ngoragwo ngirite haha horerete siruthi ndwego ni nyokabi urajogotha ngirite haha ati ageithio ni Captain Njoroge wa Njeri ndamurora na dina riu ni ndakirakario niki
ndakiona uria wandora ndauga captain Njoroge wa Njeri tajira rigi captain ni akaire tajira rigi njira rigi wone njira Kenya behorerie kuria ndimurugire gikombe kia chai wa Aiden T kuma Karirana Tea Estate ni tondu ru ndakwe chai uyu wa mbere ni ukuhorera because the taste is awesome. The taste is awesome, pure niceness. Chai wa Aiden T ukuririo kuria iriva-ini cia Limuru ukora kuria mitamburuko-ini migunde yo yothe ri ni kucai ukuririo ni Mukenya ukarorimwo ukarorwo no kagira muno na nikio turakienda onawe wikundire chai uyu na turakwira ati ni uroka na macani ma muthemba wa tangawizi tea, green tea, purple tea na igoka ina package different kuria supermarket ni ukumiona na nikio turagikwira ati nigetha unywe chai wega ukene wethie wigurire Aiden Tea kuma Karirana Tea Estate. Aiden Tea, the finest garden tea. Hatire ndungi muthikire ngwendaga unjire origi nigetha ngune reaction yakwa tajira ndageithio ni captain Njoroge wa Njeri njira ndunjire we ndungĩndica rĩu njĩra nĩ wageithio nĩ captain ndigũkwĩra tondũ wa njĩra nawe wĩire assume maindi-inĩ nĩ weire ũcoke o react ciruta njĩra nĩ wageithio nĩ captain Njoroge wa Njeri ngĩhinge maitho ndigagĩkũrore you know Jeff miaka ĩtandatũ arĩu tũrorete mũgwanja ya kũrokaga o rũcinĩ rĩ even your simple reaction I would I define integrity as what you do in private, if it ever became public, you'll never be ashamed. I'll tell you what is not integrity, is uttering false documents and then standing here and saying I have integrity. Go to the website of the East African of EACC, go to the website of IBC, check the university governors, Sakaja, Senator Sakaja. No, let me go. Go and check what Senator Sakaja cited as his degree in 2017. It's a public document. And then look at the degree he's saying it is today. We don't even know who he is. Is your name really Sakaja? Nairobi. Careful. All of us, careful. We can no longer entertain charlatans in positions of high national responsibility. And charlatan is not an insult. It's people of questionable integrity. It's people and individuals who come to steal from you wholesale to distribute retail to their friends. And I submit to you, the man to my left will do exactly that. Careful. Bas. We hega waku andutire ndwaigua bohorero ngurenda woeriri kuma entertain charlatans in positions of high national responsibility. And charlatan is not an insult. It's people of questionable integrity. It's people and individuals who come to steal from you wholesale to distribute retail to their friends. And I submit to you, the man to my left will do exactly that. Careful. Noigwa? Yes. Wholesale and distribute retail. Kaginyi haunie. Ketuge tribita gotogle na next time ri. We will still do the same. No wega twambe tuthie. Ketwambe tuthie mabati-inĩ muthikiriria kuria kwa Heritage Mabati makoretwo magikwenderia mabati maria we urenda we mwaki wa nyumba muthikiriria ni wina kahinda kega ga gukorwo ugiaka nyumba na kumigita no kumigita na mabati ma Heritage box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile maroka na marangi gorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 nitukoragwo na deca roofing tiles nitukoragwo na turathi iria huthu cia kuratha nyumba na ningĩ no tukoragwo na mĩcumarĩ ya mabati na ngata tathikire mũbango witũ ũngĩkorwo no ya mabati gũkũ gwitũ ũraheo nginya mĩeri 6 ũrĩhe mdogo nĩ ũrehagĩrwo mabati maya ũtekũrĩhio kĩndũ na mathaa 72 na ũngĩcera kĩganda-inĩ gitũ kũrĩa gwa Kairo Roiro nĩ ũrehagĩrwo mabati mũthenya oro ũcio nĩ tukoragwo na mathogora marĩa mega mũno thĩinĩ wa market megie mabati orodo mũno indo cia kũgita na kũratha nyũmba yaku horo makĩria namba nĩ cio ici 0746667456 ningĩ no ũthi kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩikara ũrĩa kwagĩrĩire no nyende mũthikĩrĩria nyoka viatu tware kũrĩa kwa Wigo na nĩ ndĩharagĩrie hiũke kũrĩa kwa My Mobi
Ithuĩ tũraugire ũhoro wa kũrekereria ciana ciaku mũndũ kwĩhokera rĩu andũ nĩ magire kwĩhokeka nĩkĩo ũndũ ũngĩmenya ũgũtũma mĩrigo yaku nao rĩrĩa weka shopping yaku wĩraga wa kũinũkĩrie nĩ ũĩ atĩ rĩu no ũhote gwĩka maũndũ maya mothe ũtegũtinda ũkĩmaka nĩ tondũ Wigo nĩ njĩra njega thuranĩre ĩhokekete na ĩgatuĩka atĩ ona no ũhote kũhonokia mbeca nĩ tondũ nĩ ũkũheo cashback rĩrĩa wahũthĩra Wigo ũbataraga kũ-download app ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store ona kana ũtũme kiugo Wigo kuri 20425 onawe ukuona ushaba Wigo, let's go. Hatiri undu ungi muthikiriria na nigakuririkania maundu maku matikari tuhe muthikiriria matigakugumire tari mwana kurwara kuriha nyumba kana kunyitwo ni kaundu ka hinahi angikorwo wandikitwo ni thirikari wina maundu mega makuma kure kwa MyMobi uyu no tungata mwero waruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku ya guoko na ruona mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kirogo fatara na thimu yaku ni ukuheo ngombo ya nginyagia ciringi 20 iri kurengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumireire agikorwo wi theinie wa system ndugathine kirigi wetereire oriria mweri ugathira fatani ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kuyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# no kuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe ugwitio ritwa riaku payroll number na namba yaku ya wira-ini kana namba yaku ya kibande no wiyandikithie hinda oro riothe utuko weekend oro ndumwe na mithenya yothe na mbeca ikaingura thimu-ini yaku marihi mothe ni muri koragwo kirombori hinya *531# o riu na ni ukota gukorwo giteithika MyMobi quick cash bila drama uko sorted noguo niguo tungienda muthikiriria uikare rucini muhewa maina atuthomere mohoro na njira nguhi tucoke tuke tunyitana na mheshimiwa Babu Owino na nitugukorwo tugikiaria ciĩgie uteti wa bururi thaa 2 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na atongoria moho wa thirikari na aruna ao kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma ũici wa mabilioni ma mbeca mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa Chama Ikĩongono na mathitangwo mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru wathani wa mũgathe William Ruto arauga kuna kũrĩ na ciĩko cia ungumania igomeire rũhonge rũu na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ arĩa marĩte mbeca cia mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ maherithio kĩwatho. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua hamwe na mũingĩ kũu mwena wa Kĩrĩnyaga makĩenda thirikari ĩnyorothe rũhonge rũu nĩguo arwaru matige kũnyamarĩka ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mũingĩ matũũri-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga no ũthiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa SHA ĩtarakorwo ĩkĩruta wĩra rĩrĩa makorwo magĩthiĩ thibitarĩ. Ũngĩthiĩ kũihũria SHA ona ndũrorio kĩrĩa we nakĩo ũroka ũkũnĩtwo 750 650. Ũyũ nĩ mũtumia ũmwe arakorirwo agĩũkĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩamanyeki rĩrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki arakorirwo akĩaria ũrĩa SHA ĩrakorwo ĩkĩruta wĩra na aramwĩra akorwo akĩmũnengera kamero karĩa arakorirwo akĩaria nako na kũmũtarĩria atĩ SHA ĩtĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na kũrĩa SHA ĩrakorwo ĩkĩruta wĩra gũtirĩ na ndawa. No kũrĩa tũtararĩhio rĩ kwĩna ndawa. Kĩamanyeki ĩna ndawa. Kĩamanyeki na Panadol. Gũtirĩ ndawa. Wandĩke mbembe ũrandĩkĩrwo kamwe ndũĩ ndawa na kũu nĩkuo kwĩna free gũthondekwo. Tũkoria atĩrĩrĩ ona wakoma rĩ nĩ ũrarĩhĩrwo nĩ SHA no nawe rĩ ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgima. Reka tũgũtarĩrie atondũ
assembly hapa perenda madi makalo keti pesa cia ndawa ni waroma ndo mama bena na pesa cia ndawa na mwatongori kaunti ya Kirinyaga bwai mari mwena wa Kiamanyeke magitongoro ni Martha Wangari wa Karwa mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari o bamwe na MC wa Varagwi David Mathenge ni marathire na mbere na kumenereria mubango wa urigitani wa SHA ona saege kuthumbura ugaga kuthondekwa umenya ni cia thu andu ndongoria mundu ndagakwire kindu ni kiega gitekiega ni twanyitanira ona korwo tu thirikari ni gukaundu turuga mundu wothe arite pesa cia SHA anyite novo ndiruga atiriri twathiurukire guku tugikampinaga tukiriro barabara tukiriro mathibitari tukiriro maundu mai mangi ndone PS wakwa mire arari abaramwira SHA ni raruta wira aramwiro nena plan ya maundu ma SHA guku Kiamanyeki ni raruta wira na inyo mutena mubuthe muramwirire muzima mutekwenda plan yo yake andu andu maitu ni matura kwa mugagona kaba NHIF ira twaribaga matano ino SHA bingo rire tiraruta wira Ngiriboti Noro FM kuma thiini wa itura ria Kiamanyeki Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi na kwa kuria mwena wa Naikuru igoti nene ni riathanite mwena wa thitango uhunduke runyanjara-ini rwa nyamu iria-ini ria Naikuru haria mutegi wa thamaki Brian Odhiambo onekanire thabari ya muthia uhoro-ini thutha wa muira wa 14 kuhithurio ria maabitha KWS makuire Odhiambo ari mukuo makihuthira ngari yake no ndacokire kuonekana kuria hirirwo maabitha acio magomeirwo ni cira wa kura kwa mutegi ucio wa thamaki uria koretwo agethwo kuma Januari 19 mwaka-ini uyu Robert Wamaina ni athiite na mbere kurumanirira na cira uyu mbere ya mucirithania Kipkurui Kibelion wa igoti ria Naikuru muthenya wa ira ni kuo Maikorono muikari wa itura ria Baruti Naikuru aratemanirie wira uyu thutha wa kwihitithio na hapa mbele ya Mungu na mbele ya mbele ya koti ushahidi utakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Rono uria ni muira wa 14 cira-ini wa kunyitwo migwate na kura kwa mutegi wa thamaki Brian Odhiambo akiheana ndeto kimruti ocigie maabitha KWS aria manyitire Odhiambo migwate. Kuhusu hii kesi unakumbuka nini ilitendeka tarehe 18 Januari 2025? Nakumbuka tarehe 18 ilikuwa Saturday. Unajua mimi nilishikwa site ya VAT nikaletwa na poti nikakuja nikaambiwa mimi nilale. Nilikuwa nikichungulia timu. Nilikuwa nje ya park nikaona kuna mtu alikuwa amepigwa, nikaamua nikaruka nikaenda kusaidia. Ni mtu ulikuwa unajua? Najua kwa kinne kuna nickname. Mwanake uyu no rio nake ni mutegi wa thamaki aheanite ciigie gicanjama gia tariki 18 mweri wa Januari mwaka uyu. Muthi wa Jumamothi uria erutire guthie kuhonokia Odhiambo kuma moko-ini ma maabitha ruhonge rwa KWS. Ende gukinya ngari-ini agikora mutegi ucio wa thamaki ni arikitie guthinekana. Alikuwa amelala na tumbo. Kwa gari. Unasema nani alimfunua ama unasema kuna mtu alimfunua? Kuna mtu alimfunua. Ni nani? Uliweza kuona? Lakini hayuko hapa. Lakini alikuwa ni ofisa? Ofisa. Alafu vile alimfunua? Hapo sasa ndio vile walinua hivi akaona kumbe huyu jamaa amekata. Alisema hivyo? Nilisikia tu akisema amekata. Ulisikia akisema amekata? Kuna kitu kingine uliona? Na wakafunga tu hiyo gari. Yule ndiye alisema hiyo gari itoke. Nani ndiye alisema gari itoke? Huyo Washira ni yupi? Number 1. Ndomereri ya mbere ya ruhonge rwa KWS cira-ini uyu yaugite mutegi ucio anyitirwo ni mbutu ya maabitha ruhonge ruru. Indi thutha mutheri atigwo na ndereba agitharira thiini wa runyanjara rwa nyamu rwa iria ria Naikuru kuria ecukagirwo gutega thamaki mugaru wa watho. Riu wira wa Rono muthenya wa ira ukiumbura igeria ria ruhonge ruru na maabitha aruo rwa kuhithania wira uyu wothe. Muira ungi atanyitwo kugatemania wira wake wigie kura kwa Brian Odhiambo tariki 10 mweri wa 11 mwaka uyu mbere ya mucirithania Kipkurui Kibelion handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko, no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri, no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai, ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Riu kwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku. Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. nä thaa igä hĩtũkĩtie ndagĩka 11. Reke twambe tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Mũthĩ tũgũkorwo tũrĩ na mũmbunge wĩtagwo Babu Owino, na Babu Owino akoragwo arĩ mũmbunge wa Embakasi East Constituency, na nĩ mũndũ ũgĩkoretwo arĩ ũteti-inĩ gwa kahinda rĩu, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria nake rũcinĩ. Mheshimiwa Babu Owino, karibu sana. Sana Jeff, mambo vipi? Mambo poa, namna gani? Niko sawa. Muriega. Turiega muno. Muriega rege. Turiega fiu fiu. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Pamoja kabisa. Asante sana. Muthoni no mwega? Tuko sawa, ako sawa kabisa. Muthoni ako sawa. Sawa kabisa. Utuangalilie huyo msichana wetu asipate shida. Huyo ako top kabisa. Very nice. Huyo ndio roho yangu. Haya. Karibu sana mushi wotu ginotana, na tunasema asante kwa kutupatia fursa hii ili tuzungumze mambo ya siasa za nchi Nairobi, na hasa wewe watu wa kwako wanasema namna gani? Kazi chini umefanya ama siasa tu na chapa tu za national? Nyoks, watu wa kwangu nimewachosha na kazi. Hiyo ni mpya. Wanasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Bila babu tabu. Bila babu tabu. Watu wangu wanafurahia sana kwa sababu walinichagua ili niwafanyie kazi. Yes. Na mimi kama Babu Owino nilisema ya kwamba hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, wacha nihudumie watu wangu. Wacha nihakikishe watoto katika constituency yangu waende shule, nijenge mashule, niwapatie bursaries, nihakikishe kwamba mabarabara zimejengwa, nihakikishe kwamba fresh water iko supplied kwangu, nihakikishe ya kwamba wamama wako katika vikundi ambavyo wanafanya mambo za table banking. Vijana wangu nimekuwa nikiwatafutia kazi hapa na pale kwa kampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki pale kwangu, na pia nimekuwa nikisaidia sana kwa mambo hizi za hospital bills, kwa mambo za matanga. Ninajua watu wana shida sana. Yes. Mtu anaamka asubuhi mapema, anaenda kutafutia familia. Saa zingine anakosa. Lakini pale Embakasi ninahakikisha kwamba tunasaidiana. Kwa wale ambao wanakosa, kwa wale ambao wanapata, tunasaidiana. So mimi kama kiongozi wa Embakasi Mashariki ni kusaidia tu watu wangu. Hiyo ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Ndio. Kwa sisi
Wakikuyu tunasemanga Nairobi shamba la mawe. Ndio. Hatuna mashamba kama watu wengine, labda constituencies zingine. Watu wa Nairobi wanategemea tu biashara tudogo ama kazi, ajira ambazo wameajiliwa. Kuna wale wamekuwa wakicomplain sana sababu ya taxes. Ndiyo. Ambazo watu wa kwako wameguzwa sana. Ndiyo. Kuna wale wanasema biashara kama ni licensing ziko juu sana. Labda tuangalie tofauti ya wale tuseme Wanyando na wale wa Embakasi ambao wanafanya kazi, hawana any other source of income. Umejua Nyoks, hii maisha ni ngumu sana. Watu wanateseka sana. Huwa na kejeli kwa kusema kwamba mama ana kazi, kijana ana kazi, wanaweza tamani kujinyonga, wanaweza tamani kufa, lakini hawana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Yes. Yani kuna shida kubwa sana Nairobi, kuna shida kubwa Kenya. Yes. Watu wanahangaika, wanaamka asubuhi, mama anaamka auze mboga yake. Baba anaamka aende kwenye mjengo. Siku hizi hata wamama pia wanaenda kwenye mjengo kubeba mawe. Unaona kijana anaenda kwa bodaboda. Unaona tena wamama wetu wanafulia watu. Yes. Wengine wanaenda shamba kulimia watu wapate pesa. Wengine wanauza chang'aa kama jinsi ambavyo mamangu aliuza chang'aa. Yes. Hizi zote wanafanya ili wapate kodi la nyumba, ili wapate chakula wapeleke nyumbani, Yes. ili wapate karo ya shule, ili wajaribu kuinvest kwa watoto wao. Yes. Lakini unapata ya kwamba serikali kuu na serikali ya ugatuzi wanawaletea shida. Wengine wanajaribu kwa sababu hakuna kazi, wanataka licenses. Hii licenses ya kufanya biashara inakuwa ni shida, imewekwa ikiwa juu. Bodaboda hata akiingia town anashikwa. Mtu wa Uber akiwa town anashikwa. Unashangaa shida ni gani? Kanjo wanashika mahawkers kila mahali. Na hawkers watritiwe kama binadamu. Wakati na utasikia wakati wa kura itakapofika watasema hawkers endeni town. Then after hiyo hawkers tokeni town. Na wanadhulumiwa, wanakuwa frustrated. Wewe unaona mtu wa Kanjo ambaye yeye pia amelelewa kwa shida, ambaye yeye pia anateseka, anagonga sausages za mtu, mayai ya mtu, mahindi ya mtu, anamwaga chini chakula. Jamani, hii Kenya tuko na utu kweli? Na unaona City Council wameweka licenses ati 3, hizo multiple licenses in one. Na ni very expensive. County government ya Nairobi wameiweka ikiwa expensive, watu hawezi fanya biashara. Inatakikana governor mwenye anaweza reduce hizi mambo za taxes ili watu waweze kupata licenses, watu wengi wafanye biashara. Na ukireduce ushuru ya licenses, watu wengi watafanya biashara, utapata pesa mingi zaidi kama revenue. Ukiweka ikiwa juu, wachache ndio wataiendea, au utapata revenue. Na wengi wao watafungua kihalali. So heri u reduce ili watu wafanye kazi. Kama ni watu wa Uber, hakikisha ya kwamba parking, kuna place yao ya parking na reduce parking fees. Wengi wao watakuja itakuwa sawa. But iwe na order. Kama ni watu wa bodaboda, inafaa mpitie wapi, ni njia gani haifai upitie. But si ati kusema tu na condemn wewe huwezi pitia hapa. Kwa nini? Hiyo ni discrimination na mtu anajitafutia. Jambo nyingine tena, kwa ushuru kwa serikali kuu pia inaumiza wananchi. Manake ile salary yako ama pesa yenye unapatanga kila mwezi ama kila siku ni constant. Lakini serikali inaenda ikiongeza ushuru. Sasa zile wanaongeza ushuru wanaumiza watu. Na wakiumiza watu, hata hao wenyewe wanajiumiza juu hawatapata revenue ya kutosha. Kwa sababu kama ulikuwa unatumianga, for example, unakunywa chai na mkate, ama ukiwa na uwezo kidogo umenunua sausage, ukunywe nayo chai, utawacha kununua sausage, urudi kwa mkate. Na kama mkate pia iko juu, utawacha mkate, ukunywe tu chai hivyo. So inamaanisha hata serikali haiwezi pata ushuru juu. Saa zile umenunua mingi, ndio serikali inaweza pata ushuru mingi. Lakini saa zile bei ikiwa juu, utaogopa kununua. Ukishaogopa kununua, hata serikali itapata ushuru. So serikali kuu na serikali ya ugatuzi wahakikishe ya kwamba hii mambo ya ushuru ipunguzwe, watu waweze kufanya biashara. Labda swali ambalo tunajiuliza sisi kama wapiga kura hapa Nairobi, ndio ni kuhusu ufanyikazi wa viongozi ambao wamechaguliwa Nairobi. Ndio. Labda ili kutatua mashida ambayo umeweza kueleza, kuna mikutano ambao nyinyi huwa mnakutana kuzungumzia jiji la Nairobi, ama kuna namna gani? Kwa sababu ukiangalia jiji la Nairobi limejaa watu wengi sana ambao wanafanya kazi hapa
nimejaa watu wengi sana hapa ambao wanafanya kazi, lakini viongozi vile vile hawawezi kuketi chini na kuzungumza kuhusu wakazi wa hapa Nairobi. Nairobi is the capital city of Kenya. Nyinyi kama viongozi wa Nairobi mnazungumza maneno gani kuhusu Nairobi? Nairobi na mambo mengi sana. Manake wana Nairobi wana shida. Na wana shida sana. Hii shida zenye zinakumba wana Nairobi, ya kwanza ni ukosefu wa kazi. Kabisa. Kwa hivyo kiongozi yeyote ambaye anachaguliwa anafaa hakikisha ya kwamba kazi watu wetu wanapata. Na watu watapataje kazi? Kuna kampuni mingi sana Nairobi ambayo watu wanaweza pata kazi. Kuna hii mambo ya takataka. Hii mambo ya takataka pale Dandora dump site, unaweza jenga pale factory ambaye inaweza ajiri watu wengi sana pale, ikiwapatia kazi. Hii mambo ya kuokota takataka i-devolve, ipeleke kwenye ward level. Vijana, wa mama, wazee wa register kama kampuni. Wapatie kazi ya kucollect takataka. Walipe, usikae na deni yao. Tena kwa mabarabara, jenga mabarabara mingi, watu wajenge barabara, watapata kazi. Jenga mashule, ECDs, watu watapata kazi kwa ujenzi. Mambo ya health facilities, ajiri madaktari, ajiri mabedics, wote manases, madaktari, lab technicians, na pia tena wale ambayo support staff, ambayo wanaweza kufanya kazi zingine tofauti, kama ni accountants, kama ni watu ambayo wanasafisha pia hapo. Kila mtu anaweza pata kazi katika mahali popote. So hakikisha ya kwamba, alafu pia mambo ya biashara, punguza ushuru. Weka ushuru iliyo chini zaidi, ili watu wengi wapate license ya kufanya biashara, watu wengi wafanye biashara. The moment umefanya hiyo, utakuwa umetibu kazi ya unemployment. Jambo nyingine ni shida ya maji ambayo iko Nairobi. Nairobi inakuwa supplied na Ndakaini Dam kutoka huko Murang'a, Spring Valley. Tuko na Northern Connector. Northern Collector. Hizo zote zinaleta maji Nairobi. Per day Nairobians wanahitaji approximately 300 million liters of water. Kila siku tuna supply 546 million liters. Then unajiuliza, hii 246 million liters inaenda wapi? Kitu ya kwanza, zile mitambo ziliwekwa, zile infrastructure ambayo ilitengenezwa kitambo, zinatoka zile enzi za kitambo sana. Zingine zimeoza. So maji ina leak, inatoka nje. Sasa inapotea. Ya pili, hiyo maji inakuwa contaminated na sewage. Inakuwa ni uchafu. Watu hawawezi tumia. Ya tatu, makatels wana block maji ili wauzie watu maji. So hii ni capital city na watu wanapata maji siku 2, siku 3 kila wiki, instead of maji kuflow kila siku. Jambo la tatu, hiyo kama wewe ni kiongozi, hakikisha unaweka mikakati maji watu wapate Monday to Sunday bila shida yoyote. Jambo la tatu ni maneno ya drainage na mabarabara. Kama kiongozi wa Nairobi, hakikisha ya kwamba mabarabara zinajengwa. Barabara ni shida kila mahali. Na drainage, ukienda town, ukinyesha for 30 minutes, dakika 30, hiyo maji inajaa pale, ni kama mto. Ni kama ziwa la Nairobi. So hiyo inaleta shida kubwa sana kwa wana Nairobi. So mambo ya barabara na mambo ya drainage, tengeneza drainage kama kiongozi wa Nairobi. Tengenezea watu mabarabara. Jambo nyingine, angalia mambo ya health. Hakikisha ya kwamba kuna madawa kwenye hospitali. Madaktari wanalipwa. Nurses wanalipwa. Kama ni possible, unaweza punguza bei za vitu katika slums, watu hawana pesa. Ukienda pale Mama Lucy, ukienda pale Mbagathi, hauwezi tibiwa kama una hata shilingi 1,000. Na watu wengi sana wanakosa hiyo 1,000. Wakifika pale watu wanakufa hapo kwa mlango, unaambiwa lipa pesa ya x-ray kwanza, au una hiyo pesa. Tuangalie maisha kwanza bila kuangalia pesa kwanza. Maisha ya binadamu ni muhimu kushinda pesa. Maanake huyo binadamu ukishampoteza, utakuwa kiongozi wa nani? So hakikisha kwamba vitu ziko flexible. Mama akienda kujisaidia pale, asaidike. Mtu akipelekwa kama ni mgonjwa, ahudumiwe kwanza hata kama hana pesa. Na madaktari wanachukua oath wakisema ya kwamba lazima wa preserve maisha kwanza. Iko hata kwa constitution. Preservation of life first. Angalia maisha kwanza bila kuangalia pesa kwanza. Weka madaktari waliotosha, ajiri watu kwenye hospitali, weka madawa pale. Hizo ni kwa mambo ya Nairobi, zile chache ambazo tunaweza sema. Mambo ya corruption. Wewe kama ni kiongozi wa Nairobi, kaa kwa ofisi. Mtu ambaye ako corrupt
awe investigated, apelekwe kotini, juu hiyo ni mali ya wananchi. Na mali ya wananchi inafaa isaidie wananchi. So haifai isaidie mwananchi mmoja tu na wengine wanaumia. So mambo ya corruption ni mambo ambayo unamaliza kama unataka kusaidia. Kwa sababu corruption ndiye inamaliza development katika nchi. Hii nchi tunachukua hata ma loans ili tuibe kwa mambo ya corruption. Na hiyo si kitu nzuri. Hiyo sio utu. Kwa hivyo kiongozi yeyote ambaye ako Nairobi anajua ni nini alichaguliwa. Kwa nini ulichaguliwa? Ulichaguliwa ili ufanyie wananchi wako kazi. Na tufanye hiyo kazi. Tukae pamoja kama viongozi, to deliver. Tukuje pamoja bila kupigana, kwa sababu service delivery ni kwa kila mwananchi. Lakini utapata viongozi wengine wanajitenga, wengine wanasema tuwezi consult huyu kwa sababu amechukua mrengo fulani. Kwa mambo ya service ya wananchi unaweka siasa kando, mnasaidia wananchi wa Kenya ili watu wapate services. Kuna vijana ambao tumesikia huku Nairobi ambao wanawekwa na viongozi vile vile. Tuna vijana wanaitwa goons, wanaonekana. Kuna Jeff akona vijana wake, Nyoks akona vijana wake, huyu jamaa akona vijana wake. Labda tunawezaje kutatua hiyo shida ya vijana ambao wamejaa Nairobi pia? Umejua Jeff, shida ya goons ni simple. Shida ya goons ni kiongozi mmoja ama wawili ambao wanaleta goons. Wewe ni kiongozi. Goons wanakuwa kwa sababu hawana kazi. Hakikisha upatia wakazi wawe busy. Hiyo wakati utawahitaji time ya kwenda kupiga wananchi wengine ambao wanapigania kitu yenye iko sawa, haki yao, hiyo wakati watakuwa kazini. Na wewe kama kiongozi, mbona unleash goons, mbona utoe goons, wa-attack tena watu ambao wanakupigia kura. Watu ambao inafaa walinde. Wewe ni kama yule mfugaji ambaye anakula kondoo. Instead of taking care of them, you are eating them. Na hiyo maneno ya goons si kitu nzuri, kwa sababu kila mtu ako hapa Nairobi kujitafutia. Wewe kama goon umeenda umeharibia mtu biashara, na umetumwa na politician fulani. Kama hii ya Nairobi ulikuwa unasikia magoons wakitaja hata jina ya gavana wa Nairobi, wakisema wamedeliver. Juzi unaona mwenzetu Rigathi ametoka airport. Yani ukitoka airport kama unaenda ngambo unakaribishwa, ukirudi kwenyu unapigwa. Mbona utumiwe goons upigwe na umeingia Kenya? Wewe unaenda kwako. Sasa kuna mambo zingine zenye hata hazifai. Viongozi wanafaa wajue ya kwamba uongozi ni short term. Hii uongozi si permanent. Tutakuwa hapa, before sisi kulikuwa na wale ambao walikuwa tukakuja. After sisi kutakuwa na wale ambao pia watakuja baadaye. So hii uongozi ni short term. Kama ni kwa presidency, umekuwa na presidents kuanzia Kenyatta kwenda kwa Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto. So usifikirie utakaa hapo milele. Hiyo kiti si yako milele, na umewekwa hapo usaidie wananchi, si kuattack wananchi. Lakini mheshimiwa Babu, labda niulize hili swali dakika chache tu ndo twende break. Kuna wale wanasema kwamba pia wewe Embakasi kwako una vijana wako wa mtaa. Sababu it's not a Sakaja Nairobi CBD issue. Iko kila mahali. Kama hata Kikuyuni, ukienda Ukambani, inasemekana kana kwamba nyinyi viongozi ambao hamtaki kufanya kazi na kuweka katika hiyo kikapu pia, mnatafuta hawa vijana ili watu wasiulize kwa nini hamfanyi kazi. Ni kama ni protection, sababu mnakataa kupatiana service delivery, hakuna. So hawa vijana wanakuja kama wanatumika tu kama vifaa vya kuwazuia na kuwakinga nyinyi ili msiwe ama accountability isi. Umejua dadangu Nyoks, mimi kama Babu Owino, mimi ndiye nilipigiwa kura zaidi kukuwa mbunge bora zaidi, number 1 member of parliament, the best member of parliament in performance ranking na Infotrack. Na saizi tumekuwa for 2 consecutive years nikifuatwa na Ndindi Nyoro. Mimi mwenyewe nimekuwa ranked the best member of parliament in Kenya and in Nairobi. Kwa hivyo usiniweke kwa kikapu moja na kila mtu. Ndio tusiondoe. Niondoe tu kwa sababu mimi sijaweka goons kuambia watu. Lakini pia ni kiongozi wa Nairobi. Ndio kweli. Una matarajio ya kuongoza Nairobi. Ndio kweli. Wacha nimalize. Mimi mwenyewe naambianga wana constituency wangu that mimi kama Babu naweza kuwa pia si kwa 100% perfect. Naweza kuwa na makosa zangu hapa na pale. Lakini wewe kama
constituent wangu. Ulinichagua ili nikufanyie kazi. Ukiona sifanyi kazi vizuri, chukua simu niambie babu, wewe kama kijana wangu, wewe kama ndugu yangu, hakikisha ubadilishe hii na hii na hii. Kama kiongozi lazima kubali kusikiza watu. Lazima kubali kurekebishwa. Na mimi siko perfect. Kuna mahali yenye naweza kuwa mzuri, kuna mahali yenye naweza kosea. Nikikosea naambia watu wangu nisamee, lakini hakikisha kwamba nikufanyie kazi. Niweke na hiyo pressure. Saa zingine kutowekwa na pressure inafanya usifanye kazi. Lakini kuweka pressure kidogo itafanya ufanye kazi. Kwa hivyo mimi nakwambia wale watu wangu wenye wako pale Embakasi Mashariki, na nawaambia wananisikiza, ukiona babu afanyi kazi mahali fulani, kama sio vizuri, tafadhali nirekebishe. Right. Tukushokeria dhaka idatari kuraya. Nitodo kuna watu wanauliza, huyu Babu Owino ni yule wa ukweli, huyu ametulia sana, ama ni yule tunajua ambaye hunena maneno makali na naongea kana niko wanoka wao na mengi ukatulia Damascus moment. Umekuwa in the wilderness. Nimekuwa in the wilderness, nilikuwa the Damascus moment. Nilienda kuomba, manake Biblia inasema ya kwamba you seek ye unto the kingdom of God first, and every other thing shall be added unto you. Babu wewe ni Mungu kwanza. Umebadilika sana. Ni Mungu. Umetulia tu, mambo mengi uongei sana, tulia tu. Katika Biblia mpaka na quote Biblia, citation ya Biblia. Uliona Paul. Umechange sasa, umebadilika from Saul to Paul. Na mimi pia umejua naitwa Paul. Paul Ongili najua hiyo. Yes. So from Saul to Paul. Yes. Tena mudogo wetu mheshimiwa Baba Owino ruciri rwo muthe mucio wotu ginotana tuguthie break ya wani na ndenda nyambe ni hagire githari ni getha tumurugire na tukumurugira thamaki ni tondu nake ni arikitie gucera na tumithondeke na gakima na turaugire irio citu ciothe tukiruga tugekira Royco Mchuzi Mix ni tondu wa misha mwetiganite turauga kwina beef ni kuri na chicken na ni kuri neria tugaga ya gukorwa ati ina garlic tomato oro domwe na ginger haria uri riu gwa kahinda gaka ni wega tukwire ati kiri uraruga ritohia mucuthi kwina micamo etiganite na ni micamo miega ni uramenya ati ndira watukania micamo yaku waruga tuirio twaku taru kwa muhiano gathamaki gaitu tutiake deep fry wa deep fry ni getha yume wega ri wacoka wakaranga gatunguru gaku wekira gatunguru gaku we ugucoka riu uruge tunyanya twaku tuhie wega ndukareke itigwo nyanya irungi reke ihie wega no coke utwike ati ni wekira ruka garlic na turekira karia riu ka Royco Mchuzi Mix gaka karoka na taste ya nyanya garlic oro domwe na ginger kau niko tukwenda ru kuhuthira umuthi nigetha wigue mucamo wega na thamaki kore rugite no mucamo wayo na turakwira ni kuri na we duka-ini ungithie ugure ni kuri na cubes oro domwe na iria cia mikepe turauga Royco Mchuzi Mix pika kama wewe rikoria kureke ritararike mutarariko mwega reke mucamo wagire pika kama we ni kuga irio ciaku ciaigirirwo metha-ini ona we ni ugutwika wa gucikenera haria uri hothe wathie shopping yaku tigira ni wegurira Royco Mchuzi Mix na ni ukuigwa andu aku magikena. Muthikiriria wa Inoro FM Heritage Mabati maguthondekagira box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na ciothe ciukaga na marangi gorani glossy na matte finish gauge 28 na gauge 30 tukoragwo na Deca roofing tiles ni tukoragwo na turathi huthu ni tondu wa kuratha nyumba yaku na no tukoragwo na mabati na tukoragwo na mishumari ya kugita nyumba yaku orodu muna ngata maundu mega kuma kwa Heritage Mabati ni ati wina ginya mieri 6 ukirihaga mabati maku mdogo mathaa 72 ukareherwo indo ciaku na ndukurihio oronaki riu ningi wacerera kiganda gitu urehagirwo mabati maku muthenya oro ucio tucerere gwa Kairo Roiro haria exit 13 namba ni 0746667456 ningina uthi kwa www.heritagemabati.com uhote gukorwo ugiakana to gwaka ni gwaka no gaka wega muthikiriria uguo niguo tungienda hote gukorwo ukiruta wira na wikare wega ni umenyete ciegi uri ungihota gukorwo ukinyua kana ukihota gukorwo ukinyua kindu gigwitwo airtime kunywa airtime na Pepsi turari horo wigi gukorwo ugifanga unywe airtime na Pepsi uhotane iheo kana bigiga ya iheo mwaki kwina iheo nyingi muno ni gukoragwo na airtime
nigukoragwo na besha farifari na nigukoragwo na data no iguteithirie gukorwo ugika maundu maku. Nikio tukwenda wathie duka-ini kugura Pepsi, Mountain Dew, icio ciothe orodo mwe na Sting muthikiriria, kunywa airtime no hotane no gakiririkana ati undu uria wi bata no guthie imwe kwemwe wathie haria duka-ini ugure Pepsi Cola, Mirinda kana ni fruity, pineapple, green apple, lemon, orange, 7up, Sting energy drink na Mountain Dew. Ni ukorwo gikunura na uruguru wa nyota ni ukuona namba ciho ithathatu. Namba icio ciho ithathatu muthikiriria ni irakuhotithia gukorwo kiri muhotani. Na uranywa kinyuo kia shufa ya girathi ucerie kiria kina Golden Crown. Na uranywa gia plastic ucerie kiria kina stick ha mwena-ini kuma 330 ml, 500 ml, 2 liters ucoke hoinye *459*3# na wona warikia gwikira kodi iyo we ukiri muhotani. Airtime, bundles, besha varivari na turauga mawatho na mikana kuhuthika, tutingenda utigwo na thutha. Kunywa airtime, korwo wina airtime yako hura thimu yaku wina Pepsi na rune thaa 2 na ndagika 34 tuna mheshimiwa Babu Owino. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Eo ndomereri umaito. Atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno. Tari Ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio Ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo ne 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika.
nĩ twacokereria mũthikĩrĩria na tũgĩcokagĩrĩria nĩ twakwĩra kunywa airtime na Pepsi wĩikare wĩ mũndũ canjamũkĩte na twagũcanjamũka mũthikĩrĩria kana nĩ Pepsi Cola, Mirinda kana nĩ Fruity, Pineapple, Green Apple, Lemon, Orange, 7 Up, Roduma na Sting, Energy na Mountain Dew. Ici nĩ irakũhotithia gũkorwo ũkĩgĩa na airtime wona wanyua kĩnyuo gĩa Pepsi, nawe ũnyuaga kĩnyuo kĩa ngirathi caria kĩrĩa kĩna Golden Crown, wena ũnyuaga ya plastic caria ĩrĩa ĩna sticker mwena-inĩ 330 ml, 500 ml, 2 liters. Ici nĩ iragũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩnyua airtime na Pepsi. Nĩ kũnyua na kũhotana mbĩgega iheo mwaki nĩ kũrĩ na airtime, nĩ kũrĩ na bundles na nĩ gũkoragwo na mbeca varivari. Warĩkia kũhingũra kĩnyuo gĩaku ta rwa rungu rwa nyota nĩ ũgũkora namba ci hau ithathatũ, hihinya *459*3# na ũhote gũkorwo ũgĩkĩra crown no ũcagũre kĩrĩa ũkwenda. Ũkwenda airtime ya kwaria na thimũ, ũkwenda kũingĩra kũrĩa bundles-inĩ, ũkwenda mbeca varivari, kunywa airtime na Pepsi no ũhote gũkorwo ũikarĩte wega. Reke tũrĩe nĩgetha tũke tũikĩrie na mohoro marĩa tũharĩrĩirio. Reke tũingĩre riko na twaingĩra riko na Roycom Tuesday Mix na nĩgetha tũruge irio citũ tũkwĩraga ĩkĩra irio ciaku mũcamo. Reke andũ aku makenerera irio ũramarugĩra, ona ũreke maugage akuna chakula kama cha mama, nĩ tondũ wewe tunakuambia pike kama wewe. Roycom Tuesday Mix iroka na mĩcamo ĩtiganĩte, kwĩna beef, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo chicken, ona no kũrĩ na ĩrĩa tugaga ya garlic tomato oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ginger. Ĩyo nĩ natural mũcamo mwega, tũirio twega. Rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa andũ a nyũmba yaku, reke onao maigua nĩ waingĩra riko makamenya riko ritũ rĩtikuma o rĩa rĩrĩ. Tũkwĩraga presentation yaku ya irio rĩmwe no ũrehe irio andũ macũna ũguo makoria sasa hii nini aca. Tũrauga ona nĩ ũndũ wa kupika kama wewe, twĩna challenge ya gũkwĩra ona no wĩhotanĩre mĩkahũro. Kwĩna gift hampers kuma gũkũ tũkũkũnengereria kwa Royco iria we ũgũtuĩka nĩ wehotanĩra. Twandĩkĩre recipe kega, kaundu kega ũrĩa ũhũthagĩra Royco ciaku na nĩgetha tũhote gũkũnengereria mũkahũro. Tũtũmĩre gwĩ 22989 wambĩtie na rĩtwa rĩaku, coka wĩkĩre recipe yaku ũcoke tũtũmĩre gwa 22989. Tũrakwĩra pika kama wewe na Roycom Tuesday Mix. Na tũgĩthiaga kũu mũthikĩrĩria nĩgetha tũke tũmenye marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. Nyokabi nĩ egũkorwo eharĩrĩirie namo. Reke ngũririkanie atĩ rĩu wenda gwaka, wenda kũgita nyũmba yaku, mabati to mabati. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Heritage Mabati, Box Profile, Corrugated Profile, Brick Tile, Roman Tile, Euro Tile, Z Tile. Maya maroka na marangi ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, na nĩtũkoragwo na Deca Roofing Tiles. Nĩtũkoragwo na turathi iria hũthũ nĩ tondũ wa we ũrenda gũkorwo ũkĩretha nyũmba. Ningĩ no tũkoragwo na mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba na ngata. Tathikĩrĩria no ũrĩhage mdogo mĩeri 6, no ũreherwo mabati maku na mathaa 72 na delivery tũtirĩhagia oro nakĩ. Wacerera kĩganda gitũ kĩa Nairobi wamũkagĩra mabati maku kana indo ciaku o mũthenya ũcio. Nĩ ithuĩ tũheanaga indo iria kana mabati marĩa mega na thogora ũrĩa mwega. Thiĩ kũrĩa Ruiru gwa Cairo exit 13 0746 667 456. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. Noguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria. Reke tũigue ũrĩa tũharĩrĩirio wona ciahanda thaa 3. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa 3 tũkũmenyithia atĩ aikari a Mombatha gũthingata mũgathe Ruto ahingie ciĩranĩro ciake nĩguo kũhũthĩria a Kenya ngarama ya mũtũrĩre. Atongoria mwena wa Kirinyaga kũhinyĩrĩria arĩa maungumĩtie mbeca mũbango-inĩ wa SHA maikio ngono na mathitangwo, na andũ 19 kũragwo bũrũri-inĩ wa Nepal hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia kũhingwo kwa ng'enda cia ũkinyanĩria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
nitwacokereria na mheshimiwa Babu Owino na kiuria kire riu turi na kio ni kiuria gia bururi na ndiramenya Nyox ni haririirie ni unataka kuingira kuri Baba Factor kama kuna watu ambao wamekuwa karibu sana na Raila Amolo Odinga. Babu Owino jina lako litatajwa, lakini of late tumekuona ni kana kwamba umeanza kuondoka pale na hata kwenda kinyume na mambo ambayo amekuwa akiyasema. Juzi hata kulikuwa na mkutano ambao uliitishwa State House kati ya watu wa wa ODM na UDA, na sidhani ulifika. Urafiki ulivunjika, ni njia umeona ama kuna nini? Asante sana Nyox. Mlikuwa mnamuita my dad, our dad. Mimi kama babu bado naheshimu baba. Kwa kimila yetu culturally tunaambiwa tuheshimu wale ambao wako mbele yetu. Baba ni kama baba yetu. Yes. Na ukiwacha siasa kwa heshima tu ile ya kimaisha, lazima ni mheshimu. Yes. Na lazima pia ni heshimu mtu yeyote ambaye ako na umri wa kunishinda na pia ambaye ako katika umri wangu ama aliye chini yangu. Yes. Hiyo ndio tabia ambayo kiongozi anafaa awe nayo. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nimemfanyia kazi, amekuwa kiongozi wangu, bado ni kiongozi wangu. Mimi huwa nasema kuna haja mimi nisimame pale nje nipigane na baba. Hiyo nitakuwa na mkosea heshima. Yes. Na baba pia ana make his own personal decisions. Kama baba aliamua kusupport Rais Ruto, na mimi kama babu nilikuwa naona sio nzuri kwangu, then inamaanisha ya kwamba majority can have their way and the minority can have their say. Katika ODM inamaanisha Orange Democratic Movement. Hiyo democratic inamaanisha kwamba kila mtu ana demokrasia yake ya kukua na maono yake na kukua na mambo yake. Akiona ya kwamba mambo sio nzuri anasema. Jambo nyingine, mimi niko katika opposition. Kama opposition member of parliament, Nyox na Jeff, siwezi ona mama naongezewa ushuru, kijana anaongezewa ushuru, baba anaongezewa ushuru, na ninyamaze kama kiongozi. Siwezi ona bei vya bidhaa, bei za bidhaa zikienda juu na ninyamaze kama kiongozi. Siwezi ona pesa inaibiwa kwenye SHA na ninyamaze kama kiongozi. Siwezi ona mambo ya elimu capitation, pesa haifiki mashule na zinaenda kwa shule gushi ama shule zingine fake. Na ninyamaze kama kiongozi. Siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atanijudge individually. Mimi kibinafsi Mwenyezi Mungu atanijudge, ataniuliza babu, ndio hii umefika sasa. Ni judgment day. Nilikuweka kiongozi wa Embakasi Mashariki. Nilikupeleka bungeni. Ulifanya nini? Mbona ulikuwa unachangia kudhulumu watu wangu? Mimi kama kiongozi, mimi pia nilichaguliwa na watu ambao walikuwa kwenye laini, ambao wali expect niwafanyie kazi. So mimi pia wacha nifanyie watu kazi. Hiyo tu. Hiyo haimaanishi ya kwamba inafaa nisimame kule nje kwanza kutusi baba ama kumpiga. Siwezi fanya hiyo. Lakini kukufa na wananchi nitakufa nao ili niwapigie nipiganie haki zao, kwa sababu watu wanateseka, watu wana shida. Mimi mwenyewe mamangu alinilea akiuza changa. Mimi mwenyewe siku ya kwenda kufanya mtihani KCSE nilishikwa hiyo usiku. Nilitoka kwa cell asubuhi, nikawekwa kwa Land Cruiser. Nilipopiga kelele kwa cell OCS Wanyama kwa Central Police Station kule Kisumu, akauliza ni nini unapigia kelele hapa? Nikamwambia niko na mtihani KCSE. Akaniweka Land Cruiser nikaenda mpaka Kisumu Boys kufanya mtihani yangu ya biology practicals in home clothes. Mimi mwenyewe ukiniambia siku ya leo unalala njaa, najua kulala njaa ni nini, kwa sababu nishailala njaa. Ukiniambia siku ya leo mtoto wako amekosa karo ya shule, najua kukosa karo ya shule ni nini, juu nimekosa. Ukiniambia unalala cell, najua kulala cell ni nini. Mimi nimeona shida. Nikikuona Nyox, nikiona mama ambaye anafulia watu, ambaye anauza changa, ambaye anauza mboga, nakumbuka mamangu jinsi ambavyo aliteseka na mimi. Na mimi kila siku nilikuwa naomba Mungu, siku yenye utanitoa kwenye mtaa, kwenye slums, nitakukumbuka. Na Mungu alinitoa kule. Sio jambo la kirahisi. Sasa siwezi msahau. Wacha nikufe na watu wake. Na haina repercussion, sababu tunajua siasa za nchi ya Kenya ni siasa ambazo ni chafu. Tunaangalia siasa za kikabila,
siasa za class. Na sasa kuna wale wanasema usipofuata Raila Amolo Odinga, siasa za Godfather, sisi nazi hatutakufuata. Uone kama inaweza kuwa na repercussions kwako kisiasa. Nyox, do the right thing even when the wrong thing is happening. Always do the right thing. Fanya tu kitu nzuri kama kiongozi. Haina shida. Baada ya mimi kutakuwa na kiongozi. Before mimi kulikuwa na kiongozi. Mimi pia nikakuja. Mimi pia nitaenda. So wacha tu nifanye the right thing for once. Na mimi pia ni mzazi. Mimi pia ni mzee. Niko na watoto. Niko allowed to make my personal decisions. Na hizo decisions ni zile ambazo zinasaidia wananchi wa Kenya. Katika Biblia, disciples wote wa Yesu walikuwa na preach gospel mahali fulani. Wengi wao 99% waliuliwa. Mwenye hakuuliwa peke yake ni John. The rest, wengine walikatwa mavichwa, wengine waliwekwa kwenye cross, mtu kama Peter alikuwa crucified upside down. So kuna repercussions na tuko tayari kuface hizo consequences. So long as hizo consequences ni wache nchi ambayo mtoto wangu, wajukuu wetu watakuja wapate nchi bora zaidi, sio bora nchi. Hiyo tu. Na labda kwa sekunde 5 tu. Na kama wa Kenya wenye unatetea hivi wenye wanafanya mambo yote, nao hawataki mambo ambao unasema. Sababu siasa zikifika ni kama hata hatuketi kufikiria kesho yetu. Sifanyi ili wa Kenya wanipende. Nafanya kwa sababu kama kiongozi hilo ndilo jambo ambalo inafaa nifanye. Sasa baba pamoja na Rais William Ruto walisema kwamba wameungana pamoja ili waweze kuunganisha Wakenya wote. Tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya chuki, tuache mambo ya migawanyiko, na wakakubaliana. Huoni kana kwamba kiongozi wa chama chako alifanya jambo la busara kujiunga na serikali? Jeff, unity, amani, peace ni nzuri sana kwenye nchi. Lakini hakutakuwa na peace saa zile mtu analala njaa. Kuna tu calmness. Hakutakuwa na peace ushuru ikiongezwa. Hakutakuwa na peace SHA ikipoteza pesa. Hakutakuwa na peace watoto wasipoenda shule. Hakutakuwa na peace kama huwezi lipa kodi ya nyumba. Kuungana sio mbaya. Lakini tusiconfuse peace na calmness. There's calmness, there's no peace. Watu wanaumia kwenye nyoyo zao, watu wanaumia na kuna shida kubwa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi bado nasema tu. Opposition haimaanishi unapiga serikali. Unapinga yale mambo ambazo serikali haifanyi. Zile vitu nzuri ambazo waliambia watu wafanye. Waliambia watu mama ambaye anauza mboga atatoka kwenye kiosk ataenda kwenye supermarket. Sioni hiyo ikifanyika. Walisema ya kwamba mtu ambaye anaendesha baiskeli atanunua bodaboda. Hajanunua, na mwenye bodaboda atakuwa na mathri baada hajanunua. Hiyo tu ndo nawauliza, je, ulisema hii? Mbona usifanye tu? Mheshimiwa Babu, tumeona hivi majuzi kwamba wewe pamoja na kiongozi anaitwa Edwin Sifuna. Ndio. Na tunakutuma kwake. Ndio. Umuulize kwa heshima aweze kufika hapo kwa sababu wananchi wanamuulizia. Ndio. Nikana kwamba mnatengeneza coalition. Ndio. Ni Kenya moja. Ndio. Sasa hebu tueleze hii Kenya moja ni yapi ambayo mnatarajia kuwafanyia wananchi wa Kenya? Umejua Kenya moja wanasema ni the third force. It is not the third force. It is the only force. Sio the third force. Hapana. The only force. The only force. Ni vijana ambao wamekuja pamoja kuhakikisha ya kwamba mama asihangaike. Kuhakikisha ya kwamba polisi wasiue watu. Kuhakikisha ya kwamba Ruto afanye yale mambo yote ambazo alipromise watu. Kuhakikisha ya kwamba SHA wakiiba pesa wa explain na watu washikwe waingizwe ndani kwa kufuja mali ya wananchi. Kenya moja ni kuhakikisha kwamba wananchi wafaidike. Na ni vijana ambao wamekuja pamoja. Mbona nchi zingine mingi sana. Ukiona kule Burkina Faso. Rais alipata urais akiwa 32 years. Ukiona Fidel Castro Cuba, alikuwa rais akiwa 32 years. Ukiona Gaddafi kule Libya, alikuwa rais akiwa 28 years. Ukiona viongozi hata kule North Korea, kiongozi alikuwa akiwa 20 something years. We are late. Tumechelewa. Tukiambiwa kila wakati kwamba sisi ndio viongozi wa kesho. Na umejua Nyox, wazee wanahakikisha hiyo kesho haifiki. Wanasema sisi ni viongozi wa kesho, lakini wanahakikisha kesho haifiki. Na tena tunaambiwa ya kwamba
wewe kama kijana, watu wamepanga foleni. Mimi nimekuwa student leader for 4 terms. Tena nikakuwa MP for 2 terms. Nimechaguliwa na wana Embakasi. Mtu mwingine anaketi mahali fulani anasema bado hujatosha. Hujatoshaje? Na wazee wa Embakasi wamekuchagua. Vijana wa Embakasi wamekuchagua. Watu mbona hawakuacha kunichagua kwa kutotosha? Walinichagua kwa sababu walijua babu ndiye anaweza badilisha maisha. Na Biblia inasema do not let anybody despise you because of your youth, but as a youth show leadership through example. Siwache mtu yote akudharau kwa sababu we ni kijana. Lakini kama kijana kiongozi, onyesha kwa zile tabia nzuri ya uongozi. Hiyo ni Biblia. So I will not let anybody kunidharau. Biblia inasema hivyo. Ndio. So kuna swali ambalo linakuja hapa, mtu anaulizaje? Babu amesema kwamba wazee wamehakikisha kwamba kesho haifiki, lakini pia amekuwa mentored na wazee kama Raila Odinga. Je, anasema nini kuhusu mentoring other young people who are coming up? Umejua, mentoring is the best way kuonyesha ya kwamba wewe ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Ni kuhakikisha ya kwamba mwingine akuje awe juu, utamuonyesha kama example. Hiyo ndio kitu nzuri zaidi. Mimi kama babu nimekuwa nikimenta watu, nimekuwa nikisomesha wanafunzi wetu, kuwaonyesha ya kwamba ni possible. Kama babu alitoka kwenye slums kwa kuuza changa, wewe mwenyewe kama kijana unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mwanahabari, unaweza kuwa mwanabiashara, unaweza kuwa kiongozi kama Babu Owino. Ni kuhakikisha ya kwamba unainua watu waende juu. Ukiinua mtu Jeff Nyox, ukiinua mtu unaenda wapi? Unaenda juu. Lakini ukisukuma mtu chini, wewe pia unaenda chini. So inafaa tuhakikishe ya kwamba tuna mentor vijana wetu. Na mimi naambia vijana wetu, mimi kwangu hakuna mlango, nimeng'oa hata mlango. Ingia. Ingia. Wakati wote unataka kuingia, ingia. Mimi niko na wewe, tunataka tu mentor each other. Hata mimi pia utanisharpen. An iron sharpens the other. Good. Sasa wacha turudi tu kwako kidogo tu. Ndio. Kwa kifupi. Ndio. Kuna watu wanatuambia babu anazungumza vyema sana, lakini bumuulize, kuna hii barabara ya Mihango ya Shutters pale Quickmart. Kunani tumesubiri, tumeahidiwa, na sasa imekuwa kero kwa wakazi wa kwako. Mimi na wa promise watu wangu wa Embakasi Mashariki, watu wangu wa Mihango, Shooters, hiyo barabara ni Shooters. Hiyo barabara inatengenezwa in the next 2 weeks, 14 days. Tushamaliza mambo yake, barabara ishafanywa, tushapatia contractor kazi. Contractor anakuja site, tunataka tuongeleshe watu ambaye wako na kiosks kando za barabara kwa upole tu. Hatutaki kudharau mtu yeyote, biashara mtu yeyote. Unaweza ona venye unaitoa kidogo tu, barabara ikiisha utaona venye unajiwekea bila kufunga drainage. But hiyo barabara itatengenezwa kutoka Shooters mpaka Kayole. Barabara tena nyingine yenye itatengenezwa ni hiyo barabara ya Ring Road yenye inapita Kemsa, inapita Nyayo Estate. Barabara nyingine itatengenezwa ni Kajuju Road pale Tasia, inaekwa lami in the next 2 weeks. Barabara tena nyingine ni hiyo ya Fedha, pia inaenda kutengenezwa. Mimi nitawachosha na kazi watu wangu. Na msiniambie asante, mniulize zaidi. Aya, kuna mtu anauliza, kindly tell him to remember the road to Sunrise phase 3 past Donholm Primary School where he has an office. The small roads inside the estate too needs to be fixed. Mtu ameandika. Ndani ya estate, mimi pia nataka niwe kiongozi ambaye nasema ukweli. Barabara ambazo tunatengeneza si zile zenye zinaingia. Bless you. Zile zenye tunatengeneza, zile za estate ndani inachukuliwa ni kama very private. But zile zenye zina karibu kuingia kwa gate yako, tunaweza tengeneza. Ikifika mpaka kwa hiyo, tunatengeneza. Lakini ikiwa ndani ya court, inaweza kwa sababu itahudumia watu wachache. Na pia approval haitapeanwa. So hapo mtaniwia radhi. Zile zenye unatembelea hizi za public, hizo barabara za umma, wacha niwapangie kazi. Lakini nyingine sitaki ni kupromise kitu yenye sitafanya. Mimi napendanga kuweka vitu juu ya meza. Kitu yenye naweza na kuambia kama kiongozi. Chenye siwezi pia nasema. Kuna kiongozi mmoja ambaye anaketi pale assembly ya Nairobi. Ndio. Alisema kwamba wewe umejitosa katika kupigania kiti cha ugavana 2027. Lakini akasema wewe hauwezani na kazi ya Nairobi. Utoshi mboga. Anaitwa Robert Alai, ni mheshimiwa. Mimi naheshimu. Maliza. Labda tueleze una maoni gani kuhusu
jambo kama hilo ambalo limesemwa na kiongozi wa Nairobi? Jeff, many will be called. A few will be chosen, but one will be elected. Many will be called, a few will be chosen, but one will be elected. Yes. Kiongozi alai na mheshimu. Lakini mimi alikuwa nasema ati ni kampuni gani babu ameweza kusimamia. Kampuni ya kwanza nimesimamia ni kampuni ya Sonu. Students Organization of Nairobi University. Nimekuwa student leader for 4 terms. Nimekuwa viongozi wa madaktari wote, mawakili wote, waandishi wote, wanahabari wote, ma-accountants wote, mawakili wote, ma-engineers wote. Kama nimekuwa viongozi wa wao wote. City Hall ni kitu kidogo sana kwangu kuongoza. Jambo nyingine, kampuni ya pili ni Embakasi Mashariki. Hiyo ni kazi ya management. Embakasi Mashariki kuna watu over 500,000. Mimi mwenyewe nahudumia watu zaidi ya 500,000. Hii inaonyesha ya kwamba na nimekuwa ranked the best member of parliament in Kenya. Kumaanisha ya kwamba kazi yangu ni nzuri. Unakuwa ranked kulingana na ile kazi yako venye una manage CDF. Management ya CDF yangu ndio bora zaidi kushinda mjumbe yeyote hapa nchini Kenya. Yangu ndio nilikuwa ranked the best. Inamaanisha ya kwamba nimehudumia watu, nimefanyia watu kazi. Jambo nyingine, katika Biblia kitabu cha Matthew 25:14-30. Nyoks. The Bible says that kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa natoka aende awekewe uongozi. Ile crown. Na akaita wafanyikazi wake 3. Wa kwanza akampatia hela 3. Wa pili akampatia hela 2. Wa tatu akampatia hela 1. Akamwambia mimi naenda kuwekwa uongozini. Nitarudi. Nyinyi chukueni hizi hela. Akaenda. Akakaa akawekwa kiongozi. Akarudi. Huyo master. Kurudi akaita wale wafanyikazi. Akaita wa kwanza. Akamwambia zile hela nilikupatia ulifanyia nini? Wa kwanza akasema zile 3 nilizidabu zikakuwa 6. Na yeye huyo kiongozi akachukua 6 cities. Wa kwanza alipewa 5, ikakuwa 10. Akachukua 10 cities akampatia awe in charge of the 10 cities. Wa pili akasema zile 2 zangu zimekuwa 4. Hizo 4 akapewa 4 cities. Akasema wewe umefanya vizuri, chukua 4 cities. Akampatia. Yule mmoja akamwambia na wewe. Yule akasema mimi nilikuwa nakujua master. Sasa ni kama alai. Nilikuwa nakujua. Nilijua wewe una roho mzuri. Nilijua wewe unataka kuvuna mahali penye ujapanda kama alai venye anasema. Sasa wewe chukua, mimi nilienda nikachimba shimo, nikaweka ile hela, nimeitoa ndio hii chukua. Sasa huyo kiongozi alichukua hiyo hela yake, akafukuza huyu mfanyikazi, na ndio Biblia inasema ile kidogo yenye uko nayo kama hujatumia nzuri itachukuliwa, wapatie wale ambao wako nayo. The little that you have shall be taken away from you and given to those who have. So mimi nakwambia, sasa zile umefanya kazi mzuri ambaye umedouble 5 to 10 kama Babu Owino, unafaa upewe kitu kubwa zaidi. Sekunde 20 title deeds za watu wako. Tumeona watu wamebomolewa manyumba, Tasia mashida ziko kwa wingi. What happens next? Mambo ya Tasia, nataka niambie watu wa NSSF, mliuzia watu wangu mashamba. Tafadhali NSSF, tafadhali Koros, tafadhali patia watu wangu title deed. Ama sivyo nilete watu wangu kwa ofisi yako, uwapatie title deed. Wajichukulie title deed. Jambo nyingine kwa Kirima. Unaona Kirima walikuwa wanataka kuhamisha watu wangu. Watu wako huko kama zaidi ya 10,000. Kasarani na Embakasi. Mimi nilisema ya kwamba hiyo shamba watu wangu walishaishi. Kabila tofauti, kabila yote iko hapo. Hiyo shamba ibakie watu wako. Thank you very much. Mheshimiwa Babu Owino kuma kuria Embakasi niwe tuma nake na niwakeigua maundu make. Tugishokia ngatho, asante sana. Utakaporudi pale kwako salimia watu wa Embakasi sana. Shukran na Mungu awabariki. Mungu awabariki wa Kenya. Mungu awabariki ado ya nyumba. Asante sana. Asante. Thank you. Thaitha tuhitukitie ndagika 2 mathako Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro. Shesheni hakuwe nawe. Inoro Oroshine. Aikari aingĩ a Mombatha kũrĩa maĩ-inĩ marenda mũgathe Ruto ahingie ciĩranĩro ciake nĩguo kũhũthĩria Kenya othe ngarama ya mũtũrĩre. Atongoria kĩũteti Kĩrĩnyaga hamwe na mũingĩ marenda arĩa maungumĩtie mbeca mabirioni maingĩ mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA maikio ngono na mathitangwo. Nja bũrũri andũ 19 kũragwo thutha wa Gen Z bũrũri-inĩ wa Nepal kũrũrũngana makĩregana na kũhingwo kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Unasikia uchumi eti inafanya vizuri sana. Sawa, yafanya vizuri kwa upande wake. Je, mwananchi hana kitu mfukoni, hana hela? Naona rais amejaribu sana kuleta miradi yenye inasaidia common mwananchi, kulima na hii affordable housing. Yani hado ha president make sure maundu maria mothe eri andu ni moraruta. Riu turakora system icio ciothe ni gukwa irakwa. Turerana ni tugacira ta nyumba ta mubirika wa one term tumenye ni uriku umwe ugapeperusha bendera na no twende kuria ona wanasiasa ayaitu maundu ma siasa kono macoke the hanini na nigetha ahuri biashara magie na rĩera rĩega rĩa kũruta mawĩra. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ na hũri biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirio ũrĩa ikĩro cia wonjoria ikoretwo itirũkĩte na kũhagũka kumana na ngarama igũrũ ya mũtũrĩre kumagia endia nguo ene matuka nginyagia rũhonge rwa ũkui wa boda boda moroiga mbeca iria makoretwo magĩthũkũma o mũthenya itiraigana mabataro mao ma kĩmũthingi. Marathingata thirikari ihĩtane kaimana na ndamathi ya ungumania. Rĩrĩ na wataaramu wa wonjoria harĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maratetia atongoria ngathĩ-inĩ ngũrani kumana na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia makĩria. Ona thengia wa mũgathe William Ruto gũkorwo akiuga thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na ningĩ ũtonga wa bũrũri gwakũra, maũndũ nĩ mũgarũ matũũra-inĩ na kuona mwĩkĩri kĩratũ nĩwe ũĩ harĩa kĩramũhinya. Rĩu onjoria gĩkĩro kĩnini nĩo mekorete magĩtitĩka mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Aya nĩ amwe a onjoria taũni gatagatĩ ya Nairobi. Amaita mako njĩtagwo Zakaria Kanya. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ wĩthĩ biũ, tondũ wa mbere ona ũngĩrora mĩrutĩre ya mawĩra, mĩrutĩre ya mbeca, andũ matirona mbeca kũringana ũrĩa kwagĩrĩire, na no twende kũria ona wanasiasa ayaitu maũndũ ma siasa kono macoke thĩ hanini na nĩgetha ahũri biashara magie na rĩera rĩega rĩa kũruta mawĩra no tuko tucokia ngatho. Kwa majina naitwa Nicholas Losasia Malemba. Tulikuwa tumeambiwa kwamba pesa itakuja mfukoni, lakini saa hizi pesa yenyewe haiko mfukoni. Pesa imerudi mahali pamoja tu ambapo hatujui inaelekea wapi. Maugĩte ikĩro kĩa mbeca iria marathũkũma ithiĩte na mbere na gũkundera kuonania atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ handũ hega. Biashara si mzuri bila ilikuwa mbeleni. Kama tulikuwa tunauza una make profit, sasa hakuna profit una make. Tena ukinunua vitu inakaa hapa sana. Vitu mingi unanunua inakatwa ushuru haileti kitu. Kwa watu hawana pesa, sasa hakuna pesa inakuja. Ni morotete ndamathi ya ungumania thirikari-inĩ ĩrĩa marauga ndĩraigania mbeca makĩonio ĩcũkĩire thĩna mũnene wa ũhagũku wa wonjoria bũrũri-inĩ. Wafunge milango ya ufisadi because ufisadi limeaffect nchi yetu kwa hali kubwa sana. Kama unasikia governors ama county government fulani imepoteza bilioni 3, bilioni 10, that's not a small man ambayo inafaa ipoteze. Kũringana na Professor Maina Mũcara, mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, rauga mũrigo wa magoti ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri kũremwo kũhingia mabataro mao na handũ ha mbeca iria marona ciongerereke ithiĩte na mbere gũkundera. Transport has gone up, food has gone up, housing is an issue, water is an issue, electricity is an issue. So if you look at that cumulatively, you see that in the 3 years that you've been consistently going through this, then the ordinary citizen is not telling you from feelings or perceptions, they are telling you from what they are undergoing. When we say, are people worse off or not,
they are definitely waso. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tuharuruke kuria gicua-ini na Kenya ikiro ngurani ni mathiite na mbere guikia kabiro wathani wa mugathe William Ruto uria urahingia miaka 3 wathani-ini muthenya wa Jumamothi ya kiumia giki kuria mwena wa Mombatha gicua-ini maroiga ngarama ya muturire ni twikite murigo murituma kuri family nyingi riri marihi ma igoti marongerereka gwakea maroria Ruto hekirire kuhingia ciiraniro irieranire hari ihinda ria miaka 2 iria itigarite mbere ya itena riake ria mbere ria wathani rikinyite muthia maraneirie na Francis Imadi guku ari miaka 3 kuma riria mutongoria wa bururi niwe mugathe William Ruto aingirire wathani-ini amwe aikaria guku Mombatha muigite utongoria wake ukoretwo gumeirwo ni mathina maingi na ngarama ya muturire kwambatira. Kwa majina mimi naitwa James Ekran. Kwa kweli tangu Ruto aingie uongozini tunapitia changamoto sana, na katika hii hali ya kupitia changamoto sana tunasikia uchumi eti inafanya vizuri sana. Sawa, yafanya vizuri kwa upande wake. Je, mwananchi hana kitu mfukoni, hana hela? Na kwa sababu hatuna hela, uchumi inapojengeka kule juu, anayeumia ni nani? Ni mwananchi. Mwananchi ndio ajira inatoka, taxation inatoka kwa mwananchi. Mimi binafsi sijafurahikia kabisa na uongozi ambao Rais Ruto ameongoza, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akiahidi kwa kweli havijakuwa timilifu, havijatimilika. Uchumi bado ni mgumu, hali ya kimaisha bado ni ngumu, na alisema anaingia katika serikali ile hakikisha kwamba uchumi utakuwa ni rahisi, na pia vile vile hakikisha yule mama mboga anapata kile ambacho anakipata kwa kila siku. Lakini kufikia sasa watu wanalia kila kukicha. Oho maroiga utongoria wake ukoretwo wina ciraniro itahingaga. Kwa mfano gas haijakuwa mpaka saa hii, mambo mengi tu yako pale. Kwa hivyo kwele miaka 3 ambayo iliyopo ambayo imepita kwa hivi sasa hamna lolote. Bakiaria na njira ya mwanya na Inoro FM uigite kuma riria mugathe aingirire wabici-ini maica matikoretwo me mahuthu. Biashara imekuwa ngumu sana, wapata pesa unanunua mali unaona ni radhi nipate shilingi 1 ama 50 ili maisha yangu iendelee, nipate kukula hiyo siku, kesho yake niregeshe hiyo 100 nikanunue kitu nikauze nipate 100 niishi. Hakuna hata kitu unaweza kusave, hata kulipa nyumba imekuwa ni shida sana jameni. Ukiangalia hivi sasa tunapeleka watoto shule lakini hamna lolote, gharama iko juu, pesa vitabu ziko juu, hamna lolote, uchumi umepanda kila kona. Oho ni moigite uhuri wa biashara ukoretwo imurito maringithanitie na miaka mithiangu. Riu maroria mutongoria wa bururi atigirire miaka 2 iria mitigaru ni ahingia ciiraniro iria eraneire. Hakuna Mkenya asiyekuwa na deni. Ingia kwenye Fuliza, hakuna mwenye hana deni ya Fuliza. Ingia kwa Hasola, hakuna mwenye hana deni ya Hasola. Matatizo gani haya? Kenya ilibadilika kivipi? Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitago Francis Madi. Nakuo kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria mugathe William Ruto imite aikari ni maheanite maoni ngurani, amwe magitugeria wathani wake na angi makimuruta mahitia aria maritie na ceceni hakuhi nawe maroiga tabarira ya gwaka nyumba hamwe na urimi ni imwe ciirie thirikari ino ya gatano yarahurite na gikiro kinene ndio, na kuri oroguo kuri na ikari angi maroiga honge cia ũgima wa mwiri, githomo oro hamwe na ngarama ya muturire ni ithiite na mbere kurituha rungu rwa thirikari ino ya Kenya Kwanza. Sarume Murugi ni aratariria. Amwe a aikari aya marauga ati President Ruto niageretie gutangikira maundu matiganite marene hamwe na urimi, waki wa barabara, oro undu umwe na nyumba cia thogora wa thi, hamwe na maundu mangi maingi maria erire muingi wa guku bururi-ini niguo kuerera miturire yao. Tangu president achukue mamlaka amefanya kazi kubwa sana. Nikianza na maneno ya kilimo, chakula siko implant, maneno ya miwa iko sawa, maneno ya mahindi iko sawa. Ukikuja kama infrastructure anajenga kujenga, affordable house zinajengwa, dams zinajengwa. Tunaona kazi kubwa huyu president amefanya. Naona rais amejaribu sana kuleta miradi yenye inasaidia common mwananchi, ukulima na hii affordable housing. Ni vile hata mwenyewe alipata kama nchi iko under the global economy ilikuwa ngumu kila mahali. Ona kuhana oro uguo na aikari angi mari na maoni ngurani makiuga ati ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri oro hamwe na githomo itire irarorwo uria kwagiriire, na uguo gutwarira mu Kenya wa gikiro gia thi uthie na mbere kuhera maundu maria marenda thirikari gukorwo igitangikira. Riu ni miaka 3 kuma President William Ruto oe utongoria wa bururi uyu, na riu tukigeria kurora scorecard ya wira wake. Kwaria ma ni hakwa ndi mundu muhinyiriku muno ngoro ni gukorwo githomo gitiraruta wira, thibitari
itiraruta wira. Yani handu ha president make sure maundu maria mothe erire andu ni moraruta. Riu turakora system icio ciothe ni gukwa irakwa. Riu ri nginya tugakirigwo atiriri kai turorete ku ta bururi. Thirikari ino ni thirikari na mageca maingi muno. Maundu maria mothe erire mwananchi wa kawaida. Okorwo ni thibitari twarihaga NHIF ciringi 300 na wathie thibitari nyamu iyo igakorwo kandi igakurugamirira. No tha ici ri macenjetie maundu makamarorania thi na iguru ati gutiri undu tha ici tungitira wigie thirikari ino. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuhugukire horo wigi ugima wa mwiri na atongoria a mwaho wa thirikari na arunao kuria mung'ethaniro-ini ni mahinyiriirie aria maracukirwo mahitia ma wici wa mabilioni ma mbeca mubango-ini wa urigitani wa Shama Ikiongono na marangithio bao-ini mwena wa Kirinyaga. Mubunge wa gicigo gia Kirinyaga gatagati Injinia Gacoki wa Gitari uria nyitaga mbaru thirikari aroiga aria maiyite mbeca ni nginyagia maherithio, nake mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua akiruta mahitia mubango ucio riri na waikari marahinyiriria mwerekera wa kwenda marihage SHA kana kurihira SHA mwaka mugima uteanirio. Ni Johnson Muriithi urarungiriria riboti ino. Mwingi maturini kaunti ya Kirinyaga no thiite na mbere na gutariria uria SHA itarakorwo ikiruta wira riria makorwo magithie thibitari. Ungithi kuihoria SHA ona ndororio kiria wenakio uroko kunitwo 750 650. Uyu ni mutumia umwe arakorwo agiukira thiini wa itura ria Kiamanyeki riria mwandiki mukaru ministry-ini ugima wa mwiri Mary Muthoni Muriuki arakorwo akiaria uria SHA irakorwo ikiruta wira na aramwira akorwo akimunengera kamero karia arakorwo akiari nako na kumutariria ati SHA itikoretwo ikiruta wira na kuria SHA irakorwo ikiruta wira gutiri na ndawa. No kuria tutararihio ri kwena ndawa Kiamanyeki na ndawa kinya Panadol gutire ndawa wandike bebe urandikirwo kagwendwe ndawa na kuu nikuo kwena free guthondekwo tukoria atiriri ona wako mari ni urarihirwo ni SHA no nawe ri ukerwo urihe mwaka mugi reka tukutaririe atondo kakute assembly yaba kerenda madi makalo keti cia ndawa ni ubaroma mama bena na pesa cia ndawa. Na mwatongori kaunti ya Kirinyaga bwai mari mwena wa Kiamanyeki magitongoro ni Martha Wangari wa Karua mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari o bamwe na MC wa Varagwi David Mathenge ni marathire na mbere na kumenereria mubango wa urigitani wa SHA. Ona SHA igikuthumbura ugaga kuthondekwa umenye ni cia thu andu ndongoria mundu ndagakwire kindu ni kiega gite kiega ni twanyitanira ona korwo tu thirikari ni gukaundu turuga mundu wothe arite pesa cia SHA anyite novo ndiruga atiriri twathiurukire guku tugikampaignaga tukiriro barabara tukiriro mathibitari tukiriro maundu mau mangi ndone PS wakwa mire arari abaramwira SHA ni raruta wira aramwira nena plan ya maundu ma SHA guku Kiamanyeki ni raruta wira na inyo mutena mubuthe muramwirire muzima mutekwenda plan yo yake andu tondu andu maitu ni matura kwa mugagona kaba NHIF ira twaribaga matano ino SHA bingo riri tiraruta wira. Ngiriboteri Noro FM kuma thiini wa itura ria Kiamanyeki moya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Inoro rucini muhia wa Maina. Tuthie kuria Nyandarua riu na atongoria ikundi cia mbeũ njithi gicigo-ini mbunge gia Kibibiri ni meyumiritie magikumithia kiria maroiga ni uteti wa Bukirira na Rumena maheanite miario yao thutha wa mbunge wa gicigo kiu Wanjiku wa Muhia kuhoyukirwo hindi ya mucemanio uragomithanitio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Maroiga irari njama irabangitwo wega ni ahuraniria amwe marenda kuhuranira igiturwa kia ubunge kuu Kibibiri mwaka wa 2027 toria turamenyithio ni Simon Ngure. Wanjiku mutongoria wa Kirimano mbunge wa Kibibiri no Ayuthi acio maugite njama ya guthonjera mumbunge wa Kibibiri Wanjiku wa Muhia irabangitwo ni muteti umwe uri na itanya ria kuhuranira gitirwo kia umbunge gia Kibibiri. Mbica iria maugite ni ya giconoko mbere ya uria wari munini wa president Rigathi Gachagua. Amaritwo makwa njitagwo John Githinji ndirenda gutomithia teto cirahanikire
kuria mubunge witu wa Jiko wa Muhia araugiririo ni goons cirari ndihe goons icio ni turamenya irarihitwo ni mundu umwe wa andu aria marenda giti kiu kia bunge na ni turonire ithoni nene muno kugiriria mubunge witu mbere ya Rigathi wa Gachagua ndeto icio itina tukenio na hanini taikaria guku kundu gugwitwo Kibibiri ni ndoria na gitio ni itha ni urenda giti kana ndurenda uhoro ucio wa kuganiriria ni muhetuke ni mahinda tafadhali ndetuthi kahora maugite ni undu uri na thoni kuhuthira mweke wa mundu gukorwo ari muthure na muingi kuriha gikundi kinini kia nyana kia guthonjera mubunge wao oriri kuikaine wega murugamo wake wa kiuteti na uri arugamite na kiama kia DCP jitagwo Githinju wa Mwaniki kana economy orocio Jumapili kuria miharati ndunatukenia ona hanini ithuothe turetereire mugeni ucio na ageni ake na riu handu ha kumamukira ri turokire kuhana tari bara tukwambikite please maikitie mugambo ucio oriri munini wa president Rigathi Gachagua atariirie ati ithurano cia wamurani cia kiama kia DCP cigakorwo na waragania no ngwenda kumwakikishira atiriri kiama gitu kia DCP gigakorwo na free and fair nomination itiguo mukahe mundu uyu ni mukahe mundu umwe mwahe umwe nani wiro ucio kine ngaruta ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure ja bũrũri rĩu na andũ matanyiheire 19 nĩ moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya Gen Z arĩa maratetia kũhingwo kwa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu bũrũri-inĩ wa Nepal. Mĩrũrũngano ĩyo ĩraceceire mĩciĩ-inĩ ĩrĩ mĩnene ĩrĩa nĩ hamwe na mũciĩ mũnene wa Kathmandu kũrĩa arũrũngani maratitimũranaga na honge cia ũgitĩri. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩrauga andũ angĩ 100 arĩa nĩ hamwe na maabitha 28 na borithi marahonie nguraro thibitarĩ-inĩ. Thirikari ya Nepal yahingire mĩtambo yo hamwe nayo arĩ Facebook kiumia gĩthiru na gũcũngĩrĩra mũingĩ gwakanwo nĩ marakara. Ndari cia bũrũri ũcio ironania gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa aikari milioni 30 wa bũrũri ũcio nĩ mahũthagĩra mũtambo kana mitambo ya internet. Riboti yo kuma kuria mucini munene wa Kathmandu bũrũri-inĩ wa Nepal ĩtũhingire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ũkwamũkĩra matemo cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro's finest, DJ Macleod Msaperi. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Kwa mondonga yai, ilione wana wega, uranjeka ne oruna ni omenye na ungakulia, kudulia dhomose, nugeterere wendo tuniyende, mondo na dire ndekiteka Yesu. Nonyumire dayo, etwenda gona ziro, natukerero kanyi, mairia tegare wake nikiweriro, ndarige gukwalify mutumia. DJ Mac George in the mix. Inaka interview, mekire marigiri nakitoka wetu atweke sekretari wako kijerera wera ingyo kipuro pose butoni maitia mare kumakewa nire na nubida. Nonyumire dayo, tetwende gona ziro natukerero kanyi, maigate kare wake nikiweriro, ndarike kukwalify mutumia. Mwendo wakwa na ubindo atigania tiandarie na wewe ndo vitu twendanirie twendinenja. Mwendo wakwa na ubindo iguaga urue kamenya wendo vitu wanigongo yotauke. Mwendo wakwa
finest, DJ Mac George Msafiri. Waithero ya thimuni wasumbũragũra matharaũni makĩmbe mbibi ũranjĩka ũtanathurwo MCA wa gwitũ mbĩmbi wariganĩrwo nĩ ciĩko tuoneka hamwe ũtanathurwo MCA wa gwitũ mbĩmbi wariganĩrwo nĩ ciĩko tuoneka hamwe ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka switi we ndũcokagia kwendaga gũkwĩra wasumbudio gĩcagi no nduthindĩra kuga arĩa wandigire kwendaga gũkwĩra wasumbudio gĩcagi no nduthindĩra kuga arĩa wandigire Itaririkana mwendo wa switi ũgĩetha kura nduthi yakwa nĩyo mwendwa wa ũthagĩra hĩndĩ yo wendo kuma tana ciĩranĩro gĩtĩ gĩkĩ ndarĩa switi ndigagũtiga hĩndĩ yo wendo kuma tana ciĩranĩro gĩtĩ gĩkĩ ndarĩa switi ndigagũtiga ũnenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ message ndandĩka switi we ndũcokagia. Inoros finest, DJ Mac George Msafiri. Tumwitaga DJ Mac George Msafiri. Narekia narwa subukia success. Unenganagĩria thimũ thikũ ici nĩkĩ. Beautiful. Waithira. Yes. No no guru twerwo ni mundu gwitwo Babu Owino. Ati gwake ni kuhingure. Atongoria maingĩra batihingũraga. Ona thimũ. Ndeingĩraga ndimenyaga kana ni no na ithuĩ rĩ twari ũhoro ũrĩa wa manyoka. Ona ithuĩ tũrĩ mũtugo mũru mũno. Wake ningĩ mani. Warĩrĩ wa gũtinda ũgĩthumbũra mũndũ. Na wa gũkorwo wĩna rĩrĩ wĩna mentality ati ndakoya. For example, ũngĩthurwo tarĩu mũthĩ ũtuĩke mũmbunge wa kũrĩa Juja. Wathurwo rĩ rĩngĩ wĩ kamĩtĩ-inĩ ya maũndũ marĩa ũgũgĩthurĩrwo. Andũ maikaraga harĩa. Kana uma studio togo Babu Ouma. Andũ makwara harĩa hetagwo mũgũtha. Harĩa harugagwo mĩtwe hau. Mĩtwe mĩega. Hau. Makauga atĩrĩrĩ. Na Nyoks akoragwo mũrata witũ. Reke tũmũhũrĩre tuone kana oe. Nĩ kwanja gĩkĩra loud speaker nĩgetha gũ-confirm atĩ ndĩramũhũragĩra ngũkwĩ ndĩraririkana tũranjethaga ikarĩra nawe ndũngĩmĩoya mũndũ ũcio kuga atĩ ĩkĩona twĩ session ndĩngĩ twĩ mbunge kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ndamwĩtĩo ndamwĩrire andũ aya macagũrwo rĩ mũndũ athiaga ona ndaririkanaga andũ ao na rĩngĩ rĩ na nĩ ndiraga harĩ mũndũ ndangĩra atĩrĩrĩ thimũ nĩ ya mũndũ nĩ yakwa no woe na no ũrege kuoya cokera hau ona ithuĩ reke tũtigage rĩrĩ ũkona expectations nyingĩ kuma kũrĩ andũ tondũ warĩrĩ reke ngwĩre waiga mwĩhoko waku kũrĩ mũndũ rĩ mũthenya ũmwe nĩ agakaga gũcokeria thimũ na nĩ ũkarakara na nĩ ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ wambia kũmũtuĩra no tarĩu njũria atĩrĩrĩ rĩrĩa moka aya atongoria matanaingĩra thĩna hau nĩho umaga ngwĩciria we nĩ woka watũkora we ona nĩwe ũratũhũragĩra thimũ tondũ nĩwendaga kũũria njeci yaku rĩ tondũ nĩ ũrenda kũra gũtuĩkaga atĩrĩrĩ drift yũkaga gatagatĩ ka hĩndĩ ĩno we ũratũhũragĩra ũgĩtwĩraga tũ organize ikundi tarĩu akahũrĩra organize atumia ikundi cio organizagwo for free cokia kiuria itiorganizagwo for free nĩ marĩhagwo kĩndũ bas rĩu rĩ thogora nĩ thogora nĩ yarĩkire akuria kauti kega I'm telling you atĩrĩrĩ by the way una shout ya truth kwa nini ndakwĩra atĩrĩrĩ mandendaga kwanĩrĩrio ndereke ngũrũ ndũ ũmwe tarĩu kũrĩa gwitũ he mwanake he mũthuri wendagia ng'ombe etagwo Sisi ile cia 3,000 rĩu ciake nĩ cia gorogoro cia 3,000 rĩ no kanyitaga wega maũndũ cia 3,000 nĩ tũcaũ tũtatuĩte iria na tũgĩkwĩra haha tũheagwo na mũnyonyi sawa ũguo rĩ Sisi nĩ endagia ng'ombe hĩrĩa ndĩrenda ng'ombe gĩcagi rĩ nĩ ndĩmũhũragĩra na anjethera ng'ombe rĩ nĩ ngũmũrĩha kũnjethera ng'ombe ĩrĩ mburũka aikio ndĩmũikie ciakwa nake aikie cia mũndũ ũcio ũngĩ itarenda ng'ombe rĩ ngũkĩmũhũrĩra nĩki ndũngĩmũhũrĩra rĩu rĩ andũ aya maraikia kura rĩ ndamera methondeke rĩ manjĩtio mũndũ ngiri rĩ ndamanengera rĩ ndakĩingĩra mbunge marahũrĩra nĩki na nĩ twarĩkanirie tene koguo thĩna nĩ ithuĩ aikia kura we are the problem
because you are paid. However koro tutiamwititie kindu twamwirire bwana Jeff twakune gete giki thio turugamirire nigetha undu uyu no wikike hindi no murie ciuria ona tiri undu ungi ni tukamuria tondu ofisi ira twakunengerire ti yaku ni ya muingiri mai maitu makinyite ku thukuru citu cikinyite ku farafara citu cikinyite ku watho uyu wa finance bill muongongerera magotire wakinyire ku no angikorwo ni waheirwo kindu ni mumbunge uguo ukioya ciringi 500 ugayanie na miaka 5 ni ciringi 100 by the way drari na hende njirigite guthii na ikuru kwanyu ndathi na ikuru ri ndicirige twathite mathiko ma professor twathi mathiko ma professor ri ngicemania na mutumia na kairitu gake na makinjariria ndaigwirire kairitu kau tha muno tondu kari na thina kairitu kau mamu wao ena ihu enio hetenda kairitu kau kena kana na nikohete nda oingi na mena twana tungi tunini waru andu acio manyoka ukona thina uria mena gwa andu acio ri ni thina muingi muno uguo tareke ngwire no coke menya atiriri mutoro ucio thia wicokerete yes riu koguo twana twakairitu gaka natuo tugacoka gutwika twana tungi tuciarene ukona muci ucio ri ni muci waremwo ni gwikura na ateti aitu to ni moe ndu ateti aitu ri ni moe the language ira mara te mundu ucio ri etha no nyethaga mbeca cigana mutumia ucio no ethaga mbeca cigana ethaga ciringi 100 mau matano 500 shillings agicema na mutatire kumunengera kumune muno amunengera ri mutati uri kwira muiritu ucio ni agacoka kuigwa thu uguo ri ona ithuĩ ri turi ta aikia akura twina itemi ria guthura atongoria mena wigiririki ona ithuĩ twina kindu gigwitwo kumoragia ciuria no ti mundu agatutumagira uria kwenda gwatwikire ati Benjamin aciugwa ugire rimwe tugika ritho na ugire twigwatagia thina nikio rori ya maguta yagwa tutengeraga na mitungi gutaha ni tondu twataha thina witu no wathira na twatongana twauma gicagi nikio ngari cia maguta na ciingigia accident tutengeraga gutaha indo nigetha twikuire tondu tuonaga riu nikio muteti okatu ne magana mau meriri tuonaga ta thina witu wa hindi yo wathira ati ni ukuona mutumia ungithire gwake mugunda arime agatwika ati we aimire na arega na ndari undu ngiangika ni tondu twigwatagia ati tiga ni thina agacoka Benjamin undu oririe atiriri hindi yo wataha maguta kana magana maya meri waneo ni nyoka tondu ni arenda giturwa kia njunjari nimo mekunina thina uria uma na mogwaku kana ni ungithire na andu hangi utwike ni werimira nigetha uthukume mbeca icio utiri kindu uthiraga nyoka vi ithuĩ ni turi thina munene muno na muno makiri ithuĩ ta aikia akura hihi ni kurigwo kana hihi ni uge witu no agikorwo iyo ni njira ria tuoete ri ateti aitu matigatiga gutuhuthira matigatiga kuoya matiri hindi makoya thimu citu matigatiga guturuma matigatiga gutwika matharau matigatiga guthondeka ofici ina murango na mbere na thutha mundu akehithaga akaumira thutha mwe mbere tareke ngwire mundu akokete na murwaru wanyu ati nigetha muhecimio ni uria mwina thira nyoka fitoru ni ndathire Kenyatta miaka ina wega ri kuria kwa cancer ri let me tell you the problem that we have in this country mathina ma and especially health mathina ma health na hindi turari horo wa 20 208 209 2010 11 12 mutheka kwa 2013 ile mashida iko hii Kenya rimwe ni ndakira ugu ni njikaraga ugu ugakora mundu nyoka fia gakwira mimi nilitoka Garissa ndangeinuka no yakurara ko ko Kenyatta ite-ini hau akome gukie tondu ndangithi koma ona roji nginya roji no ciringi 100 macio ndangihota oe kari hau na gakeki akome eterere tondu clinic iyo ethiagwo Monday igathio Friday na Thursday na Friday maita maigana ruko ndangitura coraga ugu aikare ku wikare ku ugacoka wathima ugakora mu ndagitari aikarire gitiogo marathiuruka na kiogu akuria what is wrong yani si subiri tumekwambia tutakuita ndakora mundu ucio akomete hau Kenyatta nja for 3 days mimi wakati mwingine nasilikanga sana natikia ni kama nasilika sana natikia sitaki kukaa hapa hii Kenya wakati mwingine to Kenya kegwire Kenya ni Kenya. It is only here in Kenya. To remove food. Hey, it's an African problem. Nya bedigana na horo citoro ne ngurikara maundu ma mo. Ndakurike mundu arute wira na kio Ngai amuteithie one kindu tondu utari kindu guku ndagitari ucio arambara karora nduri kadi angitumia kindu ona ukiga gutindo kigate wambe urorerwo ca
Kana irathie thuru. Renda hataki yo maneno. Anyway, tareke twambe tuthie mwena ungi muthikire nigetha twambe twarie maundu megie uria andu megukorwo magiikara wega na marime urimi wina umithio nigetha tuhote gukorwo tugikinyukia makinya maria mega. Muthikire wa Inooro FM rucini rwa umuthi ari muthenya wa Tuesday, muthenya Tuesday, no twende gutwara kuria kwa andu megwitwo EUDR. Na nitukwenda tutumire kana twarie maundu maya ni tondu uguo niguo kuri no twende gukuririkania ati undu uria wina bata githaini giki ni gukorwo kirora maundu maria ureka. Hihi ni umenyete ati ni twendagia kahwa kaingi muno nja wa bururi. Na kahwa gaka twendagia nyoka bire niho ndĩrenda tuthie riu kahwa gaka twendagia ri ni kuri na watho uria uretwo wa European Union Deforestation Regulation niyo ureta EUDR. Thirikari ya Kenya ni iraruta wira na anyiti itemi arimi na cooperative nigetha gwika uhoro wa mapping no geo mapping kuga haha nginya haha ri ino ni migunda ya kahwa iria tukwenda ituike ati nikuo tugaga kahwa gaitu karauma uhoro wa theru uhoro wa gutuika ati no uge demarcation haha nega tuika atiriri uhoro wa wanangi wa kahwa gaitu kana kahanderi ndugutuika ni uretikirwo kwa murimi ri ni agiro ni gukorwo akimenya ati murimi akorwo ni areka geo mapping na acoke atuike ati thiini wa cooperative anyitanire na atongoria mari ko nginya county government nigetha matuike ati ni marakorwo makineana information iria iho umenye ni gukoragwo na uhoro wa thina muno murimi wa kahwa ni tondu ni gutuikaga ati gicunji kia 50 hari kana 55 hari kahwa gaitu ga Kenya ri ni kendagio thoko-ini cia European market na tugatuika ni turarehera bururi witu utonga wa bilioni 90 o mwaka mbeca ici ni ikuragia bururi andu magakena family magatuika ati ni mahota kuhingia maundu maria marabatara. Reke itunyitane twi hamwe tugitire kahwa gaitu thoko itu nigetha tutuike ni twagia bei njega nayo miturire itu ikorwo ni gucenjia. Ririkana EUDR niyo turakwira uhoro wa European Union Deforestation Regulation. Turakumenyithia ati ni rauga ni thonene ni twatuika ati ithue ni turarega kugitira thoko itu maria maturigiceirie na miturire itu. Ndumiriri ino ukarerwo ni thirikari ya Kenya ruhonge-ini rwa uhoro wa urimi na uhoro wa kuhe irio niyo twitaga Agriculture and Food Authority. ACT Awards ino niyo ya mbere guku Kenya na ni ngwataniro gatagati ga Kenya Forest Service na Blue Focus Africa mari na iheo mathondekete kana mathagathagite kuri andu kiumbe ngwataniro orondo mwe na communities na makambuni ma andu kiumbe na honge cia thirikari na cia county aria makoretwo manyitite itemi hari gukuria miti gucokereria mititu na kurumbuania na maundu maria maturigiceirie. ACT Awards ni gukungwira andu acio ndakwira nigetha tuhote gukorwo tugikinyia gicunji kia 30 hari 100 kia mititu ugikinya mwaka wa 20 na mwaka wa 20 kana 2032 mwaka wa 2020 na kana mwaka wa 2032 mwaka wa 2032 wakahinda gaka Kenya Forest ni mekite uthuthuria na mititu itu ihutitie gicunji gia 12.12 uguo ACT Awards ni gukorwo tugitambura na tugikungwira na tugicaria andu aria megukorwo magitukinyukithia ikinya riu ringi kuringana na African Forest Landscape Restoration ucokereria wa mititu. Mundu wothe no akorwo akinyita itemi hari gukuria miti hari gucokereria mititu ona hari kurora maria maturigiceirie kuma andu kiumbe nginya andu aria makoragwo makihanda miti kuria kana maforestini. Application ikambĩrĩria tariki 1 September ni ciambĩrĩirie nginya tariki 30 September. Ningĩ gũkinya mweri-inĩ wa 10 nĩguo igakorwo igĩthiĩ na mbere na rĩu andũ nĩ makoretwo mahetwo mweke wa gũkorwo makinominate andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma January 1 2024 nginya tariki 31 December 2024. Mũthikĩrĩria ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ harĩ gũkorwo ugisponsor event ino no hote gukorwo gitwandikira email itu neyo no guguthomera info@actawards.org info@actawards.org. Ningĩ ũngĩenda gukorwo kinominate mundu thie kuria kwa www.actawards.org. kana nĩ mundu kiumbe kana nĩ kambuni kana nĩ mwandĩki wa mohoro kana nyumba cia mohoro muthikĩrĩria www.actawards.org
www.blue.org. Nĩ ngwatanĩro ya Blue Focus na Kenya Forest Service magĩkũngũĩra na makĩheana iheo kũrĩ andũ arĩa makoretwo manyitĩte itemi harĩ kũhanda mĩtĩ, gũcokereria mĩtitũ na kũrora marĩa matũrigicĩirie. Reke twambe tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kimani JK, tũthomerwo sports, tũcoke rĩu tũke tũrĩkĩrĩrie. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 37 na mahinda maya Jeremiah Kimani arĩ haha, mathaa tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ tufa wa mathako. Anama na mweko wakwa ndo nathi na bila gũtũthikĩrĩria na ũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũrũge bantu moja honginye haru-inĩ citũ tũno na ciana cia tũmĩrĩga rĩka ũndũ mũndũ gwĩtiguria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirabu gĩa Kenya Police nĩ kĩrahotire ngucanio yake ĩrĩ mbĩtĩka-inĩ cia Sekafa Cup ĩrĩa irathakĩrwo kana irathakwo nĩ irabu cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩrwo mũciĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. Njorua icio cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ marahaibitire ta kĩgwa kĩa mũiro Ethiopia Coffee na ngũrigĩrwo kĩbũgũ kĩaro-inĩ kĩa Isumhayo ngũru cio ikĩingĩrio nĩ Alvin Mangeni na David Okoth na kumahe point 3 iria iratũmire makinyie point 3 thĩinĩ wa group A na kũrĩkia marĩ namba 2 group-inĩ ĩyo thutha wa timu ya Singida Black Stars ya kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda. Ũyũ nĩ coach wa timu ya Etienne kana coach wa timu yao etagwo Etienne Daireji agĩkena nĩ tondũ wa ũhotani ũcio. Na pia nashukuru kwa performance ya vijana, kama gisi nilikwambia anahitaji ile character kuona vipi wachezaji wangu wanaweza kuinukia na kuwa bora zaidi. Mũruna wa Ethiopia Coffee Abe Kasahuna anake augĩte ũrĩa ararutire wĩra mũritũ mũno makĩria wa gũthingũra matũ ma anake yake nĩ tondũ wa ndoro ĩrĩa manahakirwo nĩ athaki a timu ya Kenya Police. You learned a lot of things here. There is a top teams here. Our young players, we have young players. They played well and they learned well, and we have a good team in the coming league. Nake muthaki Alexander Hayes akĩona ithama yake nĩ rĩraragio mũno kiumia gĩthiru akiuma Newcastle United nginya Liverpool. Arathakire ngucanio yake ya mbere ya kĩmabũrũri arĩngire kĩbindi-inĩ gĩake arĩ muthaki wa gũcenjenio no ĩndĩ nahota gũcomora timu yake ya Sweden ĩkĩrumio ta ngombo nĩ timu ya Kosovo na ngũru 2 gwa kĩbũgũ ngucanio getha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka tũrorete. Hayes akĩrĩngire kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool na mbeca nyingĩ itangĩrũgwo nĩ nũgũ kũingĩha pounds mirioni 125 na gũtuĩka muthaki ũrĩa aragũrirwo goro mũno hĩndĩ ya dirisha cia ithama na araheirwo kanya kau ga gũthaka thutha wa muthaki wa Newcastle United Anthony Elanga kũhũma mũno tanyonie na mwako mũbira ũtigĩtie ndagĩka 18 ũthire kumanagia na mumĩrĩra macio. Timu ya Sweden nĩ ĩtongorete thĩinĩ wa group ĩno group B thutha wa gũkorwo makĩmathĩra point nyingĩ marũmĩrĩirwo nĩ timu ya Kosovo, nayo timu ya Sweden nĩ ya gatatũ thĩinĩ wa mũrũgamo wa group ĩyo. Na modi haruinĩ nĩ bamba moto sana njitagũra Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtufa wa mathako na Inoro FM. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana gĩtheri, Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni Mkulina. Reke rĩu twambe tũthiĩ tũkarore ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrĩmi arabanga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na watho warutirwo, na watho ũcio warutirwo nĩ ũrakinyanĩrio nĩ thirikari cia matũra oro ũndũ ũmwe na thothaitĩ cia kahũa gũtigĩrĩra nĩ gũikarĩte wega, na nĩkĩo Nyokabi arĩ haha. Turenda gukwira uhoro wa uria murimi wa kahua tukugitira kahua gaitu, na nigetha ona riria turatuika ati ithue ni turatwara kahua gaitu thoko-ini ya thi gagatuika ni gegwitikirika na gagatuika ati gatigũkorwo akiregwo. Ni karehaga muigana wa bilioni igukinya o 90 hari o mwaka, na nikio tungienda ithue gukwira ati we ndukae gwitikira gutuika ati ni wakorwo we umwe wa aria marahotomia thoko yako, na ithu tugatuika ati tutire kindu twakorwo ni twegwatira. Ni umenyete ati riria turaria uhoro wa urimi kahua gaitu, riria twaria uhoro wa European Union na riria mauga niki kiu marakienda gukorwo tugika ni gutigirira ati migunda iria yothe yagiriire ni gukorwo igituika ati nikuo kurahandwo kahua, nikuo twagirwo ni gukorwo tugika geo mapping, kwambe guthimwo umenye mihaka yaku. Wamenya mihaka yaku ugatigirira ati we ni warigiciria na yagitirwo. European Union Deforestation Regulation tiga kwananga kahua, reke gatige gutemerwo miti, reke tutuike ati maria makarigicirie ni gutheru ni kagitire, ni tondu kahua ni karoragwo ithimi na gatakinyaniria ikiro ni karegaga gukorwo gagitikirika thoko-ini. Murimi nake egwika atia tondu ni gatuheaga faita, gakatuma ciana citu ithome, ciehumbe irie na tuhote gutwarithia miture itu na mbere. Reke tugitire kahua gaitu. Kuma tariki 31 Dithemba mwaka wa 2020 ni kuri watho uria wekirirwo no kihagikwo na gutuika ati wakorwo ni urimaga indo ta kahua, ukorwo ni ng'ombe, bata, koko, uhoro wa oil palm na ugatuika na indo ingi nyingi, ithue twi gatagati-ini kwa watho uyu ni uratuoha, na nikio ithue thirikari itu ya Kenya kwitukira Agriculture and Food Authority ni marenda gutigirira ati we ni wakorwo utekwananga mugunda waku, na tukagia na demarcations kuria turauga guku ni kuo. Ni wega kumenya ati riria turaria uhoro wa kugitira migunda itu ya kahua, gutikae gutuika ati ni kuri thina kana ugwati uria ungituika wahutania na kahua gaitu kaga gukinya ikiro, thoko itu ithuke na ithu tutigwo na kahua gaitu tukwenderia au murimi nake gukura atia. Nikio turauga ati murimi we kuria gwa cooperative tunyitanire, na nigetha tutuike ati nginya na county government turaruta wira twi hamwe gutigira ati ni twayana information we na kahua kaigana atia, icigo citu cigana atia. Bururi witu wa Kenya riria twari uhoro wa migunda ya kahua ri, kahua gaitu kaigana atia, nigetha ona tugikendia tukamenya turi andu arangira. Nikio turagikwira ati thonene itu ni yahindira twatuika ati tutinagitira kahua gaitu, koguo thoko itu igathuka, tukaga kugitira maria maturigiceirie, nayo miturire itu ingigacira atia angikorwo tutirahingia watho European Union Deforestation Regulations. Reke tugitire ona kahua gaitu. Ni wega witikirie andu moka gwika kindu gigwitwo geo mapping. Yes. Umetikirie moke tondu riu kuringana na watho ucio wa gweta gutiretikirio kugura kahua karia gakoretwo kahanditwo ati gukamunywo mititu nigetha kahandwo. Uguo riu horo ucio ni wambiriirie magiuka kuria gukuragia taru kuria kwa Nyumukuruni ni makuragia kahua, kuria some parts of Kiambu ni makuragia kahua, Kirinyaga mena kahua, Embu mena kahua. Uguo moka kwanyu ri metikirie gukorwo magikiingira na meke kindu gigwitwo geo mapping. Nigwenda guthie kwa ACT Awards. ACT Awards ntukore tukira muthikiriria ni kuga atia. Turaugire ati mundu uria ugukorwo ahandite miti mingi ni aratambura, na to mundu kiumbe. Turaria horo wigie makambuni, to makambuni ni kuri honge cia thirikari ona honge cia county government, to uguo tu ni kuri nginya mathukuru, nyumba cia mohoro, andiki a mohoro makoretwo mari muhari-ini wa mbere gutigirira ati mititu ni ikara wega uria kwagiriire. Number 1, number 2
nĩ mahanda mĩtĩ. Number 3 nĩ makorwo makĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩkĩo Kenya Forest Service marĩ na Blue Focus, marenda gũgakorwo makĩheana iheo ici kũrĩ andũ kĩũmbe. No nyende angĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyitanĩra na ACT Awards wĩta corporate, wĩta foundation, wĩta mũndũ kĩũmbe, no hote gũkorwo mũthikĩrĩria ũgĩteithĩrĩria harĩ gũ-sponsor event ĩno. No twende wĩke email nĩ info@actaawards.org, info@actaawards.org. ũngĩkorwo nĩ ũkwenda package o yothe kuma gold gũka tũharũkĩtie ũguo, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Kenya Forest Service na Blue Focus. Na ningĩ twauga twĩna andũ mangĩkorwo magĩkĩingĩrio kũu, kana ũkũingĩra atĩa? Ingĩra kũrĩa kwa www.actaawards.org, www.actaawards.org, uhote gũkorwo ũkĩapply. No reke ngũririkanie twĩna category cigana. Twĩna category 8 kia mũndũ kĩũmbe individual award, kia group kana kia community, corporate awards, NGO award, government ministry kana state corporation kana county government awards, harĩ na special awards, harĩ na lifetime achievement awards, harĩ na ACT Catalyst Awards. We mũthikĩrĩria nĩwe tũkwenda gũkorwo tũgĩtambũra nĩ tondũ wa ũhandi wa mĩtĩ na gũcokereria ũrĩa mĩtitũ itũ ĩikarĩte. Wetereire kĩ? Tũgĩbange wega mũthikĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe na tũgũtue mũhotani. Reke nyambe njarie rwĩmbo rwĩ haha tũgĩcokereria mũthikĩrĩria, tũke tũrĩkĩrĩrie na tũkiumĩre maũndũ makĩagĩre. Angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria, ndona ndũmĩrĩri ciambĩrĩria kũingĩra haha, andũ marauga tũtimenyaga rĩrĩ, timenyaga ũrĩa maũndũ marahanĩka tondũ rĩrĩ nĩ andũ arĩa meragwo mararĩa na gĩciko matimenyaga. No waga kũhĩa nĩwe Mr. Joe on the bass. Inya waku adutire hara daiketia tethire ukehanda igũrũ rĩhigo kĩambararia rũya rwakwa. Inya waku adutire hara daiketia tethire ukehanda igũrũ rĩhigo kĩambararia rũya rwakwa. Warahũra kayo wakwa gũgocera njainĩ ciaku, njira mũnyamarũri wakwa mwene ũhotani wakwa. Warahũra kayo wakwa gũgocera njainĩ ciaku, njira mũnyamarũri wakwa mwene ũhotani wakwa. Yake nĩaragia maithori rĩ werũ-inĩ wa mathĩna, ũgĩthogacĩra Jehova ndaragwo irathimo-inĩ. Yake nĩaragia maithori rĩ werũ-inĩ wa mathĩna, ũgĩthogacĩra Jehova ndaragwo irathimo-inĩ. Warahũra kayo gakwa ngũgocere njainĩ ciaku, njira mũnyamarũri wakwa mwene ũhotani wakwa. Warahũra kayo gakwa ngũgocere njainĩ ciaku, njira mũnyamarũri wakwa mwene ũhotani wakwa. Esau garũrĩirwo ihoto ciake, akĩaga kĩrathimo gĩa ithe thutha-inĩ ũkĩmũrathima. Ndanagata Esau garũrĩirwo ihoto ciake, akĩaga kĩrathimo gĩa ithe thutha-inĩ ũkĩmũrathima. Warahũra kayo gakwa ngũgocere njainĩ ciaku, njira mũnyamarũri wakwa mwene ũhotani wakwa. Warahũra kayo gakwa ngũgocere njainĩ ciaku, njira mũnyamarũri wakwa mwene ũhotani wakwa. Hallelujah. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Samirongo rwĩtagwo kayo gakwa. Rũkinyĩre andũ arĩa othe maraigua ta morĩtwo nĩ hinya, arĩa maraigua ta marathiĩ ũguo
hinyo kora mamenye ati Ngai ni aramarora bora tukinyiria wega thaa 4 etigitie ndagika 9 Kenya bethie kuria kwa ACT Awards nigetha ngurikani uria ungikorwo ukinominate mundu uria raigua ni ahandite miti miingi mundu ukoretwo arorete maria maturigiceirie na turaugire ni kuma tariki 1 January mwaka wa 2024 nginya tariki 31 December 2024 ici turaheana individual awards mundu uria ukoretie mitiria mingi muno group kana community most trees grown award corporate ona no muthikiriria NGO award turina government ministry state corporation na county governments special awards lifetime achievement ACT catalyst awards no hote gukorwo ukinominate mundu na kamukira kiheo nyokabi tamenya mundu araheo kiheo gya shiringi milioni 5 urahahurire atia ma 5 million kuhanda miti pio ndiki ndwe riu ni kurakirikana asa we na ni ithuĩ tweraga andũ gũkũ ri ithuĩ nĩ twerire andũ mũno ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na ndaugire nĩ ta ceceni niĩ nĩ ngwĩ nominate handũ-inĩ ha ceceni ndũngĩ nominate tondũ no nginya nominate nĩ mũndũ ũngĩ but anyway ingĩkĩra Ciro thiĩ harĩa ha www.actaawards.org na www nĩ actaawards.org mundu witwana turia tuhandaga miti kuria icagi-inĩ nĩ kũrĩ nginya twa primary school na gũtirĩ kwĩingĩrĩra ha turenda nĩgetha kũma motivate tuthondeke marĩa maturigicĩirie no tũthũkĩtie bũrũri witũ rĩu nginya mbura nĩ yacenjirie tũgatuĩka rĩu nĩ tũragĩa na thĩna nĩ tondũ wa marĩa maturigicĩirie nĩkĩo tũrakwĩra atĩ we ũĩ mũndũ ũhandĩte mĩtĩ ta rĩu kũrĩa kwa Jeff gĩcagi no ũkorwo mahe kamwana gatũraga kahandaga mĩtĩ kũu ona gathiaga tu gakĩhandaga mĩtĩ rĩu kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩnominĩtwo tũka encourage milioni 5 ti tũbeca tũnini nĩ mbeca njega ta njĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ira nĩ ũrahotire kũheana Galana Awards turaheanaga kĩembe gĩega kwĩna maguta voucher tukaheana kĩndũ gĩgwĩtwo lubricant ũguo na mũthĩ nĩ tũkũmorĩtie kĩũria na gasi kwanja kũruga nĩ tũkũmorĩtie kĩũria ũguo rĩ tũkwenda angĩkorwo nĩ wĩiguire kĩũria gitũ wambĩrĩrie na Galana Energies GALANA Energies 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 utuikire kuria gwa 2289 na kesho ni guturorera andu acio tugukorwo twina mbegega iheo mwaki no menya indo ici ciauma niga gukinyira moja kwa moja muthikiria wa Inooro FM agikorwo no wende gukorwo ugiteithikana Acta Awards ACT Awards thie kuria kwa www.actaawards.org www.actawards.org no share link ino thini wa social media no kugwira mundu ukoretwo agikuria miti no hote gukorwo gispread ritana riri muthikiriria na andu mahote gukorwo magiikara wega riu ni thaa 2 ni thaa 3 kana thaa 4 tigaritie ndagika 6 tukiumira riu tugutiga moko-ini mega ma Wakarende na mundu gwitwo Kamonde Bogwa Simon. Good morning. Good morning, sir. Kwerotia. Dinauru. Good to see you. Good to see you too. Wehana Amerika. Tuhana Amerika nyokabi. Tuyumiririe muno. Very nice. Muthu tutina maundu maingi. Ni kuhorera tukirikagiriria. Ate mraugire katirarira. Ni mwahumio ni githweri. Katirarira. Gatwe. Gato. Ko. Kuma kanora. Gaka tigato no rĩa we ucongagĩrĩra ngũĩ no gatheka no karora mwene niĩ ndauga ũndũ Mwana ira ndĩrakũhũragĩra ngora mĩcemanio ĩnĩ ũrahũrĩire nĩ kũthulumiwa mũkĩaria mũgaikara mũkĩririkanaga nĩ tũkoragwo na ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na ngoro njĩra nginya Kareni ngaturithio maru njohe kũgũrũ nĩ ũru mũno ũguo na ningĩ reke Kamonde ndũgacoke gwĩtua mũndũ mwega nino ndina wĩira ũcio ndũkanetue mũndũ mwega akorwo nĩ ũroha kũgũrũ either nĩ ũraheo mbia kana nĩ ũraheo biacara na to nĩ ũkuagwo arabu tene arathiana mũithikiri ati kogo Wakarende niwe wainĩirwo ona ngĩthiĩtie atĩ nĩ amangũrire niĩ ndathire na wingo ngĩthiĩ nginya Kareni nĩ akũheaga lefti nĩgetha ngari yakwa motindĩke koguo nĩko gaka Kamonde reke ngwĩre ũndũ ũmwe he gabica gakoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria mũthuri ũkoragwo handũ akĩrĩa mũkimo na mũcere mũndũ agoka agatangĩrĩra nona karethina kidogo agaitanga hane mũndũ ũcio mũndũ atĩ nĩ arakũhe lifti
Kamonde kirĩrĩria Kirĩrĩria nĩ ũkarĩho kwa mũturi rĩ mũturi kwanja andũmĩire kĩrĩa andũmĩire location ya harĩa tũrarĩa ndĩrĩ o kanitha ũguo ndamenya ngũrĩa na nyue na hũne wega na ikũrĩhio aya rĩ makĩnjĩra atĩrĩ he handũ tũngĩthiĩ kũrĩa kaguku he handũ tũkũigĩrĩire kĩndũ no na rĩu ngĩmarũmĩrĩra kumbe marenda thiĩ gacambe na gũkũ marenda ngũkũ yatigarĩte ĩyo niĩ ngiuga yohwo wega nĩngũthiĩ kũrĩa nayo gakima marokire kũrehe mĩtambo-inĩ ici nĩ thũ wĩyũmĩrĩrie okay ithuĩ rĩ ona tũtikarehe mĩtambo tũkoya video live tũgathiĩ live thikũ ici ndũrarĩra na kĩgiĩko ũkĩhoya hau kabere ũrahoyaga Kamonde ũkarĩra na kĩgi itakĩrĩga kũhoya rũigua nginya kũhoya ndarĩga aca mũciĩ nĩ hoyaga Kamonde weri no tajira tiri no gatagatĩ kaya maragũcirithia ta niĩ ndũgamĩte na Kamonde ona niĩ ndĩ team Kamonde kũhũra arauga atĩ akoya video nĩ gũkũnyũrũria gũtuga na thubu ũnyuage ũrĩa kwagĩrĩire ndanyua na stro mekire atĩrĩrĩ manjĩrire wa ngũkũ rĩ warehwo rĩ no ngĩrigwo nĩkĩo mataranyua makiuga matigwĩtia nigetha ndike no mundu ni ambaga wakinya handu ni wambaga kuona mekuhuthira kindu kiu atia nigetha ndugagicambe makindehera thubu na gibakuri kinene na stro makioya stro nyuago na stro pole sana pole na ndugacoke guthimika wewe ya haguru haya ngoja kidogo pole sana my brother wiyumiririe Ngai ari hamwe nawe Ketuthie kwa Heritage Mabati muthikiriria na twaria mawega ma Heritage Mabati ni mariko ati ungigura mabati guku ni ukombagirwo ukariha na mieri 6 ukarihaga kahora ni makurehagira mabati macio na mathaa 72 na gukurehera matikurihagia kindu ungicerera kuria gwa Kairoroiro haria kiganda kia haha kiri ndo wetia mabati meguka o muthenya ucio nithu tukoragwo na mathogora maria mega ma mabati na indo cia kugita nyumba yaku muthikiriria ungienda box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile ici ciukaga na marangi ngorani glossy na matte finish gauge 28 nginya 30 deca roofing tiles, light gauge steel trusses na toguo tu mishumari ya kuhorerera mabati na ngata oya na beno 0746 667 456 0746 66 7456 ningine uthi kwa www.heritagemabati.com nitwarikia riu tuinuke nyokabi wa kata yes sir niguo munene tiri undu ungi ndu tumire muroithe witu yana hinya ndugakorwo ati wina kurakara mundu ni ahoreraga uguo Ngai na aria mari thutha ri moka mahitukite aria mari mbere no ndigia yakwa matingituika ati ndathia ati maranjira makinjira ati matire ndigaga nigetha kuguru kouma ngamacenjeria ati ni ndithambagia ngari cio kana munene unguage ari be twatua guthio tugathi nawe ati undu ungi by the way ni turi menya ni twaraga kiria kwi munene twatua guthio we nie ndikuagirwo hau tuorio ciria into imenyaga no mucukani atira thina itai mucukani na ninga kinya tene ndikinya tene na agwatua kugeithanio ni muri geithanagia muri ambaga ni nyu muri ambagirira gaikara thiri tugatigwo haria turi na Jeff Afune Benjamin na Kamonde na nduraririkana we hau ona ndiaririkana ndi hau haria ciana muthe ati aretha wakana ni amenya aya atatu ni amenya Afune na Benjamin na Jeff alikuwa ni wakana alikuwa no cio wakana niwe wakana niwe ewe gaida muthenya mwega very beautiful show to Karende and Simon Kamonde. God bless you. Nawe utinde wega nyokabi turathi hamwe na ithainya cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM. Mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Igoti nene nĩ rĩathanĩte mwena wa thitango ũhũndũke rũnyanjara-inĩ rwa iria rĩa Naikuru harĩa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo onekanire thabarĩ ya mũthia. Ũhoro nĩ thutha wa mũira wa 14 kũhithũria atĩ nĩ onire maabitha a kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka KWS makuĩte Odhiambo arĩ mũkuo na makĩhũthĩra ngari yao na gũcoka kũmũhira kũndũ gũtoĩkaine. Maabitha acio magũmĩirwo nĩ cira wa kũũra kwa mũtegi ũcio wa thamaki ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake kuma Januari 18 mwaka-inĩ ũyũ. Robert Wamaina nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na cira ũyũ. Mbere ya mũcirithania Kipkurui Kibelion wa igoti rĩa Naikuru muthenya wa ira nĩ kuo Maikorono mũikari wa itũra rĩa Baruti Naikuru aratemanirie wĩira ũyũ thutha wa kwĩhĩtithio. Hapa mbele ya Mungu na mbele ya koti ushahidi utakaotoa kuhusu kesi hii ni ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu unisaidie. Rono ũrĩa nĩ mũira wa 14 cira-inĩ wa kũnyitwo mĩgwate na kũũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo, akĩheana ndeto kĩmũrutio ciĩgiĩ maabitha a KWS arĩa manyitire Odhiambo mĩgwate. Kuhusu hii kesi, unakumbuka nini ilitendeka tarehe 18 Januari 2025? Nakumbuka tarehe 18 ilikuwa Saturday. Unajua mimi nilishikwa site ya VAT nikaletwa na boti, nikakuja nikaambiwa mimi nilale. Nilikuwa nikichungulia timu. Nilikuwa nje ya park nikaona kuna mtu alikuwa amepigwa, nikaamua nikaruka nikaenda kusaidia. Ni mtu ulikuwa unajua? Najua kwa kine kuna nickname. Mwanake ũyũ no rĩo nake nĩ mũtegi wa thamaki aheanĩte ciĩgiĩ gĩcanjama gĩa tarĩki 18 mweri wa Januari mwaka ũyũ. Mũthĩ wa Jumamothi ũrĩa erutĩire gũthiĩ kũhonokia Odhiambo kuma moko-inĩ ma maabitha rũhonge rwa KWS. Ĩndĩ gũkinya ngari-inĩ agĩkora mũtegi ũcio wa thamaki nĩ arĩkĩtie gũthinĩkana. Alikuwa amelala na tumbo. Kwa gari. Unasema nani alimfunua ama unasema kuna mtu alimfunua? Kuna mtu ni nani? Uliweza kuona? Lakini hayuko hapa. Lakini alikuwa ni ofisa? Ofisa. Alafu vile alimfunua? Hapo sasa ndio vile aliinua hivi akaona kumbe huyu jamaa amekata. Alisema hivyo? Nilisikia tu akisema amekata. Ulisikia akisema amekata? Kuna kitu kingine uliona? Na wakafunga tu hiyo gari. Yule ndiye alisema hiyo gari itoke. Nani ndiye alisema gari itoke? Huyo Washira. Washira ni yupi? Number 1. Ndũmĩrĩri ya mbere ya rũhonge rwa KWS cira-inĩ ũyũ yaugĩte mũtegi ũcio anyitirwo nĩ mbũtũ ya maabitha rũhonge rũrũ. Ĩndĩ thutha mũtheri atigwo na ndereba agĩtharĩra thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru kũrĩa ecukagĩrwo gũtega thamaki mũgarũ wa watho. Rĩu ũira wa Rono mũthenya wa ira ũkiumbũra igeria rĩa rũhonge rũrũ na maabitha aruo rwa kũhithania wĩira ũyũ wothe. Mũira ũngĩ atanyĩtwo kũgatemania wĩira wake wĩgiĩ kũũra kwa Brian Odhiambo tarĩki 10 mweri wa 11 mwaka ũyũ mbere ya mũcirithania Kipkurui Kibelion handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũthiĩ Nyandarua na gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ makomithĩtie kĩrĩa maroiga nĩ ũteti wa mbũkĩrĩra na rũmena nĩ mĩario ĩroka thutha wa mũmbunge wa Njiko wa Mũhĩa kũhũyũkĩrwo hĩndĩ ya mũcemanio ũragomithanĩtio nĩ mũnini wa kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ mũthenya wa iyo. Maroiga ĩrarĩ njama ĩrabangĩtwo nĩ ahũranĩri amwe marongoreirie gĩturwa kĩa ũmbunge kũu Kĩbĩbĩri ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Wanjiko mũtongoria wa Kĩrĩmano mũmbunge wa Kĩbĩbĩri no. Ayuthi acio maugĩte njama ya gũthonjera mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa ĩrabangĩtwo nĩ mũteti ũmwe ũrĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Mbica ĩrĩa maugĩte nĩ ya gĩconoko mbere ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Amarĩtwo makwa njĩtagwo John Gĩthĩnji, ndĩrenda gũtomithia
teto cirahanĩkire kũrĩa mũmbunge witũ wa Wanjikũ wa Mũhĩa araugĩrĩirio nĩ goons cirarĩ ndĩhe na goons icio nĩ tũramenya irarĩhĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩu kĩa mbunge, na nĩ tũronire ithoni nene mũno kugĩrĩria mũmbunge witũ mbere ya Rigathĩ wa Gachagua. Ndeto icio itinatũkenia ona hanini taikaria gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩbĩri. Nĩ ndoria na gĩtĩo nĩ itha nĩ ũrenda gĩtĩ kana ndũrenda, ũhoro ũcio wa kuganĩrĩria nĩ mũhetũke nĩ mahinda, tafadhali ngetũthi kahora. Maugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kũhũthĩra mweke wa mũndũ gũkorwo arĩ mũthure nĩ mũingĩ kũrĩha gĩkundi kĩnini kĩa nyana kĩa gũthonjera mũmbunge wao, o rĩrĩ kũĩkaine wega mũrũgamo wake wa kĩũteti na ũrĩa arũgamĩte na kĩama kĩa DCP. Njĩtagwo Gĩthĩnju wa Mwaniki kana economy. Ũhoro ũcio Jumabiri kũrĩa Mĩharatĩ ndũnatũkenia ona hanini. Ithuothe tũretereire mũgeni ũcio na ageni ake, na rĩu handũ ha kũmamũkĩra rĩ tũrokire kũhana tarĩ mbara tũkwambĩkĩte. Please maikĩtie mũgambo ũcio o rĩrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atarĩirie atĩ ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa DCP cigakorwo na waragania. No ngwenda kũmũhakikishĩra atĩrĩrĩ, kĩama gitũ kĩa DCP gĩgakorwo na free and fair nomination. Ithĩtiguo mũkahe mũndũ ũyũ nĩ mũkahe mũndũ ũmwe, mwahe ũmwe nani wĩra ũcio ũngĩ nĩ ngaruta. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja bũrũri andũ matanyihĩire 19 nĩ moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya Gen Z harĩa maratetia kũhingwo kwa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nepal. Mĩrũrũngano ĩyo ĩracacĩire hamwe na kũngĩ mũciĩ mũnene wa Kathmandu kũrĩa arũrũngani maratitimũranaga na honge cia ũgitĩri, na ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga andũ 100 harĩa nĩ hamwe na maabitha 24 na borithi nĩ maratihangirio na marahonio nguraro thibitarĩ-inĩ. Thirikari ya Nepal yahingire mĩtambo ĩyo ĩrĩa nĩ hamwe na Facebook mũthia-inĩ wa kiumia na gũcũngĩrĩra mũingĩ gwakanwo nĩ marakara. Ndari cia bũrũri ũcio ironania gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa andũ mirioni 30 harĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio nĩ mahũthagĩra mĩtambo ya internet. Riboti tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Matemo mangĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro